Rũcinĩ rwega nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwaraũka thayũ. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra ya matemo, na gũtarĩ nganja tũrambĩrĩria kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ, na mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo yetereirwo na njĩra nene ya gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa mwena wa Nyandarua ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria ndagĩka o yothe kuma rĩu, kũrĩa aikia kura makĩria ma 73,000 mararoka irebe-inĩ gũkorwo magĩetha mũmbunge wao mwerũ ũrĩa ũgũthiĩ kũmarũgamĩrĩra mbunge-inĩ ĩno ĩrĩ kuo ya 13. Ceceni cia gũikia kura nĩ 144 na ciratanywo gũkorwo ikĩhingũrwo mathaa-inĩ maya ma thinacara mbere ya gũcoka kũhingwo mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gĩthurano kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 9 arĩa merũgamĩtie na tigiti wa ciama ngũrani na arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩikia kura onao thĩinĩ wa matũra ngũrani ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na kũmwe gwa kũrĩa rĩu ceceni ya wĩikia wa kura yaroka kũhingũrwo nĩ thukuru-inĩ wa St Peters kana kanitha-inĩ wa St Peters ACK Huruma, na tũgũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mahinda-inĩ maya tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sam Njuguna akĩaranĩria na amwe arĩa meyumĩrĩtie na arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩnyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba rĩa gũthurana, tumenye matanya mao nĩ marĩkũ mũthenya ũyũ mũnene. Sam Njuguna, ũngĩkorwo nĩ ũranjigua kuma kũu St Peters ACK Huruma, mwaro wĩ gwaku, twaranĩrie na aikaria kũu Karaũ. Rũcinĩ rwega, mũhĩa wa Maina nĩ motogu atarĩria ĩmwe kwa ĩmwe hũrĩte kambĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Huruma Primary, na nĩ kũrĩa mĩhang'o ya wĩikia wa kura nĩ hĩndĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Aikia a kura 73,480 nĩo rĩu maragĩkorwo magĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũgĩikia kura, magĩkorwo magĩgĩthura mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Karaũ Nyandarua, nĩgetha magĩkorwo magĩgĩthiĩ kana mũmbunge ũrĩa gũkorwo agĩkĩmatirithia ikereka rĩa mwaka ũmwe ũrĩa ũgĩgĩtigarĩte. Kwa ihinda rĩrĩ kenyitane na arĩa magĩkĩrĩkĩtie gũkĩroka thukuru-inĩ ũyũ matũtarĩrie hihi nĩ magĩkĩroka magĩtanyĩte kĩ. Karibu sana gũkũ mami Inooro FM, twambĩrĩria na rĩtwa no twĩre ũratanya kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twambĩrĩria na rĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Thũngũ. Nĩ tũrokire gũkũ rũcinĩ tene thaa 11 tuma haha twetereire tũhingũrĩrwo tũke tũthure mũmbunge witũ mwerũ ũrĩa tũrenda, na twĩna gĩkeno mũno. Kĩrĩa tũrahoya no thayũ tũrahoya. Mũhĩa reke ngĩnyitane no ngĩatũtarĩrie hihi rĩ, ndona ũrĩ kĩhingo-inĩ ndagĩka ĩno ya rũcinĩ rũrũ, hihi we wĩta mũikari rĩ, ũragĩtanya kĩ igũrũ rĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ? Twambie na rĩtwa. Nĩ ndĩtagwo Julius Njĩra wa Karanja. Nĩ mũthee fulani no rĩu no hoye mũno, ndenda kũhoya andũ aitũ a Karaũ na mostly andũ a Mount Kenya, tondũ tugĩre thayũ mũingĩ, tũturane thayũ na tutane thayũ, mũndũ athurane na ainũke mũciĩ, no twetere maũndũ mega, no tũcokerie rũrĩrĩ. Nĩguo hihi rĩ mũratanya kĩ? Twambie na rĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Karanja wa Njuguna. Niĩ ndĩratanya kũgĩa na thayũ, thirikari ĩrĩa ĩitĩtwo ndĩkae kũhurunja andũ, no ĩigĩre andũ thayũ. Nĩguo mũhĩa Maina, nĩ ndagĩka nini tu nĩgetha gĩceceni gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩhingũrwo, nĩgetha mĩhang'o ya wĩikia wa kura ĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria, na nĩgetha aikia a kura magĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũgĩikia kura. Kwa ihinda rĩrĩ mũhĩa nyambe ngũhũndũrĩre mwaro mwena wake wa studio, ĩndĩ o ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni Inooro FM ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na gũikara mwena ũyũ wa Karaũ. Na andũ-inĩ ha Inooro FM kuma thukuru-inĩ wa St Peters ACK Huruma gũkũ nĩ Karaũ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũhĩa, nĩ ngatho mũno Sam Njuguna, nĩ tũgũthiĩ tũkĩnyitanagĩra nawe hamwe na Simon Igure, Patrice Mbili, mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi, ona mũgũre wa Karuirũ kuma icigo-inĩ ngũrani kana wodi-inĩ ngũrani kũrĩa wĩikia wa kura ũrakorwo ũkĩambĩrĩria mahinda-inĩ maya. Na tũrĩ oro kũu mwena wa Nyandarua nĩ atĩ andũ matanyihĩire 5 nĩ maraguraririo hwaĩ na maraguthũkio thibitarĩ-inĩ mũnini wa Bahati kũrĩa mwena wa Naikuru thutha wa kwĩrĩkana nĩ maratharĩkĩirwo nĩ andũ mararĩ na matharaita kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba wodi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩu gĩa Karaũ. Aikari moigĩte thĩna ũyũ ũroimanire na kĩrĩa maroiga nĩ andũ maragiritanio na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA
kwirikana ni maratwaragira akuru iheo matura-ini undu uria marathanganirie kuona kampeini ni irikitie gutirihwo na ni kumana na ciuria iria maroririe maabitha aria maratumitwo mwena ucio marerikana maratharikeirie andu na kuguraria amwe aria riu maragicokire kuguthukio thibitari wa kuria mwena wa Bahati muciini wa Naikuru na ni uhoro turathie na mbere tukirumanagira naguo no tuguthie na mbere tugikumenyithagia guku mucii wa Utugi na Otana thĩinĩ wa mohoro maitu maria mararumirira na turiro ku mwena wa Nyandarua no wega ngomenyithie kuria huraniri amwe aria mari irebe-ini megukorwo magiikia kura ciao na ni mathaa mariko. Samueli Muchina wa Nyaga wa kiama kiria kirathana kia UDA erigirirwo gukorwo agiikia kura yake thaa imwe cia rucini thukuru-ini wa Huruma wa muthingi kuria ward-ini ya Kaimbaga. Nake Wilson Kigwa ni wa kiama kia Jubilee erigirirwo gukorwo agiikia kura yake thukuru-ini wa muthingi wa Kandutura. Riri nake Timothy Kariuki aguthie gwikia kura yake thukuru-ini wa secondary wa Kieni thaa 4 cia rucini na wa kiama kia Renaissance Movement. Nake muhuraniri wa kiama kia DCP hari giturwa kiu erigirirwo gukorwo agiikia kura yake Sami Kamau wa Wero Douglas erigirirwo gwikia kura yake thukuru-ini wa muthingi wa AC mathaa make ni gatagati ga thaa 3 na ndagika 15 thukuru-ini wa AC na andikitwa mohoro toguo twakumenyithia megukorwo mari haha kwa haha na huraniri aria marakorwo magithurwo ni muingi kana aria mari irebe-ini metereire gutwithanio ni muingi ni horo tuguthie na mbere tugikumenyithagia guku mucii wa Utugi na Otana tukwamba kurugamira hau niguo tuingire kuria ndonyo-ini thie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana maria mothe marahanika na maria megwikorwo makiyumiria kuria mwena wa Karau kuma riu ceceni cia wikia wa kura cia hingurwo nginyagia hindi iria muhotani aririkia kwanirirwo ukumuigua mbere guku mucii wa Utugi na Otana. Riu tuthie kuria ndonyo-ini na Werwa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndonyo-ini ukireherwo ni Inoro FM. Amukira kwithicio kwa muthikiriria wa Inoro FM na ni hinda ringi twambe tuhiuke thoko-ini citu turore uria mathogora ma indo citiganite maregariura tukianjiriria mwena wa Olkalau kuria turanyitana na mwandiki witu Patrice Simbili. Tukimurika mathogora mwanya mwanya thiini wa thoko citu na ndikinyite thiini wa thoko ya Captain mucini wa Olkalau na mathogora mahana to bebe cirendio na kilo na o kilo ni ciringi 80 huko mboco cikiendio na kilo nacio na o kilo ni ciringi 75 minji cirendio kilo na cirendio gatagati ga ciringi 85 nginya ciringi 90 kibango kia ngwaci ithano kirendio ciringi 100 waru irefe cirendio gatagati ga ciringi 500 nginya ciringi 550 huko nyanya cikiendio kilo na cirendio gatagati ga ciringi 60 nginya ciringi 70 marigo marendio matatu ciringi 35 guku avocado ikiendio gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 30 o imwe kuma tauni-ini ya wendia ya Captain Olkalau County-ini ya Nyandarua njitagwo Patrice Simbili. Tuingire mwena wa Gongo kaunti-ini ya Kajiado kuria tukunyitana na mwandiki witu wa Cuka wa Kieri agitumenyithia uria mathogora mahana mwena ucio. Thogora wa mithemba itiganite ya irio cia nguku tauni-ini ya Gongo kaunti-ini ya Kajiado, irio muthemba wa kienyeji kilo 10 irendio ciringi 350, growers kilo 10 ikendio ciringi 500, layers kilo 10 ikendio ciringi 500, nacio irio muthemba wa chick mash cikendio ciringi 550 hari kilo 10, na matumbi ma broiler tray imwe makendio ciringi 450, na rio rimwe rikendio gatagati-ini ga ciringi 15 na ciringi 17. Matumbi ma kienyeji makendio gatagati-ini ga ciringi 550 nginyagia ciringi 600 hari tray imwe. Ngiribotera Inoro FM giguithiraniria thogora wa indo itiganite tauni-ini ya Gongo ngetika wa Cuka,
wa Kiarie. Na macino matukwatete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini gikundithiria wonjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Kwa bata irema nyone uthio waku na kuria kuri kugegocaria ariria ngorwe no yakwa nĩ kwĩrireirie we ũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngore no yakwa kĩhurũko kwĩhoka ota mwana ndwĩkerwo kenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria iria ndakwendaga ota mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania Uigire ndio kadwa matigari Ona kurege kona magigi Ona thia ina miethi kwagire wehokeku Uigire ndukeagira mukwihoki tehereria Erithia na mawira madagoni muonokia Ninera thuti uyu wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi Kwambia na roho karĩkia na mwĩrĩ Rĩu ngũkwĩhoka ota mwana Ndwĩkerwo kenge moko-inĩ maku Njokia wendo-inĩ cio witũ wa kĩambĩrĩria Ndakwendaga ota mwana we Jehova ngakwĩhoka itegũthangania Dhahabu na fedha itinyotora Ritwa inene na ngumo itie nguna Warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi Tirahe thayũ rĩa ndĩciragia ndagĩa nacio Nikahe thayũ na kĩhurũko ci thahabu Tikeherie ngoro ĩno harĩ we etagwo Reverend Paul Mwai rwĩmbo rwake rwega mũno rwa gũtũhingũrĩra tabarĩra ya kũhagaria rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka na rwatũkinyĩria wega thinacara na thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega na mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 16 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026 ndũrĩ hĩndĩ ũkariganĩra meciria-inĩ maitũ na mũno makĩria aikaria kũrĩa Ol Kalou constituency nĩ marĩkĩtie kwarahũka na marahũka marenda gũthiĩ gũikia kura na twĩna Karau, twĩna Kaimbaga, twĩna Roriĩ, twĩna Mĩrangi-inĩ, twĩna Kanjuĩrĩ range koguo the andũ acio nĩ marĩkĩtie kwarahũka andũ a Kanjuĩrĩ range, Mĩrangi-inĩ, Roriĩ, Kaimbaga na Karau arahokai na ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ ũthiĩ wĩikie kura na wathiĩ wĩikia kura ũhoro ũcio ũkĩagĩra na twĩragwo wega ndũgathiĩ wĩkĩrĩte marangi ma kĩama ndũgathiĩ ũgĩcautaga mũndũ ũrĩa atĩ ũrathura we mũndũ waku reke akorwo ehitho ũthiĩ harĩa ũrute kĩbandĩ gĩaku ũthiĩ ũtambũrwo warĩkia gũtambũrwo ũnengerwo iratathi ũcoke ũthiĩ harĩa kabuthi-inĩ wĩikie kura ũcoke ũthiĩ mawĩra-inĩ maku weterere kura citarwo na gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere
ino nayo ni ceceni hakuhi nawe. Karibu sana, jitagwo Jeff Kuria riu kuma thaa ici nginya ciahande wega thaa 4 cia rucini. Kuma mathira ma githomo, uthaya gwa kahua na macani, Teto wa mburi, kieni gwa gitunguru na ureithi, niri othe mathingira kenda, mwigaga mugiru tare, no guotho wathikiriria no ngemisia Inoro FM, ceceni hakuhi na Hagaria Metaboini ya Metaboini ya Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanire a service itari na marihi ya muigana wa ciringi 24,900 igithia mwaka waku muthi hora thimu 0719029000 wigithia mwaka waku. Aikaria gakoe ginya gikoe gatito o ginya gitito o tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Haya, guthomere kiugo kiri thiini wa Isaia 45, Isaia 45 na muhari wa 19 ekugo ndire ndaria na hitho ta ndi bururi wi nduma, ndire ndera ruciaro rwa Jakubu o no ngoria ituhu, ni Jehova njaragia horo wa uthingu na ngoimbura maundu maria merekereire. Njokera ringi thiini wa ibuku ria Isaia 45 muhari wa 19 ekugo ndire ndaria na hitho ta ndi bururi wi nduma, ndire ndera ruciaro rwa Jakubu o no ngoria ituhu, ni Jehova njaragia horo wa uthingu na ngoimbura maundu maria merekereire. Kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Ngirumbuyagia andu aria marikitie kwarahuka: Mwatha Bob wa Makomboki, Maela Fanex, Mwaniki Fundi, Ndirangu wa Famco, Mwalimu Jagoni, Mama Ken wa Varisho, Njoroge Trakadero, Msonga Chairman, wa Muna, Githua wa Koine, Warea Mokorino, Meri Jambo wa Mkutano Masagana, Kimani Fighter, Mwalimu Kemiti, Buruma Tigari, Goge wa Kihigo, Panuel Wainaina, KCH 205, Ngaini Mwega Higo Shio, The Pastor Muruga, Stephanie Gamba, Mwaniki Giga, John Muthogana Suwa, Kuria Riro Damu, Mabui wa Sherana, Mogo wa Bidani, Sun City wa Matara, Kanyoro wa Timboroa na Deacon Masharia, Wakamano wa Kirere, asante sana. MCA wa Maina wa Magoro na Muthonina mudogo wetu Charles Wagas. Mama Helen Ignatius, thank you very very much. Ni kurikia kwarahuka rucini. Doro wa Jogu, Wanyoike Makanika, George Karoiro, urauga we mukiru rucini rwa umuthi na we mwarahuku. Tito Waiti Tumuthe, good morning. Luce Muini, thank you very very much. Urauga we mukiru Mujirist original, we mwarahuku orona. We Mzee Jogo Ishagashiro ni warahukire, na Jadhiman kumakore Rubis ni warahukire oronawe. Ruhiu wako Hoiti, thank you very very much. Joseph Gathu kumakore ya mwena wa Gatito, good morning. Gitawal Magogo, asante sana. Na washira wa Sarvid, na washira wa Kirathi Mushoka irumaniriire, na mudogo wetu mukurimo wa Murugaro, Jeff thirikari nerwo etiga guthaka na goons ciahota gwaturehera thina mwisho. Riu ni ngatho muthikiriria, ni thinacara na ndagika 20 na ndaigira imwe kwemwe riu kuria gugwitwo kwa kana ndaigira kuri murimi murithia wa mahiu. Murimi murithia wa mahiu ni akoretwo agifanga uria kurima urimi wina umithio, to kurima urimi
nĩ ũkwenda ngũrũwe ciaku ikinyie kiro iria ciagĩrĩire na nĩ kiro njega, kiro iria tugaga nĩ kiro igũkinya cia gũthĩnja mĩeri 6 mũthikĩrĩria, ngũrũwe ciaku igakorwo ikinyĩtie kiro. Ngũkũ ciaku cia kienyeji akorwo nĩ macogoo magathiĩ magatwarwo thoko na magakorwo makinyĩtie kiro, ona mwera ũkarekagia matumbĩ. Na nĩkĩo ngũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ kambuni ya ũhoro wĩgiĩ gũthondeka irio cia mahiũ ĩtagwo Nice Choice Animal Feeds. Nĩ kambuni ya irio cia mahiũ kuma kũrĩa Nice Mwea. Mendagia indo cia kana mathondekaga irio cia mahiũ nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Eneo ya te we mũrĩmi no hote gũkorwo nginya ũkĩenderio molasses ĩrĩa original kuma kũrĩa kwa Nice Choice. Eni wona wathiĩ kũrĩa kwa Nice Choice nĩ marakwenderia molasses ya mwanya na ndĩkoragwo ĩtukanĩtio ta andũ arĩa angĩ makoragwo magĩtukania. Gũkũ Nice Choice makwendagĩria irio cia mahiũ ikinyanĩire, nĩkĩo tũrakwĩra ona twĩna molasses. Irio citũ cia Agrovet na nduka cia kwendia irio cia nakũu kwanyu twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. No tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, mutu wa ngano na mutu wa mbembe. Na tukoragwo na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na tũteithagĩrĩria arĩmi na njĩra nene mũno gũthĩa mũcere wao. Na ningĩ ona wenda gũcera twĩna Nice Digital City Petrol Station Supermarkets, ũhoro wĩgiĩ mbeca, gũkoma na conferences wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Gũkũ tugaga maũndũ mothe siri ni Nice, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũguthũkia kũu moja kwa moja ũhote gũkorwo gĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Muthikĩrĩria o harĩa ũngĩkorwo rĩ, reke tũkũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega tondũ ithuĩ tũrũmbũyagia mũrĩmi na nĩwe mũrĩmi tugaga mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Rĩu ningĩ irio cia rũcinĩ nĩ cia bata mũno kũrĩ mũndũ wothe ũthiaga mawĩra-inĩ. Twĩragwo irio nĩ citũmaga ũtinde wega, nĩ itũmaga ũkorwo meciria maku maikarĩte wega, ũtige gũtinda ũgĩciria ũhoro wa maũndũ maingĩ, na ũrabatara irio njega. Na nĩkĩo tũrakũrehera mũgate wĩ haha rũcinĩ wĩtagwo Asili Bread. Mũgate wa Asili Bread ũkoragwo na fiber na mũno makĩria ũyũ wa wholemeal. Tũkoragwo na mĩgate maita merĩ, mũgate wa white na mũgate wa wholemeal. Ũkoragwo wĩna fiber, nĩ mũgate softi na gacumbĩ gagekĩrwo kwa umbali. Mũgate ũcio nĩ ũkũrũmbũĩtie na njĩra njega, na nĩkĩo tũrauga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Wagũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre wa slice kana ũyũ ũngĩ wa block mũthikĩrĩria, to ũguo tu. Ningĩ tũnaria ũhoro wĩgiĩ mũgate softi wĩ nduka-inĩ, wĩ supermarket-inĩ, wĩna gramu 200 na gramu 400, wetereire kĩ? Tugaga mũgate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. 200 grams na 400 grams, wona wagũthũka nduka-inĩ nĩ ũkwĩgũrĩra mũgate ũcio wa Asili. Faulu Bank nĩyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ ũrabatara gũkorwo ũgĩbanga ũrĩmi waku na njĩra njega,
nigetha hote gukorwo kiona umithio wa ng'ombe ciaku faita kuma kwĩ mahiũ mau maku, na nikio gubatara irio ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard cia igũrũ, ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ na kũrũmbũiya nĩ tondũ wa rũciũ. Kambuni ya gũthĩa irio kana ya gũthondeka irio ĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, mathondekaga irio cia mahiũ kuma kũrĩa Nice Mwea, mena Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiũ irĩ hakuhĩ na hakwanyu, na nĩ ndakũririkania twĩna Original Molasses. Original Molasses nĩ tũmagĩrwo mũno makĩria nĩ arĩmi na mendaga ĩrĩa original. Woka gũkũ Nice Choice Animal Feeds nĩ ũkũmĩkora tondũ nĩ ĩrĩa original, we marĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. We kaunti cia Kirinyaga twĩkuo, Kiambu nĩ tũkinyĩte, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngano, Nice Extra Premium mũtu wa mbembe, na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Na ningĩ wona wenda kũrũgama handũ ũkiuma Nairobi ũthiĩte Embu kana Meru kana kũrĩa ũrathiĩ Chu kana kũrĩa kũngĩ, rũgama harĩa hetagwo Nice Digital City. He mũkawa, he kũndũ ũngĩkoma, he kũndũ ũngĩkĩra conferences, na to ũguo tu, rĩu ningĩ nĩ marĩ maũndũ mega ta supermarkets, kũndũ ũngĩka shopping, ũrute na ũige mbeca, na ningĩ ona wĩkĩre ngari yaku maguta, ona ũgĩe na kahinda ga gũkorwo ũgĩikĩria hanini harĩa hegwĩtwo Nice Digital City. Gũthoka hau moja kwa moja na nĩ ũgũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tugaga maũndũ mothe siri nĩ Nice, na we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩwe twarĩria rũcinĩ. Cagũra mweke ũyũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa Nice Digital City, ũrũmbũiyo na njĩra njega mũno, na kũrĩa Nice Choice Animal Feeds makwenderie irio cia mahiũ, ũkorwo ũkĩruta wĩra mwega. We nawe nĩ ũretha mũgate wĩtagwo Asili Bread, mũgate wĩna fiber ya kĩrathi kĩa igũrũ, mũgate muororo, mũgate ũngĩrĩa wa white kana ũtukanie na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo wa wholemeal, mũgate wĩna fiber, mũgate wa ngiramu 200 nginya ngiramu 400, mũgate ũngĩrĩa na iria, ũngĩrĩa na cai, ũngĩrĩa thaa 4, ũngĩrĩa thaa 10, wa broko na ũyũ ũngĩ wa sliced. Mũthikĩrĩria, mũgate nĩ Asili. Wona watua kũrĩa irio cia rũcinĩ, rora ũgima waku wa mwĩrĩ nĩkĩo gacumbĩ gekĩrĩtwo kwa umbali gakaigananĩrio wega, na tugaga chagua Asili, chagua afya bora. Tugaga mkate ni Asili 200 grams, 400 grams, na nĩ magakoretwo mena road shows gũkũ gwitũ Mount Kenya region, harĩa gũcemania na kĩrori kĩao mere. Mũgate ũcio tũraigua ũgĩtangathwo kwa Inoro wĩtagwo Asili Bread wĩha, ũreke makuonia wa 200 grams, oro ũndũ ũmwe na mũgate wa 400 grams, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Nawe mũthikĩrĩria, wona twacokereria tũgũtware moja kwa moja nginya kũrĩa gwĩtagwo kambuni ya Nice Choice Animal Feeds. Ririkana, rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Jura ĩno tungatĩra Toyota yaku na thogora mũbacĩrĩre. Amũkĩra discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% wagũra spare parts rũhonge-inĩ rwa Sifao Mobility. Hũra thimũ 0719 029 000. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Andũ aitũ aingĩ nĩ arĩmi kũrĩa Gĩthũngũri, andũ nĩ marĩkĩtie gũkama magatwara iria, na matitwaraga karia kanini, matwaraga iria rĩingĩ kũrĩ andũ angĩ nao marĩmaga kana makoragwo marĩ na ngũrwe. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona mũndũ warĩ gũkũ mĩthako-inĩ nake arĩmaga ngũkũ na ararĩma ngũkũ cia kienyeji. Tathikĩrĩria, wacagũra kambuni ĩgwĩtwo Nice Choice Animal Feeds, athondeki a irio cia mahiũ kuma kũrĩa Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Nawe wethaga molasses, rĩu Nice Choice Animal Feeds nĩ marakũririkania atĩ marĩ na molasses ĩrĩa tugaga nĩ molasses original. Wathiĩ Agrovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu, nĩ ũgũkora molasses itũ na irio icio ingĩ ndakũgwetera. Twĩ Kirinyaga, Kiambu, Meru,
Isero, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Wenda kũrĩa Shavashi, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Wenda kũrĩa ngima, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Wenda mũcere nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, na maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice. Na ningĩ wenda kũrũgama harĩa kunyua maguta, wenda kũingĩra supermarket, wenda maũndũ mothe, ririkana twĩna Nice Digital City ũrũmbũiyo na njĩra njega ũrĩa kwagĩrĩire. Wenda supermarket, wenda mĩkawa, wenda gũkoma, wenda conference, muthikiriria we mũrũmbũiyo na njĩra njega kũrĩa twĩtaga Nice Digital City. Gũthoka kũu moja kwa moja na hatirĩ ndũtanganja nĩ gũkorwo gĩteithĩka na ũndũ ũrĩa mwega. Rĩu nĩ thinacara na hetũkĩtie ndagĩka 31. Shughuli cia gũikia kura nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Olkalao. Nĩ kũrĩ kũndũ kũhingũrĩtwo cikĩro-inĩ cia kura. Akenya aingĩ nĩ meyumĩrĩtie, andũ 73,000 nĩo megũkorwo magĩikia kura. Ũndũ wa bata mũno nĩ thayũ, gũikia kura ũrĩa kwagĩrĩire na ũrũmĩrĩre mawatho marĩa tũraiguire merwo nĩ IEBC. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩ kuo ũrĩa ũroka nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcinga wa jaji ũmwe nĩguo ũratũmĩragwo nĩ kĩmaramari kĩrĩa kĩroragirwo kũrĩa mwena wa kana na kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Jos kamĩena ĩyo. Na ningĩ to ũguo tu, Gathoni wa Mũcoba nĩ araririe mũthenya wa ira, arera Murkomen, aramwarĩria, aracoka araria Deputy President, na rĩu tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana rĩu ningĩ nĩ acenjetie mũrũgamo. Nĩ tũkũmwetha mũthenya ũmwe atwĩre kana ningĩ nĩ gũcenjia acenjetie mũrũgamo kana kwaria arakĩaria. Na wĩ karibu sana o harĩa ũngĩkorwo rĩ, reke tũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ici njega. Ndeto iria twĩna cio mũthikĩrĩria nĩ horo wĩgiĩ kũiga thayũ na kũhoera Olkalao, na andũ akũu maikie kura na thayũ macoke magieterere manĩrĩrwo mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩhotana gĩthurano. Nayo IEBC ĩna wĩra mũingĩ mũno wa gũtũpruvĩra atĩ ti-itherũ nĩ meharĩrĩirie wega, gĩthurano kĩrũgamĩrĩrwo wega, gũtarĩ na mathĩna maingĩ, gũtarĩ na ngucanio, gũtarĩ na mbara. Nao maabitha a borithi marĩ na itemi inene mũno rĩa gũthingatithia thayũ. Ndeto ta icio tũraigua atĩ nĩ kũrahũragwo andũ hwaĩ, nĩ ndeto itarĩ na mũthingi, nĩ ndeto njũru, nĩ ndeto cia gĩconoko, na nĩ tondũ nĩ mathikagĩrĩria nĩ kemerwo onao matigatũme kũndũ kũu kũgĩe na ngũĩ. Na thigari iria ciĩkuo na andũ arĩa mekuo maige thayũ. Karao nĩ gũkorwo ĩitũ ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ĩitũ rũciũ, ona matukũ atatũ tũrabatara o gũkorwo twĩ Olkalao. Nĩ thinacara na ndagĩka 32, reke tũmenye marĩa tũharĩrĩirio wega ikĩhanda thaa 1 cia rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mĩhang'o ya wĩikia wa kura nĩ yaroka kwambĩrĩria gũtarĩ mĩhĩnga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalao, Nyandarua County. Akenya matũũra-inĩ gũthingata IEBC ĩtabarĩre gĩthurano kĩu kĩnini na njĩra ya waragania na ũma. Na mwana ũmwe gũkua thutha wa kũrangwo nĩ itinga rĩrĩa rĩrenjaga barabara nene Rironi mwena wa Limuru. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thinacara na ndagĩka 34. Mũhĩa. Yes, Jeff, good morning. Ndinauru, good morning. Ndithayo na niĩ. Yes. Nĩkwara huko wega. Karibu sana. Rĩu rĩ harĩ na ũndũ ũkoretwo ngĩona ũkĩhanĩka. Ciumia ta igĩrĩ thiru rĩ, harĩ mwanake wekĩrĩirwo ndawa kũrĩa mĩena ya Roysambu nĩ airĩtu erĩ. Yes. Na agĩcoka agĩkua. Ciumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria rĩ, harĩ mũndũ ũmwe ũrekĩrĩirwo ndawa. Oĩ nyamũ ĩno ĩtagwo mũcere. Mũcere. Na nĩ arakuire mũndũ ũcio.
areta ni quantity surveyor agucemania na andu aya tukiragwo eru athaka biu yes na magakimũiya indo magacoka magakimwikirira ndawa na mwisho gakua ndiramenya ni atia kurathie irabu-ini ni kwina thina muno na ithu arumeri yes ni twiruta na tindutu angikorwo gukite gukunda mucuba waku umweri wathengererwo ni mundu metha-ini iri oriri we tigana ke mutino mundu mutano kanake kirabu kana mutoi makiriko ri tigana nake tondu ahota guikia wa mukoro hau ahota guikia magerio-ini moru muno na rimwe njohi ndwi rimwe ni tumaga mundu age gukorwo agibanga maundu we ikorwo etari njega by the way mwanake ucio wa Zimari yes ni onanitio muno na andu ni maronania nginya akiingira ona agikinya kuma yes na riu kuragicoka kurakirikana thutha wa gukiheo 2-3 ri hena muhiki moimire nake hau na ni aragikwirwo ni amuheire mucere na ni wagicokire agikiura gutiri mundu uramenya kuria muhiki ucio athire riu mundu ucio akua ki nyuna njuragia atiriri andu kotangiya mundu thimu umuiye mbeca umuiye nguo umutige ari muoyo wa muraga wake you know anyway now patrons ya irabu icio ri makaroraga most of the time ni moine acio moka tondu ni monekanaga uria mareka ni monekanaga ni mutiri mundu tangimenya ati uyu ri na ni kuri breed ingi bado yukite ya arume ya kuhenereria muhiki igakwira uke handu muranyua igakwira thimu yaku tarakenya thimu riru makiguria thimu cia goro muno cia goro ma iPhone agagwitiria uranyua kindawa nyuaga na agetie igiri agagutigira mbiro na akora na akaiya na akaiya thimu yaku na ringi kibeti agathi nakio mekuo mutugo ucio ni muru muno anyway reke tuingire magatheti-ini tondu umuthi ni muthenya munene muno kuri andu akundu kwitagwo All Kalau na tumendere mahinda mega na ndina mbica igiri haha gatheti-ini ya Taifa Leo mbica ici igiri ya mbere ina President William Ruto na muhoraniri wa giturwa kia kuria All Kalau na tigiti wa UDA ogwitwo Samuel Mushina wa Nyaga mbica ya keri ni ya Rigathi wa Gachagua ena mundu ogwitwo Sami Kamau wa Ngotho na Rigathi wa Gachagua na kurerikana ati maumirira ma githurano kinini kuria All Kalau maria matanyite gukorwo kana githurano gigikwo muthenya wa umuthi nige kuonania na njira nene muno uria githurano kia mwaka wa 2027 gigaikara na ni kurorio gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia DCP ri no ugukorwo akiinukia uhotani no ugukorwo agitamburika na njira nene muno marauga ni gukua kana kuhona thiini wa kitahitano giki gia kuria mwena wa All Kalau ungitonya gatheti-ini no ya Taifa Leo ni ugukora haha rugano ruru tamburukitio na njira njega na riu mihango yo ya wikia wa kura ni rathie na mbere na njira njega right kuma hau ri hari andu metagwo ma Rastafarians ni marathiete kuria igoti-ini marenda gwika atia Rastafarians marenda mumera ucio witagwo bangi uhitukio ni tondu ukoragwo uri mumera mutheru no mathi igoti-ini ria mucirithania witagwo Mwamuye Bahati marerirwo aramerire matinahota gukorwo makidefend kana makigitira argument yao uria kwagirire na makauga atiriri hihi ta bururi twagirire tukorwo tugikara thi twicirie uguo murauga na makiuma hau nyari maraugire atiriri bururi uyu ri ndurathie wega nyamo ni twitikagiria maundu megie huromwe no ihuti theru ria Ngai ri tutingitikiria andu mahuthire yani kuringana na witikio na dini yao ri niguo githomo gikinyanire ri no nginyagia makorwo na nyamu iriku nyamu iyo riu haria maracindeirwo argument yao cira-ini ni atiriri maraugaga no nginya nyamu no nginya ikorwe iri haria mbere ya kigongona kuringana na witikio wao ndivei na mugate no riu kuracoka kuratwika atiriri ciothe mahuthagira na tiothe metikitio horo wake wanyamu yo riu jaji arauga argument yao ti consistent kana ndiratwarana na araikia nja no arauga bururi anga ni urabatara gwiciria uhoro wigie nyamu iriku tondu actually Mwamuye ni aroigire thina wa wikuo Kenya ni thigari hitaga
peddlers mundu wa kwendia mithogoto 10-20 no andu aria mamisupply-aga na makonia aria nene ri uti mundu moragia kiuria na nwaruga page 3 page 3 kwa jore damiona page 3 ri hari muiretu wetagwo Mere Nyokabi ni wako kirugamo kiu it has to be Nyokabi ni mundu mwega nena ginya ndonyi ni muiretu wa ngirigaca uyu ni muna uyu ni muna pio page 9 irauga atiriri ati mutumia omwe ri ni athiete saruni-ini haria tindaga na aratake akamoria atiriri gwika atia na muthuri wakwa arokire hwae muriu muno aranengera ciringi 50,000 aranjira nie ndi mutumia ngatha na ni anduga na kimanjika kiu 50 muriu biu okira rucini ri auga atiriri ati ni arairwo 50 ndoi kuria ire na ire tware mendagia ba auo niguo arauga ni mutumia akoria atiriri ndimwira ni araheire kana ngire nacio ta ire tu acio aragitanya kana atatariria mutumia mwana mwirire atiriri kanua ri kendagia ngingo haya mundu ungi nake wi haha mwanake ri erigite kuhenereria muiretu marutaga wira nake akamera mathie Mombatha mathie Mombatha na kapona niyo na ndingenda maundu maingi ni njaritie nyumba igiri yaku na yakwa no kunyumagaria tuthie tugiciraga makinya kuria ri muiretu agakora ni nyumba emwe akamwira nie gukoma guku ndi wika tamenya mundu arathire gukoma handu ngari-ini ya kambuni na niwe ararihite nyumba na ri undu atanona monire ohoro naguo ri ni wainirwo na monaga thina haya gatheti ya Business Daily muthikiririo horo rio hetwo ritu karatathi-ini ka mbere aruti a wira wa muingi civil servants riu ni mahetwo mwerekera mweru uria urokana gukirikana no nginyagia mundu akorwo akianirira utonga wake awi matheire na njira iriku na mahetwo ihinda ria miaka 2 kuringana na mwerekera uria uheanitwo ni kamiti ya kuhurana na ungumania EACC ni ikinya rirongoreirie kuhotomia ciiko cia ungumania ati mundu andikitwo ni waka mushara kanini no arora indo iria enacio na ringi ona tironio ete kana guthukuma na njira ingi gukerikana ni mbeca cia muingi akoretwo akiria hehetwo riu kurakirikana mundu uria gukorwo atahingitie mendekithia macio ni egukorwo akihingirwo mushara wake ndewonaga nginyagia hindi iria agakorwo akianirira utonga wake na wigwateire na njira iriku karatathi ka mbere na gakeri ka gatheti ino ya Business Daily magoro-ini rugano rwandikitwo ni Keba Muiruri rwa andu aria makoragwo magikomba kuhetukira nenda kuria thimu-ini kurerikana kuri na makaya maria makoretwo makiumana na aria makombithagio kuhetukira njira cia thimu mongererekete maita 5 kurerikana hamwe na mathina maria mekuo aria makombithanagia ni makoragwo na mahithanie matiraga andu kuri na andu macokete indo ciao igatahwo kana marihi ma njoherera iria makorirwo makongererwo kiundutho matekumenya na riu ona andu amwe indo ciao igakinya gutahwo ruhonge rwetagwo Competition Authority of Kenya ni rwa kurora uhoro wigie ucindani na uria andu marakorwo makiheo motungata ruroiga ciiko cia aria makombete na magakorwo magikora haceke ni cikoretwo ciongererekete na gikiro kinene kuma ciiko 300 ma 55 hari mwaka ucio rathirire wa githirikari mwaka ucio ngi ciario ciiko 67 mateta maria ruhonge rwa mukirire twaiga ngatheti yo twathi ngatheti-ini ya The Daily Nation na rugano ruria ruheanitwo haha no ta ruria wambia naruo kuria Taifa Leo ati kirima riu ni hindi kirabaruruka na kirima kirabaruruka ni tondu umuthi niguo aikia a kura 73,480 megukorwo makirikaire faini guthie guikia kura mwena wa Olkalao kuri na huraniri kenda agiturwa kiu kia ubunge thutha wa mubunge wakuo David Jogona wa Kiaraho Architect gukorwo ahurukite kuri na cikirio cia kura 144 na ni kuri na ward 5 iria andu megukorwo magikiria kura. President William Ruto na uria wari munini wa Rigathi wa Gachagua ni matanyite maumirira maya na hiki kinene muno nigetha kuonania ngumo yao thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya region. Kiama kia UDA kiagire na giturwa kiao kia mbere mwaka-ini wa 2021 thutha wa gikuo kia uria wari MCA wa Rurie ward wetagwo wa Maria na riu DCP neigite mwihoko wayo ati negukorwo iri na mubunge wao wa mbere wa kiama kiu kia DCP
kura kana kuhotwo kiama giki kana kuhotwo kwa UDA ni kuonania President William Ruto ngumo yake no irathi ithiririkiire kuria mwena wa Kirimaini. Uhuthiri muingi muno kana uhuthiri wa mbeca uhoro wigie kuhe aikaria guku iheo ciina maritwa ma thirikari oro ndomwe na mbeca ngoi oro ndomwe na bara cia nyanake ni maria magomeire giturwa giki kia kana gicigo giki kia ubunge gia kuria mwena wa All Kalau. Ugithie page ya kana oro ndomwe na ya gatano na ya gatandatu ni gukoro horo cio wandikitwo na njira nene muno. DCP tugame na mundu wetagwo Ngotho na ni matanyite gukorwo makihariria maumirira ma mwaka wa 2027 angikorwo ni mekuhota giturwa giki na to uguo tumuthikiriria IEBC ehitukitie andu acio kenda ni twa magweta tuga Sami Ngotho, Abdullahi Hussein wa Federal Party of Kenya, Kariuki Kamau wa People's Renaissance Party, Samuel Mushina wa UDA, Edward Mathenge wa Kenya Moja Movement, Rachel Jenga wa People's Democratic Party, Wilson Kegwa wa Jubilee, harina mwanake wetagwo kana hari muthuri wetagwo Stephen Wanyoike National Liberal Party na Edward Mushiri wa PNU. Turauga ati kana gikuo kia UDA gigukorwo kana gigukorwo gikionekana muthenya wa umuthi. UDA yaciarirwo guku mwaka wa 2021 na tukamithika muthenya wa rucio ru ni umuthi tugika githurano. Tugukorwo tugikungwira guciarwo kwa DCP guku Mount Kenya. Miarino tindirauga ni mundu wetagwo Kanini Kega uria ukoretwo agikampeinira candidate wa DCP na arauga UDA irenda gukorwo ikionania ati irina ucindani munene kana irina ngumo nene muno guku Mount Kenya na nikio mahuthirite mamilioni ma mbeca makiruguragia tafarira cia mamilioni ma mbeca no ni mamenye ati hatiri undu ungi ni kuinuka marainuka. Maumirira ma githurano giki ni mekuonania gatagati ga President William Ruto na Rigathi wa Gachagua no uri na urumiriri munene muno. UDA egishinda ni gukuonania ati kiu nikio kiama kiria gigakorwo gigitindekanwo nakio mwaka wa 2027 giturwa kiu kimurikitwo ni hakuhe thi ciothe. Ndironire mundu wa guku wa Kakamega akinjuria kuria tukinyitie maundu ma All Kalau. Andu othe maitho meko no ni kurerwo atiriri kuringana na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nake wa uria urekagira campaign mundu gwitwo Mũcinanyaga wa UDA roiga makiambiriria githurano kana makiambiriria campaign DCP yari mbere no roiga UDA nigeretie muno na roiga wona mahotana kana kiama kia UDA wona kiahotana githurano kiu ni gigukorwo gikionania thirika kana kiama kia Rigathi wa Gachagua kia DCP ngumo yake otinene. Ona waziri wa tene Moses Kiarie kuria aroiga DCP igihotwo kou ni gukorwo mwerekera wayo wote ti utari mwega. Thirikari iratumite abunge 25 mawaziri andikia karu aria marekaga campaign kou na ningi ona no marakoragwo makinyafarwo ni Dennis Itumbe. Ni kurekitwo Paul kana kura ya maoni ma muingi ni gikundi kia Infotrack ironania ati kiama kia UDA na nikio kia twarire mundu gwitwo William Muthingira wa Iregi ari na ngumo nene Kirimaini kiranyitwo barutu ni andu gicunje gia 9% kuria Kirimaini. No nayo DCP ena gicunje kia 33% kuringana na utwiri ucio ronania ati Kirimaini gicunje kia 36% kia aikaria kou. Matiwe kana ni ya DCP kana ni ya UDA kana ni ya kiama kiriko ciha karatathi-ini gaka. Twathi karatathi-ini ga gatano ni aroria githurano ilog maroigire githurano giki ni githoge. Ni mararutire ripoti yao muthenya wa ira makiuga horo wigie maabitha thirikari kuhakana na kuheana mbeca hindi ya campaign icio ni ronanirie mbica njuru. Nake abitha kana commissioner wa IEBC uretwo Hassan Nur Hassan ni uraranya bara githurano kiu gia Karau aroigire muthenya wa ira he ngari marakorirwo makinyita ngari itarari na namba ni ratwarirwo borithi maroiga mweneri ni gukorwo agikinywo igoti-ini na kwina nyambo ndungiingira Karau oro uguo guthii haria Girigiri na kuingira kuria mwena wa Naikuru kurerwo kwina nyambo kuingira kuria Karau ni ugwati munene. Thie page 6 ukore interview iria turari nayo na Ani wa Nderito wa IEBC kuria kwa IEBC. Commissioner gwitwo Ani Nderito ni akoretwo akiaria ciegie kuhakwo kwa aikia akura
harĩ kĩndũ aretaga voter treatment na arakorwo agĩtarĩria wega nĩ rũgano rwandĩkĩtwo haha na njĩra nene mũno atĩ gũtito kĩndũ gĩothe kana to mbeca ciothe kana iheo ciothe iraheanwo ikoragwo irĩ arĩ kũhaka mũingĩ. Nĩ kũrĩ kĩũria tũramũria atĩrĩrĩ kũheanwo kwa mĩkondoro rĩ, mĩtũngi ya gasi rĩ, tũtarũ rĩ, na maũndũ macio mothe kana ti kũhaka ikia kura. Araigire hena kĩndũ kĩretwo treatment na rĩu na bribery ũheani wa mahaki. Rĩu araigire kwĩna iheo citangi kũringana na IBC matangi constitute atĩ nĩ kũheana kwa mahaki, na karũgano kau nĩ gatirendete mũno kũrĩa nenda-inĩ marori kahe IBC ĩgũtũkinyia gatagatĩ ka andũ a Afrika 485 arĩa moragĩtwo kũrĩa Russia na 59 nĩ Kenyans nĩ akuma gũkũ Kenya. Tamenya kũrĩ na ũnyihu wa njanjo cia ciana. Ndakora mũtumia wĩtagwo Mary Atieno akoretwo agĩetha rotavirus vaccine gwa kahinda ka mĩeri iganona na ndarĩ arona. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ WHO gũkũ gwitũ Kenya kwĩna ũnyihu wa ciana itarĩ ciathecwo njanjo ona mũthenya oro na ũmwe. Ndakora ũmwe harĩ ciana 6 rĩ ndarĩ athecwo oro na hanini. Ciana milioni 20 kũrerĩkana nĩ ikoragwo ikiaga either dosi ĩmwe kana njanjo ĩmwe na harĩ ciana 10 rĩ ciana 3 no cikoragwo cihetwo njanjo ĩyo. Kũringana na mendekithia ma WHO ciana gĩcunjĩ kĩa 95 rĩ nĩ ciendekithagio ikorwo ithecetwo cindano ya gĩthũkũ kana measles. No gũkũ Kenya Tamenya tũrĩ handũ gĩcunjĩ kĩa 77 ciana gĩcunjĩ kĩa 20 ũguo na kĩndũ rĩ matihetwo njanjo ĩyo. Kwĩna ũnyihu wa njanjo tarũ ciana 164 itirĩ cirahota gũkorwo ikiamũkĩra njanjo. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga 10 na ũrĩo hau page 10 hau magũrũ-inĩ rĩ kwĩna mũtuthũko wa mũrimũ wa mũndũ kũimba gũkũ Mongai nĩ Mongai mumps nĩ Mongai nĩguo nĩcio nĩ ngai ici nĩ ngai iraimba tondũ ũrerĩkana ũroimana na gwathimũra gũkorora na hehe kana hihi gwakĩrĩkana mũndũ mata marĩa arathũra rĩ mena infection na kwĩna mathukuru mamwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi aciari marandĩkĩirwo ndũmĩrĩri marerwo ũngĩona mwana waku aibĩte gũkũ ngai na agakorwo nĩ aranogerera rĩngĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe na ona gũkorwo atekwenda kũrĩa na akaremwo nginyagia nĩ kũmeria, mwana ũcio nĩ aikare mũciĩ ndakae gũthiĩ thukuru. Mũrimũ ũcio nĩ ũtuthũkĩte gũkũ Nairobi ciĩ hau page 10 hau magũrũ-inĩ cia mũcinga wa Mũcherure na ũrĩa wa mwĩkwĩrwo ũroragĩirwo kũrĩa mwena wa Joska ci hau ngathĩti-inĩ ya Nation. Nĩ ũkuonete rũgano rwa arata aya atatũ marakwĩrĩire harĩa Mbagathi maratũrĩte mahũrĩte biacara hamwe. Jackson Ngolo, Alan Mwenda, Eric Ochieng na Evans Chalo makoragwo na WhatsApp group ĩretagwo Rich Gang. Nĩ macemanirie handũ mũthenya kiumia kĩu kĩrathirire. Ũmwe ararĩ pilot, ũngĩ arendagia mĩgũnda na ũrĩa ũngĩ ararutaga wĩra na kambuni ya National Oil Corporation. Macemania na thutha wa gũcemania makĩrĩkia gũtigana hau. Ingolo ũrĩa arakoretwo akĩenda gũthiĩ kũigithia kũrĩa UK kũrĩa akĩrĩkana makiuga nĩ gũtigana riũa rĩtanathwa erĩ matiarĩ muoyo. Nĩ ndũmĩrĩri yake ngari yakorirwo ĩkĩhũra rũgĩka hau na ĩgĩcoka ĩgĩakana mwaki. Pole sana kũrĩ famĩlĩ cia arĩa maronire mũtino ũcio na ũrĩa ũrĩ thibitarĩ tũkamwendera akĩhone na ihenya. Na wakinya katuni-inĩ ge page 17 twatigia sekondi 30 na ndakora gũkũ nĩ ikaria karaũ matiga maikanio mainamanio tondũ indo ciothe ikondoro gasi mbeca baribari ngari hinya wothe wa UDA nĩ wa kũnjwo ta hema. Na mũteti uga atĩrĩrĩ nĩ ndakena nĩ gũkorwo tũrutithanĩtie biacara nawe mũgeka nĩ wa kũnjwo ona katuni ka The Standard rĩ no tako no Wanjikũ agĩthiĩ harĩa nduka araheagwo indo cia free merengeti mĩkondoro gasi ya tũhũ athiĩ arakora nduka ĩyo ya UDA nĩ rahingirwo cia CBE ũmũthĩ iraria ciĩgiĩ rĩrĩ maũndũ megiĩ fisheries nĩ ũtegi wa thamaki na ũtonga wa maĩ-inĩ nĩ pathway ĩmwe ya thĩinĩ wa STEM kũrĩa mathukuru-inĩ ma high kwĩ ciana iria ciragĩthiĩ ngirĩndi ya 10 gũthiĩ nginya ngirĩndi 12 ciandĩkagwo nĩ Mũtahi Mĩricho lecturer kũrĩa
gwĩtwo Karatina University. Twiga ngathĩti ya Nation kumuramura na ihenya tu ngathĩti ya The Standard iroiga Rigathi versus William Ruto kũrĩa mwena wa All Cloud, na nĩ rũgano rũrĩa twakorwo tũkĩona ngathĩti-inĩ ya Nation. Yes. Na ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ngathĩti-inĩ ya The Standard o kũrĩkia rĩ hena mũndũ wĩtagwo Makaya athiĩte World Cup ciothe 18. Ĩno nĩ World Cup ya ĩrorete ya 19 athiĩte 18 na miaka 97 na 97 onete Maradona, kona Pele, akona Lionel Messi, na nĩ mwe wa arĩa magĩkoretwo magĩkava World Cup na njĩra nene, na rĩu final no toy atĩ nĩ Spain versus Argentina. Haya, very good. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca, no ngia gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twitura ria Kairi, na Kairi iri Kimahuri, nayo Kimahuri iri guku Kieni Nyeri. Guku nikuo twina murimi, na murimi uyu ni mutumia, noyo ni mundu watuire itua akiamukira muthingi wa urimi. Ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Hari twajitagwo Teresa wa Bici, na guku gwitu gwitagwo Kairi, Kimahuri, Kieni East. Na ni ndutaga wira wa kurima, na guku andu manjitaga nyina wa Nju. Wanju wanjiriirie urimi atia? Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩma ta mĩaka 20 mĩthiru, na kuma rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no rĩo ndambĩrĩirie wĩra wa kũrĩma. Tondũ gwitũ kwarĩ Nyeri taũni, koguo hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ gĩkora kwĩ mĩgũnda na kũrĩ na maĩ, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩkĩambĩrĩria gũkĩrĩma, na ngĩambĩrĩria kũrĩma mboga, ngĩambĩrĩria kũrĩma karati, ngĩambĩrĩria kũrĩma waru, nĩ tũrĩmaga beetroot, nĩ tũrĩmaga ngojeti. Gũkũ kũrigania na mũtitũ wa Mount Kenya nĩ andũ aingĩ matangĩtĩkia nĩ kũrĩmagwo mboco, no Wanjũ thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 nĩ ũkuona ona nĩ mboco thaka mũno arahũra. Tarĩu haha nĩ ũrona nĩ ndĩrarĩmĩte mboco na nĩ kũgetha tũragetha, rĩu nĩ gũcihũra tũrahũra, nĩ ndĩrahũrire ngunia 5. Rĩndũ maugaga hihi gũkũ na tondũ nĩ mũtitũ-inĩ gũtingĩkũra mboco, no ndĩrenda kũmwĩra nĩ ikũraga na igakũra na njĩra njega mũno, kona koguo gũkũ ũngĩruta wĩra ndũngĩhũta. Kĩndũ kĩrĩa Wanjũ anarĩma na akarĩma rĩngĩ nĩ kabici. Kabici nĩ ngũrĩte ihinda inene mũno, na wakorwo kũrĩ kĩndũ kĩa nahe mbeca nĩ ũhoro ũcio wa kũrĩma mboga, nĩ tondũ mboga ĩgũragwo na kĩongo, na kũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma ũkore kwĩna mbeca nyingĩ mũno, na kũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩma gũkorwo gũtarĩ mbeca, na koguo hĩndĩ ĩrĩa wakora kwĩna mbeca nyingĩ nĩ kũrĩhaga ihinda rĩrĩa wanakora gũtarĩ mbeca. Na koguo ingiuga atĩ ũrĩmi nĩ mwega na andũ mahĩmbĩrie ũrĩmi, nginya andũ anini arĩa maregete kũruta wĩra. Ũndũ ũrĩa gũkũ gwĩkaga, ũngĩtuĩka kĩgũta ndũngĩona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no ũngĩtuĩka wa kũruta wĩra ũrĩmi nĩ mwega na nĩ ũrĩhaga. Waru Wanjũ no arĩmaga. Nĩ ũrona haha ndĩ na waru gũtirĩ hĩndĩ nyendaga kwaga, nĩ tondũ waru wa mbere nĩ irio na nginya cia gũkĩendia nĩ twendagia. Tũrĩmaga waru ĩgwĩtwo Cangi, na tũrĩmaga waru ĩgwĩtwo Tigoni, na ciothe waru icio nĩ ciĩkaga wega mũno gũkũ. Ũngĩhota tu o kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na waru icio nĩ ituĩkaga ũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ financially, ona nginya ũhoro-inĩ nginya wa gũkĩrĩa. Karati ya Wanjũ maita maingĩ nĩ mũheaga mbia. Tũrĩmaga karati gũkũ, ĩngĩ hihi no ko nĩ mũcionagĩra thoko. Karati gũkũ ciũkaga wega mũno, na karati nĩ kĩndũ kĩngĩkũhe mbeca mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waita karati cia mera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, karati ĩyo ĩgĩkũra nĩ kaumia ngunia nyingĩ mũno, na ngunia icio nĩ igakũhe mbeca njega, na nĩ ũgatuĩka wa gũkena nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka wa kũgetha karati icio. Na ko kũrĩ kĩndũ kĩa nahe mbeca biũ nĩ karati. Wanjũ
urimi we no uge ni mwega? No njuge urimi ni mwega ni tondu kuma ria ndambiriirie kurima ni ndire ndathina. Ciana ciakwa nderete na uhoro ucio wa gukirima na ngacithomithia na uhoro ucio wa gukirima, gia kuria na gia kunywa ona gia kwihumba ndehumbaga o mugunda ucio, na koguo ni no njuge urimi ni urihaga. Ona ha nirona ni njakite nyumba ino ndimiakite ona kurima, ndire ndandikwo ni mundu ati njuge ati ndanandikwo ni mundu kana handu ni ndurite o nimite. Koguo kira giothe ndina kio, kana ni mahiu kana ni ndui ndutite o mugunda uriku kana ni kanyumba gaka ona ko ndigakite no uhoro ucio wa gukirima. Koguo urimi ni urihaga. Wanju, wira waku ni mwega muno, aria na atumia aria angi. Atimia no ndimere uhoro wa kuruta wira ni mwega. Andu manauga ati uhoro wa kuruta wira mundu ni agiaga giko, nie ndire ndagia giko, ona ngoragwo ndi smart muno ngiumagara ni tondu ni nyonaga kuo kega ga kwihumba. Koguo uhoro wa kuruta wira ni mwega muno muno, no ungituika kiguta utura hindi ciothe muhitanagia ginya na muthuriguo ni tondu ni uramwitia giki na kiria kingi. No ungituika mundu wa kuruta wira ona ginya muhuko waku ni urigiaga mbeca, ona gutiri hindi mugakorova na nyumba ati nduri na kana tondu hindi ciothe urikoragwo na mbeca muhuko. Koguo atimia mukire murute wira no gungiguteithia. Nima watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira mutheru, wira wa Wanju onake no mutheru, nona tondu atwira ahikite kuma Nyeri tauni we ndari etikira kugia giko tondu tiri tigiko, na ni undu wa wira wake wa mwanya njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu. Uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi ona to guku Kimahuri no ni Kenya yothe handu ya ruma. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku kwa Mbisi, guku ni Kairi Kimahuri nayo ni Nyeri. Njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. Tutikarure mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe na ng'ombe ni gutungata mugunda. Mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe na ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira guke maure kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Nĩ ngatho rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Mĩhang'o ya wĩikia wa kura nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria gũtarĩ na mĩhĩnga kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau Nyandarua. Akenya matũra-inĩ nĩ morĩtie IEBC tabarĩre gĩthurano kĩu kĩnini gĩa Karau na njĩra ya ũtheri na waragania, na kĩeha thutha wa mwana ũmwe gũkua nake mũrũ wa nyina ũngĩ wa mahatha agatigwo arĩ na nguraro thutha wa kũringwo nĩ itinga rĩmwe rĩa marĩa marenja barabara nene ya kuma harĩa Rironi gũthiĩ Mau Summit. By elections za Olkalau za leo tunaomba IEBC waweze kutuonyesha transparency. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Olkalau nĩ magatwĩra kana nĩ tũgakorwo na gĩthurano kĩna waragania na kana nĩ gũgakorwo kwĩna athurithania mena wĩigĩrĩrĩki. Nĩ tũrokire gũkũ rũcinĩ tene thaa 11 tuma haha twetereire tũhingũrĩrwo tũke tũthure mũmbunge witũ mwerũ ũrĩa tũrenda, na twĩna gĩkeno mũno. Kĩrĩa tũrahoya no thayũ tũrahoya. No rĩu ona bangio na ĩngĩtĩkĩrio o arĩa manyuagĩra na kũu rungu no mangĩnyuĩra gũkũ andũ-inĩ. Tũkũrita mũno tũngĩendelea na kũnyua nyamũ ĩyo. Ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia ti mwega ona banini, no tibatiĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩrua. Kwanja bangi nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Kona mũndũ ũcio tũkũrĩa ngima ararĩa ngima nene mũno na ti kwenda nĩ ũrebia ũrĩa ũthĩinĩ wake.
Rũcinĩ rwega nĩ rũcinĩ rwa tarĩki 16 mweri ũyũ wa mũgwanja mwaka wa 2026 nĩ mũthenya mũnene kũrĩ aikaria kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua amu nĩ mũthenya wa kũroka irebe-inĩ kũheana itua rĩao rĩa nũ gũkorwo akĩmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge, na tũrambĩrĩria kũu rũcinĩ rũrũ rwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya wĩikia wa kura nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ mwena wa Nyandarua kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩratabarĩra gĩthurano kĩnini. Nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri kenda arĩa megũkorwo makĩamũranio nĩ aikia kura 73,480 arĩa marĩ thĩinĩ wa register ya aikia a kura, na nĩ gĩthurano kĩrĩa gĩetereirwo na njĩra nene, thirikari nayo ĩgĩtũma mbũtũ nene ya maabitha matanyihĩire 1,000 arĩa maraiga thayũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Karaũ wodi-inĩ ya Kaimbaga tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Sam Njuguna akĩaranĩria na amwe aikari arĩa marĩkĩtie kũnyita itemi rĩao rĩa gũthurana. Geithĩka rĩngĩ Sam, gũikaire atĩa gũkinyagia mathaa-inĩ maya ithaa rĩmwe thutha wa ceceni cia gũikia kura kũhingũrwo? Rũcinĩ rwega Mũhĩa wa Maina nĩ motoguo atarire ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe, rĩu nĩ ithaa rĩa mbere nĩ rĩagĩkĩrĩkia gũgĩtirũka thutha wa iceceni 144 cia wĩkĩria wa kura mwena wa Karaũ gũkĩrĩkia gũkĩhingũrwo, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ngũkorwo ngĩgĩkinyitanĩra na amwe arĩa magĩkĩrĩkĩtie gũikia kura magĩtũtarĩria na magĩkĩrokire mwena ũyũ na makĩona mĩhang'o ĩyo yagĩkĩmatwarithia atĩa. Karibu sana gũkũ Inooro FM, twambĩrĩrie rĩtwa no twĩre mĩhang'o ĩno rĩ no agĩkĩmĩambĩrĩria na ona ya gũtwarithia na njĩra. Okay, newe amarĩtwo njĩtagwo Richard Waititũ wa Kĩbue, na nĩ ndakena mũno ndona gĩthurano kĩna waragania, na nĩ twarĩkia gũgĩikia kura, rĩu twerekeire gũgĩcoka mĩciĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o. Mũratanya kĩ inyuĩ mũrĩ ta aikari a Karaũ? Tũratanya ũthii mwega wa na mbere. Nĩ ngatho hihi ngĩnyitanĩra na maitũ kĩrĩ haha ũguo nake gĩtũtarĩrie mũthenya wa mũthenya wagĩkĩrĩkia gũikia kura ũrokire gũkũ thaa cigana? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Gĩci wa Kĩbue, njikaraga itũra rĩa Kuruma. Niĩ ndokire gũkũ kĩndũ thaa 12:30 ndĩna matanya ma gũikia kura, ngĩmenyaga atĩ ndaikia kura nĩngũhota gũthiĩ mawĩra makwa. Thaa ici nĩ njikĩtie kura, rĩu ndĩrenda gũcoka na mũciĩ. Niĩ nĩ hũthagĩra ndawa cia ARVs na nyuaga thaa 1:30, ũguo nĩkĩo njũkire tene gũikia kura nĩguo njoke na mũciĩ. Nĩ ngatho ngĩnyitanĩra na wa mũico kĩrĩ haha ũguo nake gĩtũtarĩria hihi rĩ no akĩrĩkia gũikia kura mũratanya kĩ? Karibu sana hapa Inooro FM. Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Monica Wanjiru wa Njĩra. Okay, matanya maitũ gũkũ rĩ tũratanya maumĩrĩra mega, tũratanya thayũ, nĩguo gũkorwo na thayũ o ta ũrĩa ũrona gũkũ andũ mena thayũ, andũ mokĩrire tene. Niĩ tani haha nginyire thaa 10 nĩ ũrona, na nĩ njikĩtie kura nĩ ũrona. Mĩhang'o ya gũikia kura rĩ kuma rĩrĩa ũingĩrire gũkũ nginya waikia kura rĩ yakua ndagĩka cigana ũguo? Actually mũndũ ona ndaraikara. Okay, kuma ndaingĩra rĩ ndetha rĩtwa rĩakwa harĩa rĩrĩ rĩ ndũraikara ndagĩka nyingĩ, ũrathiĩ harĩa ona I think 3 seconds wa verify ũgakorwo ũrĩkĩtie. Kũrĩa arĩa mateyumĩrĩtie rĩ ũkũmera atĩa? Ingĩmera meyumĩrie, gũkũ nĩ kwega, gũtirĩ na hũ, kwĩna thayũ, nĩgetha gũgĩkinya mathaa mangĩ rĩ tũkorwo tũrĩkĩtie. Nĩ ngatho Mũhĩa wa Maina acio nĩ amwe arĩa makĩrĩkĩtie gũikia kura, na kwa ihinda rĩrĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmania na angĩ aingĩ oro ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũgĩthiĩ na iceceni na gũkĩhungura iceceni-inĩ ingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakĩmenyithia mũthikĩria wa Inooro FM maũndũ ũrĩa maikaire mwena ũyũ wa Karaũ Nyandarua. Ngũndũre moro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma thukuru-inĩ wa ACK Huruma gũkũ nĩ Karaũ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Mũhĩa. Nĩ ngatho mũno Sam Njuguna kuma kũu mwena ũcio wa Karaũ, na gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra na inyuĩ hamwe na mwandĩki witũ Simon Igure ũrĩa ũramenyithia arĩ kũrĩa nake
thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC na nĩkuo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Karau na tigiti wa kĩama kĩa DCP Sami Douglas Kamau wa Werũ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ ma thaa ithatũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Simon Ngura ihinda rĩtarĩ kũraya, no twambe tũmũrĩke ũhoro ũngĩ, na nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ thingatĩtwo ĩtabanie gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge kĩu gĩa Karau na njĩra ya ũtheri na waragania. Mĩhang'o ĩno yetereirwo na njĩra nene ya Kenya matũũra-inĩ makiuga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩ mekuonania mwerekero ũrĩa bũrũri ũkoya ũteti-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ. Kũrĩa mwena wa Moro, aikari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ nĩ marathangania gĩtũmi gĩa thirikari gũtũma mbũtũ ya maabitha makĩria ma 1,000 makiuga ona mahota gũkorwo makĩguoyohia aikia a kura. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Maitho mothe ma Kenya marorete mwena wa Olkalau gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa kĩratabanio ũmũthĩ nĩguo gũtuithania andũ kenda arĩa mararũĩrĩra kũihũria ithenya rĩa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njũgũna Kĩaraho. Akenya kuma icigo ngũrani cia bũrũri makĩũria kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC gũtabania mĩhang'o ĩyo ĩkĩrũmĩrĩra ũma na waragania. Jina naitwa Maria. Kwa hizo by elections za Olkalau za leo tunaomba IEBC waweze kutuonyesha transparency because itakuwa image ya 2027 ndio Wakenya wapate imani na IEBC yenye imechaguliwa, na pia tukue tunaona kwa votes zetu zitakuwa na impact kwa nchi yetu. IEBC yothe riu ina kanya kega muno ga kuonia Kenyans uria gukahana 2027 tondu maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Olkalau nĩ magatwĩra kana nĩ tũgakorwo na gĩthurano kĩna waragania na kana nĩ gũgakorwo kwĩna athurithania mena wĩigĩrĩrĩki. Athathauria maũndũ ma kĩũteti makiuga gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩnene kũrĩ IEBC kuona kana nĩ gũtabania mĩhang'o ĩyo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Elijah Njoroge nĩ mũthathauri wa maũndũ ma ũteti kuma Moro. Mangĩbacania gĩthurano kĩu mwĩhoko ũrĩa wothe Akenya menaguo thĩinĩ wao ũgabacana wothe na Akenya matikametĩkia atĩ no meke gĩthurano kĩega mwaka ũkĩte wa 2027. Matu mangĩtũtungĩria mũno meciria-inĩ maitũ tũciragia nĩ gũkura. Akenya aingĩ marena matu macio matungĩirie nĩ mwa IEBC makona IEBC tarĩ extension ya executive nĩ meke ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na mathondeke trust na confidence thĩinĩ wa Kenya mwaka ũkĩte nĩ mageka gĩthurano kĩa ma na kĩa haki. Na kuona rũhonge rwa ũgitĩri kũhetũkĩra mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ rũrekereirie maabitha a ũgitĩri makĩria ma 1,000 nĩguo magateithĩrĩria kũiga thayũ mwena wa Olkalau. Borithi morĩtio kwaga kwenderia andũ guoya na kũmareka manyite itemi rĩao rĩa gĩgatiba gĩthurano-inĩ matekwagagio. Ndirona cũcũ mũikia wa kura akĩbatara kũrutwo gwake mũciĩ nĩ thigari atwarwo nĩ tondũ thigari iria ikoretwo Olkalau nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na station cigana ũna nĩ ikoretwo ciĩhokeirwo kũiga thayũ nĩ ũndũ andũ acio a Karau ti ageni matũrĩte kũu. Tunaweza omba tu officers wenye wamekuwa deployed wasikuwe na favorism ama wakuwa wana target wananchi. Kazi yao ikuwe ni kulinda tu wananchi na kulinda mali ya Wakenya. Andũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Kimjo. Tũcoke kũrĩa mwena wa Karau na mĩhang'o ya wĩikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ngũrani kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rũriĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa wĩikia wa kura ũrokire kũhingũrwo mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ ithaa rĩmwe rĩu na ndagĩka 11 kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie na mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere gũtarĩ na mĩhĩnga. Kũngĩ nakuo nĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Olkalau wa mũthingi ũrĩa ũĩkaine ta AC na nĩguo thukuru ũrĩa ũkoragwo na aikia kura arĩa aingĩ gũkũ toguo ngũkũmenyithĩtie hau kabere nĩkuo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Karau na tigiti wa DCP Sami Douglas Kamau wa Werũ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ ma thaa ithatũ cia rũcinĩ. Ahũranĩria acio angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa hĩtahĩtano ĩyo nĩ Samueli Mũcinanyaga wa UDA nake arerĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ maya ma thaa 1 cia rũcinĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Huruma thĩinĩ wa wodi ya Kaimbaga. Wilson Kĩgwa wa kĩama kĩa Jubilee egũikĩria kura yake thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi
mũthingi wa Kandutura mathainĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ, nake Timothy Kariuki wa kĩama kĩa Renaissance Movement egũikia kura yake thukuru-inĩ wa secondary wa Kieni mathainĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thukuru-inĩ wa AC tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure tũmenye nakuo waikia wa kura ũkinyĩte ha ithaa-inĩ rĩrĩ. Rũcinĩ rwega Simon Ngure gũikaire atĩa kũu mwena wa Olkarau Primary? Ngatho cia mwanya mũhĩa wa Maina ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũguo watarĩria kahinda-inĩ gaka ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olkarau Primary ũrĩa wĩkaine mũno ta AC Primary, kũrĩa mũhũranĩri gĩtĩ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbunge na tigiti wa kĩama kĩa DCP Sami Kamau wa Werũ Douglas abatie gũkorwo agĩikĩria kura kahinda-inĩ ogothe gatagatĩ ga thaa 3 na thaa 3 na ndagĩka 15, na ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ na aikia kura aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, na nĩtũkoretwo andũ nĩ magĩkirie kwĩyumĩria o kuma gĩthaa-inĩ gĩa thinacara rĩrĩa gũgũtanyĩtwo kĩwatho ceceni cia ũikĩria wa kura cikorwo cikĩhingũrwo, na kahinda-inĩ gaka kũrĩ na mĩhari mĩraihu andũ metereire gũkorwo magĩikia kura, na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kũragĩa na ũndũ wothe ũngĩtũma atĩ mũndũ akorwo agĩteta kuuga maũndũ megiĩ ũgitĩri kũhagũka, kana hihi mũndũ maũndũ marĩa mamwĩgiĩ marĩa ma kwandĩkithio akorwo atakuonekana macini-inĩ ya KIMS. Kuma haha ngũcoka ngorwo ngĩerekera thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kandutura kũrĩa mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP Wilson kĩama kĩa Jubilee Wilson Kĩgwa agũkorwo agĩikĩria kura yake mathaa-inĩ ma thaa 4, na kũu nĩ tũgũkorwo tũgĩrũmĩrĩra nĩgetha tũmenye nakuo kũu aikia kura mahana atĩa. Nĩ wĩra ũkĩrĩ mũritũ tondũ no tũragĩthiĩ na mbere nakuo tũkĩmenyithagia nginya eroreri a Inooro TV maũndũ ũrĩa mahana gũkũ, no tũkĩrĩ na mũruna wakwa Sam Njũgũna. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia wĩra ũyũ o nginya rĩrĩa mathaa marĩkinya ma kũhinga ceceni cia wĩikĩria wa kura mathaa-inĩ ma thaa 11, na thutha ũcio kura cikorwo cigĩtarwo. Kwa kahinda gaka ngũhũndũrĩre Mwara Studio kuma gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC kana Olkarau Primary gũkũ arĩ kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria gũkũ mũciĩ wa Ũtuginota, na tũrĩ kũu mwena wa Karau nĩ atĩ kũrĩa mwena wa itũra rĩa Gĩtuamba wodi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ nĩ kũragĩire na gĩcanjama mathaa-inĩ ma mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ thutha wa andũ marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha borithi gũtharĩkĩra aikari kũrĩa andũ matanyihĩire 5 maraguraririo na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ mũnini wa Bahati gĩcigo-inĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Na gĩcanjama gĩkĩ kĩrahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa kũrerĩkana andũ marekwĩrwo nĩ maabitha kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA maratwarĩire iheo andũ akũrũ thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Gĩtuamba, no mũingĩ ũramatũngia ũregani makiuga kambĩini cia gĩthurano kĩu kĩnini nĩ irarĩkĩtie gũtirihwo. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arĩa marehotorete mĩcinga maratharĩkĩire andũ arũme acio 5 kũrĩa maraguraririo rĩu magĩkoma thibitarĩ-inĩ wa Bahati kũrĩa mwena wa Naikuru, ũhoro ũrĩa honge cia ũgitĩri irathiĩ na mbere gũtuĩrania naguo na gũtarĩ nganja, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia gũkũ mũciĩ wa Ũtuginota na tũmũrĩke ũhoro rĩu wa kĩeha kuma kũrĩa mwena wa Kiambu, na nĩ atĩ mwana ũmwe wa thukuru nĩ akuĩte nake mũrũ wa nyina ũngĩ wa mahatha kagurara thutha wa kũrangwo nĩ kĩragita kĩmwe kĩa iria irathondeka barabara ya Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit. Mũtino ũcio ũrahanĩkĩire harĩa itũra-inĩ rĩa Kamandũra mwena wa Kwambĩra, aikaria mwena ũcio makĩmenereria arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kwaga kĩharĩro. Charles Gĩkunga harĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhuanĩka mathaa ma hwaĩ-inĩ, ciana iraumaga cukuru rĩrĩa itinga rĩa kũrĩma barabara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo ya Rironi Mau Summit itũra-inĩ rĩa Kwambĩra rĩrateire mburĩki na kũringa ciana igĩrĩ iria nĩ cia mahatha. Tũkũinũkaga tumĩte cukuru wa Modero kamwe kagũthwo nĩ gĩcembe gatemwo mũtwe. Sasa walikuwa wana escape, walikuwa wameshikana mikono juu wote ni mapacha, wakijaribu kupotea. Mmoja wao akakatwa na blade, sasa mwenye amesurvive akakatwa na hii blade, hiyo tinga akakatwa na blade, alafu hiyo mwingine ndiye akaangukiwa akakanyangwa uso na hiyo tractor. Mũingĩ ũraumĩrire gũthonjera mwene kandarathi ũyũ kuona gũkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ya waki wa barabara ĩno, agĩkũĩrwo kwaga kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mĩtaratara, kuona kũrĩa kũrakwo no kuo mũingĩ ũratuĩkanĩria mĩhang'o-inĩ yao. Agĩrwo kũiga soja amuonie tiga kũgeria mwana haha nĩ horu gĩtinga no gĩcoke thutha anytime. Mwana akuake
mabe mekere fence na mekere maratathi maria monanagia haha hena ogwati ndaiko yothe no uguthwo na matire ngari na matia guthondeka matika maya makoro matire matika merona ne makehetwo mbia kana mbia marenda gwekera mihuko yao no goko kiragita-ini matiikirite security ya ciana uyu ni uhoro moru muno ne tukuninirwo ciana na ni maundu mahuthu ndwikira ibao nduthondeke mundu wa bendera akakirugamia ndurugamie matinga rire ciana citu irahituka githi ndarakire mungu ucio nigetha ciana ciothe irorage hau ndege nake ndakikire saini neke maundu maria magirire ta kurugamia mihango riria ciana citu irahituka. Mwiri wa mwana uyu ni utwaritwo moshari-ini ya thibitari wa Tigoni guku muru wa nyina uria ni wa mahatha agithie na mbere kurigitwo thibitari-ini wa Kikuyu, borithi nao makianjiriria uthuthuria. Pastor John Mwangi, hiyo excavator ilikuwa juu ikakosa break, ikakuta hawa watoto wawili and they are twins. Huyo mmoja akashikwa na hiyo hiyo kitu ya mchanga na huyo mwingine akaumizwa, na ndio maana one of the mtu mmoja akachukua huyo mtoto akampeleka hapa Limuru Cottage nursing home akalifaiwa Kikuyu. Handu-ini ha Inooro FM kuma kwambira Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga. Ũhoro-inĩ ũngĩ ũrĩa tũgũkorwo turamũrĩka nĩ atĩ mwerekero ũrĩa ũraheanirwo na igoti rĩa mũcirithania Bahati Mwamuya kĩregana na ihoya rĩa gĩkundi kĩa Rastafarian rĩa kwenda metĩkĩrio ũhũthĩri wa bangi kũringana na mawĩtĩkio ma ndini yao nĩ ũtuthũrĩte ndereti nene bũrũri-inĩ. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ maiganĩire na itua rĩu makiuga bangi ĩngĩretĩkĩririo na gũtwarwo igoti-inĩ ta kuonania ũira nĩ ũhoro ũngĩronanirie mũgarũ na mawatho ma Kenya marĩa macihotometie. Maroiga thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtĩkĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuona nĩ irehete hathara na mwanangĩko mũnene. Riboti ĩyo nĩ ya mwandĩki Johnson Mũrĩithi yaharĩrĩka wega, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inooro FM. Tukwamba gutirihira hau mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ĩndĩ rĩu aini-ina wa kamũkwa nake nĩ eharĩirie kũigana gũtũtwara kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgangara na gwĩting'ũria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhungure iharo-inĩ tunore athaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Ministry ya mathako rĩu nĩĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa njoherera kũrĩ nyarari cia Harambee Starlets thutha wao kũrũrũngana mũthenya wa Jumatano nginyagia ofici-inĩ cia kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF mwena wa Kasarani, magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria marĩhi mao thutha wa kũnyita itemi harĩ ngucanio cia kĩmabũrũri. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi akĩaria na athaki acio araugire ministry ya mathako nĩĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi mirioni 20 na iria ikogayanio gatagatĩ-inĩ ka Harambee Starlets na timu ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 Junior Starlets thutha wa kũrũgamĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte kĩmabũrũri. The government is committed to support all sports. The issues to do with allowances are processed accordingly, and the money goes to individual account, and I can confirm the money has been sent to the under 17 girls and equally to these started equally to the other teams, the Harambee Stars. If there is any grievances which they need to be addressed, the best thing is to raise the matter with the federation, and the federation is there to reach the ministry so that then the matter can be sorted out. Nyarari ici cia Harambee Starlets irarutĩte mũkana wa kũng'athia gũthiĩ kambĩ-inĩ yao ya meharĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Miramas bũrũri-inĩ wa Faraja, no ĩndĩ thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩu maromboka wayo wa Jumatano nginyagia Faraja na kũrĩa magũkorwo magĩtabania meharĩrĩria mao mbere ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Morocco kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia airĩtu cia kũrũĩra gĩkombe kĩa WAFCON na iria ikahũrwo cabi tarĩki 25 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 13 mweri wa kanana. Nyarari ici cia Kenya irĩ thĩinĩ wa Group A na kũrĩa mabangĩrwo gũcemania na timu cia Senegal, Algeria na Morocco.
Mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arereire njorua maita 12 a ligi nene ya bũrũri FKF AFC Leopards kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 10 mbere ya kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2026-2027 icara-inĩ rĩa kĩrabu kĩu thigira-inĩ wa iregi wa gatatũ. Huyu waziri atapanga vile tutatengeneza hiyo kiwanja ikae mzuri. Waziri instruct your team to go and look at some small design. We see how we can help. You're entering into a new season and therefore you need to sign in maybe more players from different places and you may need some resources to do that. Our players, mimi nitafanya hivi. Mimi nitawapatia milioni 10. Ruto areranĩire kĩgĩna gĩkĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũra kĩrabu kĩu mũrigo mũritũ wa wagi wa kĩgĩna na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩgũmĩra kwa ihinda gũkĩranĩra gwetha kĩgĩna kĩngĩ gĩa ciringi milioni 90 nĩgetha kũhotithia kĩrabu gĩkĩ makĩria. Na nja wa bũrũri rĩu tũmũrĩke mbĩtĩka cia World Cup na kũrĩa Argentina ĩraumire thutha na kũrũmia Ngeretha na bao 2-1 thĩinĩ wa mbĩtĩka hiyo ya semi-final rĩrĩa thakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Atalanta. Anthony Gordon arabungire Ngeretha bao yao ya mũmwe ndagĩka-inĩ ya 55 no ĩndĩ Argentina maronania ũgĩ na ũhoti wao. Midfielder Enzo Fernandez agĩbunga bao ya mbere ndagĩka ya 55 gũkũ Lautaro Martinez agĩkindĩra ũhotani wa Argentina na bao ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 92. Messi. Lautaro Martinez, they're going out to the semi-final stage. It's been header after header after header, and this one finds the back of the net. Na rĩu Argentina magakorwo makĩrika kĩharo-inĩ kĩa New York mũthĩ wa kiumia magĩthaka na Spain na arĩa maregatĩire tigiti wao thutha wa kũrũmia Faranja na bao 2-0. Ngeretha nao magacemania na Faranja ũtukũ wa Jumamothi makimatha mũhotani wa namba 3 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka ũyũ. Uguo niguo maundu matari haro-inĩ njeta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Mituva wa mathako na Ndoro FM. Murimi mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Toyota yaku irabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifau Mobility mweri wa July ũthũrimirwo ngari yaku ũtekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719029000 wĩgithie mweke waku. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa famĩlĩ yaku. Muthikiriria ngatho cia mwanya muthenya umuthi tuthiete na mbere na kurora horo igi breastfeeding kana kuongithia twana na umuthi tukwenda kurora challenges kana hitaringi mathina matiganite maria mangikora mutumia uyu rogithia mwana orodo mwe na mwana na turataririo maundu macio mothe ni na Smeri kuma thibitari wa Santa Mo kuri ugo mwena wa Kino. Equity Afya aria maturugamirire ni makoragwo makurorete we na njira nene hamwe we na family yaku na ni makuhega kindu tutaga personalized kana customized services. Ugo ni kugatira mundu wothe thini wa family yaku ni ararorwo na njira igwete na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria wina o yogima mwega wa mwiri. Nasmiri yezo aboy kwerwa ati omuthe dina thayo Holanti noru yes gutu ni kwega kuria Santa Mo na ndatumwo ngeithi nyingi muno kyoka no aciamukira muno makiria na dina ciamukira ndeshika twamugukira ta inoro. Okay, thank you. Yes. So riu hede no rimwe ni gukinya gugakora atiriri he kana kagendire kuonga nyina ni ahurukire he mutumia ngendire kugithia miri iria neriregire ona kana hitaringi nipples ni cithire kuria ciambiriria gutura kana igitukoraga ati no muhaka thibitari tuke mututeithie guciruturura nigetha mwana one handu kana muthia wa nyondo wa kwinyitirira niguo aboy muthikiriria ni kuri na moritu mokaga hindira mutumia arikia kugia mwana megie breastfeeding mamwe mamo ni ringi ugakora mutumia ringi ndari na iria wabini kuri atumia makoragwo me very dry ahinya kona hatire ona kirauma na ni undu heaga atumia stress agima kona no mathie into depression tondu ru arari gwatiriri mwana uyu ri akari ari kana akaogari tondu gutire kindu kirauma ugo ni kuri hindi kinyaga ukona mutumia ndari orona ki no ringi hena tumai ni tanazi ni ndimeraga tumai tu ni tuiganu kiambiriria tumai tu ukoragwo kiona na ni twafata muno he mwana ucio no nyende umenye ati nda ya mwana arikia guciarwo ri ni strawberry nda yake igana size yo ya strawberry
ugo no njire ni like how many meals kana neta meals cigana angenyua nigetha ahone etini ni muno yes ugo ta mutumia we hau urona nduri na iria ria kuigana mai mau marauma ni maiganu he kindu mangiria giteithie guikurukia iria ni kuri supplement tuheanaga although all the thibitarĩ ni kiri protocols ciayo na ni kuri iria makionaga ni ciagiriire we ni mutumia ukuri ati mwana tukuhe ni mutumia nigetha tuteithiriria ke kuruta iria but kawaida kindu kihio unywe kindu kihio ni kuri magwaga anywa ria mananathi ni maikurukagia iria nywa curu cio mugagatu ni uteithagiriria na riu supplement cigecia kuguru niguo uyu nginake ni okana kora hita ringi nipo kana muthia wa nyina wa nyondo duranyitika ni guthiaga uguo sana kuri atumia kana tutu turagia ciana ugakora nyondo ino tondu ndiri yongo very flat na ni hakoragwo he haritu muno tondu mwana ndahota kumenyita na agakorwo akirira muno ringi na iria no mwana ndarahota kumenyita ndiri na muthia uguo kwana kinya hau ri ithuĩ ta nurses twikaga atia ni tugeragia kumegucia nigetha egie na nyitiro mwana ahote kugucia iria riu tugenanira take time tondu ndigukugucia thaici wa mbui na mwana anyite thaicio na ni kaundu gakoo na ruo muno uguo ni go encourageaga uruta iria riria na njira imwe theru muno ukuri express nigetha tuhe kana karia na gikombe na gicu nigetha tukorwo tugitwara na maundu mothe mwana ni arahuna na no turageria kuruta iria ndio ngikara gwete kurutwo iria riu ri ndio ngini twaugite ni rwaraga na nikio ndira ku encourage merute iria mwana agakuoga kana mwana ni murwaru ndarahota kuoga ndugetikire nyondo yaku ikare na iria tondu yaikara na iria the next thing ni kurwara okay gatho cia mwanya ririkana maundu ta macio twaririria megemaini uhoro igi kuongithia ciana no korwo ugitarwo makiria waingira thiini wa branch ro yothe gukuhiriire ya Equity Afya Medical Center ugiciothiriria hakuhi nawe haria hakurigiceirie ndugega branch gukuhiriire na ni ukuhota kuingira kuo guku ni ugukora pediatricians aria ni marigitari marumbuyagia ciana na kana kurigita ciana ni ugukora motungata makuheo dawa kana pharmacy ni gukora motungata ma kurorwo maitho kana optical ona ningi ni gukora dental services kana kurorwo magego ni gukora services cia kurorwo ngothi laboratory uguo ni kuga ati ni kuhota guthimo mirimo ro yothe igimainie na thakame kana maundu mothe marakugia nigetha mothe mirimo makiria moguo kwina general physicians ona kana specialist ro othe ugienda nigetha makorwo magikurora urologist kurora mathugumo ona nginyagia gynecologist kurora atumia ona nginyagia ugifatara specialist ugioro wothe ugifatara nigetha akurere iguma mega waku wa mwiri ugashire ni njitagwa boy wa muturi guririkania aya maturugamirire Equity Afya Medical Centers mogaga atiriri Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiriria ginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukire utungata wa urigiti wa gikiro kiiguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Nĩ thaa ĩmwe na hetũkĩtie ndagĩka 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana rere nĩ ithaa ria hagaria Inoro Kujigwa ndio kaigwa kehuhokanio kudara kwige kolia wako therake ayigire kano na dawa ni nesiake tawiria jega ni asioyo na siatukana radio kei kagayo toririkane
Tena liangandu na thiku togatonine Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ tũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha babaĩ Sauro onyariraga nĩkĩ nĩguo Ngai aroria arĩa mahĩtithĩtie andũ hinya wa Ngai ndũkĩũiganania nogo Elija kaĩire Ngai mwaki ũgĩakana njĩra njarie akoma mĩte ciringi ĩgarũraga mũhunjia ahoyage mbeca mũhothi waga kũigana ngoro ĩgatuka Tondũ metaga mbeca thabuni wa ngoro Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ tũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha Tangagwo nĩ maica tũgatĩtia Ngai maica magira tũkariganĩrwo nĩwe tũkerirĩria indo cia thĩna Ngai ng'eni Ngai aroiga tũkwĩnina na ũgĩ witũ tũkena nĩ ũrĩa ũrĩaga thigino yake ũtarĩte cia haramu nĩ indo nathime ũrĩa ũrwarĩte makũ na ndũĩ gĩtũmi Kariuki ngũmwĩra cokerithie mathani Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ tũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha Tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara arwimbo rwega rwatukinyeria thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 25 nĩguo korwo ngĩethana na andĩki aitũ a mohoro nĩgetha matwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa All Kalau. Otherwise karibu sana muthikiriria wa Inoro FM umuthi ari muthenya wa Thursday na nĩngwendaga kwamba kũguthũka kũrĩa bũrũri-inĩ wa andũ megwĩtwo Celebrate. Mwana waku netugaga ni afataraga gukorwo meciria make maikaire wega ategutinda ageciria uhoro wa uria atigire mucii kana ng'aragu iria agikorwe nayo na twiragwo mwana arite akahona ndari undu ngeciragia ni ahotaga gukorwo agiconcentrate na maundu megie githomo kana hihi ona guthaka. Mwana waku ni agubatara hinya wa gukorwo agithaka na ciana iria ingi tiatindagia ahoererekeire oro nawe wathie wĩra-inĩ wega ugakorwo we mundu mucanjamuku na nikio turaria horo wigie mugate witagwo Asili Bread. Na mugate wa Asili Bread turauga chagua asili, chagua afya bora. Mugate uyu uroka maita meri, hari mugate wa white na wa whole meal. Whole meal ukoragwo wina fiber ya kuigana, ni mugate softy. Wina mugate utugaga wina slice, na uyu wa buffalo ya kawaida, no hote gukorwo gikenerera bandika, no hote gukorwo gikenerera sandwich, rodo mwena toast mayai. Mugate uyu nironekana dukai na supermarket-ini ungiguthukane ukuria mugate witagwo Asili Bread. Muthikiriria weciria uhoro wigie mugate, wecirie Asili Bread 200 grams rodo muna 400 grams na ni wakinyukia ikinya riu ringi ria gukorwo wi handu hega. Na nokio twakwira muthikiriria rucini ruru ni rwaku. Mwana wako akiroka thukuru mwikirire dish-ini kana haria mwikagirira athie na Asili Bread thaa 4 no warie, thaa 10 no warie, ona kuria mathukuru ni mariaga migate. Mugate wa Asili Bread ni urateithia tondu na gacukari ni kwa umbali, gacumbi ni karoboie wega, uguo niguo kuri.
hii ni ati gutiri kindu githumburaga mundu ta service ya ngari tondu ringi ni kinyire nduri na mbeca kana hii ni wathie kugura spare parts wakora ciina goro muno. Ini umenyete ici cia July Toyota Service Promotion kuma kuria gwa Sifao Mobility. July Toyota Service Promotion ni muingi kana ene ngari cia Toyota maraheo ihinda ria kurorerwo ngari gutari marihi, magacoka makehererio kana makaheo discount ya kugura spare parts cia ngari oro ndomwe na gwikirwo service. Muthikiriria we customer wa ikomi ogithie kuria gwa Sifao Mobility ni uramukira utungata utari marihi wa ciringi 24 na ciringi 900. we customer wa ikomi urafatara o kwandika kiugo service utume hare ha WhatsApp namba ni 0748 577 347. Ningine hari namba ya kuhura 0719 029 016 0719 029 000. Muthikiriria ungienda kwehererio kana kurorerwo ngari yaku ya Toyota gutari marihi guthuka kuria gwa Sifao Mobility niko Nyeri na Nyuki, Eldoret na Mombasa. Nyeri na Nyuki, Eldoret na Mombasa. Guthuka kuna wandike kiugo service kuri namba 0748 577 347 0748 577 347. Oguo niguo kuri muthikiriria na ni hari namba ya 0719 029 016 0719 029 000. Muthikiriria tucerere muthenya wa muthe na ni ukuona uria turakorwo tugigwikira ithwe tandwa kuria gugwitwo Sifao Mobility. We murimi muhuri wa biashara ya ukui ona kana biashara ya muthemba ungi o wothe, riu we niwe turenda tutirithanie nawe o nginyagia biashara yaku ikinye haria wendaga. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Ihinda ni ikinyu ria The Royal Mabati Mid-Year Sale. Amukira discounts wagura corrugated na box profile, brick tile, premium decker tile na steel trusses. Rihira no kwe mabati maku ihinda-ini ria mathaa meri tu wacera factory itu. Oho nitukurehagira kiria wagura oro nginya hari uri bururi-ini wothe. Hura thimu ino 0722 638383 uheane oda yaku. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Anoyo shesheni eri hakuhe nawe. Inoro ene Inoro osie wothe ori Inoro ndutuhagia tuhiu nitwakura tigia nginya murokairite. Inoro ene Inoro osie wothe ori Inoro ndutuhagia tuhiu. Bas, harune thaa igiri na itigarĩtie ro ndagĩka 20 itanjĩra nĩ atĩa ũngĩ kana ciringi 24,900 na 900. Ciringi 24,900 na 900 no ũgũre shopping, no ũrĩhe nyũmba, no wĩkĩre maguta ma wiki 2 kana wiki 3, no ũtũmĩre mũciari 10,000, no wĩke na mbeca ici maũndũ maingĩ mũno. Tamenya Sifao Mobility ũrĩ customer wa 10 wiki ĩno ya July Toyota Service Promotion. We customer wa 10 uraheo free service ya ciringi 24,900 na 900 we customer wa 10. Na to uguo tu, iguru ri uguo ukehererio discount kana ukaheo discount ya gicunji kia 20 hari igana gya spare parts irio kugura na service irio ngikirwo kuria gwa Sifao Mobility. We mwene ngari ya Toyota no wende kurorerwo ngari ino gutari marihi ta cera Nyeri kuria gwa Sifao na Nyuki gwa Sifao, Mombasa gwa Sifao na Eldoret gwa Sifao. Andu aingi aitu matwarithagia ngari ici cia Toyota na tugaga the car in front is always a Toyota. Ningi ungenda gukorwo gitungatirwo andika namba ino kana andika service ni SERVICE service kuri
kuri namba 0748 577 347 0748 577 347 na 0719 029 016 0719 029 000. Muthikiriria wenda gutungatirwo gutari marihi wi mwene ngari ya Toyota, thie Sifao Mobility Service Department. Turaria uhoro wigie July Toyota Service Promotion, wamukire utungata utari marihi na ninge kuri ungikorwo ukienda guteithio na njira nene muno hari uhoro wigie kuhererio 20% labor oro ndomwe na kugura spare parts. Ninge mechanicals check ciothe ni free of charge. Customer wa ikomi akaheo service ya shiringi 24 na magana kenda. Noguo niguo kuri nigwendaga gwethana na muthuri ogwitwo ari muthuri ogwitwo Sam, na Sam ari kuria mwena wa All Kalau, na Sam mwena wa All Kalau ni egukorwo agitwariria ntago Sam Njuguna atwarire nigetha twire kuria uria kurathi na mbere mwena wa All Kalau, nigetha tuikare tukimenyaga uria andu acio marathi na mbere, hihi ni marokire kana guikarite atia rucini. Mundu gwitwo Sam natunda kwaria nake rucini rwa umuthi. Aya, tobe tumwite baadaye. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiamo uka ni uyu nie ndaire ngirota miaka yaku ira gigwitikiria kurota no riu ri ni warota Ngai ni ukaga uriri-ini waku gukuringana na urarota naki ni agakwariria agakuhe uhoro riu na thina ni riri uriri uria mundu uyu akomagira ri Ngai no etikire gukaho tarora uriri ucio uri wana timware bashukane mataruku ena ngunguni tabahunjiria atiriri nguru arire gutiiriga kuhatwo na niho turirotera uriroto iroto ihana maundu mau mekuo na kwina kiratu runguru uriri kimerete waru na bocho Adaro ni thekagia muno Adaro kwenda ugira atiriri mundu hari akomagari ni hathondeke undu Ngai angimucerera ho ona toguo Paulo andu aria mathuthuragia mugaga atiriri mathaa maria maingi maku mamuturire the only one single place uspendaga a lot of your time ni uriri na riu uriri ni urekereirio muno andu ni murekererie ni mundu ena ng'ombe inyanya nja narakomera gikondoro nginya giaturikire irima ha gatagati na ndakigaruranie ndakiuria maguru-ini guke mitwe-ini irima rigukorwo gatagati irima rigucoka gatagati ni ta ngari cia iciri igithi ni 69 igicoka ni 96 ndarora ndo njira ndo mathondeke mari tondu naigua niho mundu aikaraga mathaa maria maingi muno ri na kaingiri taru rira tuthiete wira handu nona ikaraga ku mwabici ino ugathie no ukoima hau ugathie no watonyo riri ni hau uikaraga hau ta mathaa 8 kana 10 uguo handu hau ni kwenda kumenyererwo wega ni Wadaro ona macuka makihurwo magieherio thigina ni kigatuma ngwire uguo ndeto ni muthuri ndimuturikie ihoha mwagitonyo riri ni na hau bedroom ke nguire ke njonoke ni maundu maria wakora nini na niguo kambe akoragwo abata agwikira nguo theru ni tago riri wi mutheru riri ndeke tukiuge atiriri tondu hetirwo kanyumba kana thiini ri no korwo kahana uthurari cia thiini ititindaga ringi igithambio muno Wadaro itakiri mundu uramiona no ni akwa ni njikirite njikire kindu githeru ni Song of Solomon be presentable in public and in private video kuria twathire rimwe gutubira na kihenjo ngiona arakite thurari ya thiini aya ya twariko kwa budi niwe watumite na moko ni maundu macio ri ndamuragia nikina kijira itakiri mundu mionaga aya
Iwa ndaro ndakwira atiriri tandu ni mathondeke uriri ni hathondeko. Thank you Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Twabe tuguthuke kuria mwena wa All Cloud. Good morning Sam. Oh yes, good morning. Hello. Yes. Kohana atia rucine twirore kurathi na mbere kuria All Cloud. Nima imwe kwa imwe hurire kabirio thukuru uragigitwo ACK Huruma. Na gukuguo ni kimwe gia giceceni kana iceceni igana rimwe ria 44. Iria iragigikirio kura guku guo gicigo-ini mbunge gia Karau. Na aikia kura marakinyiria 73,480. Nio maragikinyita itemi thiini wa mihang'o eno. Yes. Na mathaini maria ngigikinyire guku nginyire thaa 11:30 rucini. Nao aikari aria megukiyumiritie megugietereire na hiki kinene thiini wa kihingo nigetha thinacara kihingo gikihingurwo magikingire magithie na mbere magikiambiriria mihang'o ya gugithura uria gugikorwo akikiri mubunge wao gicigo-ini giki. Na ithaa-ini riu ria thinacara riria ihingo ihingurirwo aikari no gukiingira magikingirire na magikiambiriria mihang'o ya gugiikia kura. Na mundu aragikinya thiini wa giceceni kiria agikagiria kura agakiamba gukineana kibandi giake agagikigirira ciara ciake thiini wa kiria gigitagwo Kimskit. Thiini wa ciara ciothe 10 hatiraga kiara kimwe gigukiruta ndumiriri ciaku gukuguo ni kuria gugitagwo macamba-ini koguo angi magakiuga hihi irore ciao cia kiaga kwa kuonekana marakina guoya ucio muthenya wa ira. No magikigirira mundu ndarakiaga o kiara kimwe gikuruta ndumiriri ciake thiini wa macini ya Kimskit. Yes. Na thutha wa ndumiriri ciaku gukionekana ugakineo iratathi ria gugiikia kura. Ugagithie haria booth-ini ugagikorwo ugigithura uria ukwenda. Na thutha ucio ugagiikia iratathi riaku thiini wa ballot box. Yes. Na ugakihakwo rangi karaga kanini nigetha gukionania ni wanyita itemi mihang'o-ini iyo. Yes. Uguo ni mihang'o itarakiria ndagika 5 kuma riria waingira giceceni-ini ugakirorwo na nginyagia guikia kura. Okay. Yes. Riu warora andu kuu ri andu ni meyumiritie na njira nene muno. Atmosphere wa mirora andu mahana atia mena gikenoi ni mararaniria nirona ta mararumira mawatho maria ndaigire twaheo muthenya wira ni IEBC. Kwa ihinda riri reke njuge kuma mathaa-ini macio ndagikwira mathaa-ini ma thinacara gukihingurwo. Yes. Turnout iria yuma nene muno makiria. Na kwa ihinda ritariri uguo ru turakiaria nawe ngikirora ta iceceni iria ndiragikiona haha uguo ndagigithiururukia maitho uguo. Mitongoro ya raini reke njuge ni minene. Yes. Gukuonia ati andu no maragigithi na mbere na gukiyumiria kwa wingi. Andu no maragithi na mbere na gukiaraniria matari na ati mundu agikionania uthu wake wagikiuteti reke njuge uguo. Andu maragithio na mbere na guking'ung'ua na mundu magagicokania. Ona thengia wa gukire na kiheho kiria mbaire ya rucini. Yes. No magigitiritie mothe magikiuga omeharirie gukorwo ati ni magikorwo magikinyita itemi mihang'o-ini ino. Na kuringana na aria othe tugikiaranirie nao kiria maragikiuga marendekithia o magikorwo magigithurana. Na makorwo magithi na mbere na mihang'o yao ya oro muthenya nikio ingi marakiuga mahotire kuroka mathaa-ini maya ma rucini. No agikimenya guku ni kundu kwa migunda-ini. Yes. Nigetha magikorwo magikirikia mihang'o ya wikia wa kura mathaa-ini maya ma rucini ri. Mundu agikorwo agithi na mbere na mihang'o yake ya oro muthenya magikiuga mararumirira watho uria kamiti ya IEBC ona iragikimeria muthenya wa ira na uria makoretwo magikirwo. Mundu athurane na agikorwo agigicoka gwake mucii kana mawira-ini make. Yes. Na nigetha agikihote gugikorwo agigithi na mbere na mihang'o ya oro muthenya agigieterere maumirira ma githurano mathaa-ini macio mangi. Ugitiri naguo ugagikorwo ugacirithitio na njira nene uguo gutingigituika kwina athina oro wothe. Yes. Ugitiri ugikigacirithitio kuona polling station. Egikiri na maabitha area na polling station gukiuga tareru magigithuranagira thukuru fulani ruta ndekire wa St Peter's ACK.
ndaikiona kwina kirathi kia mbere gia keri gia gatatu gia kana gia gatano gia gatandatu kia mugwa kwina iceceni cia wikiria wa kura inyanya thiini wa thukuru ndigikiri na koguo o kirathi gikiri na maabitha eri a borithi a gukirangira yes koguo gitiri gikigacirithitio na njira nene yes machini tuiguaga ringi ni irehaga problem kuria gugwitwo kwa IBC umuthi nona ta cina problem kuma thiria ngikinyia haha uguo ndirona oro yothe gikirehete thina yes na muthenya ira tukiaria na commissioner wa IBC etagwo Anderito nyakorwa gitwira ati kuma riria ona maikoretwo magigekithia ona by election ukurikana ona mwaka muthiri kwari na by election kuria gugwitwo Mbere North kuria gugwitwo Kasipul ondo mana icigo-ini ingi ona by election ire igikiriga ya kuria gicigo-ini kia Emurua Dikir agitutaririe ona thengia wa kwirikana machine ici cia gukorwo ni igumagirwo ni mathina maragikiuga makoragwo 99.9% ya machine cia gukiruta wira yes akauga gutiri hindi mari mona igikigumirwo ni thina oro wothe yes ende agagitutaria kana aragitutaria ni makoragwo na ingi maigite muhoyo kana iri igitagwo backup yes gutigira ati ungituika imwe ni agikorwo ikirehe thina ni maikorwo magikihota gugithie na mbere kana gukirehe machine ingi nigetha ikorwo gikingirira na gugiteithiriria iria yagikwama no gukinyiria ndagika eno tutire turagikiona ona imwe kirikitie gukwama na aiki akura maragithi na mbere koguo mundu agikinya waigirira kiara gia kundumiri ciaku ciaumira ugakihota guthie na mbere na mihango ya guthurana yes yes thank you very very much tida wega negwo ndamenya ni guthio gitwiraga uria gukihana mwena ucio ngure negwo ndona ni athie kure mwena uria ungi tontu tugukiaria nake ngure nake ona ni acomoka mwena uria wa TV riu ringi no gikorwo ugikiaria nake ndagika imwe ndagika imwe tu tumwaririe hello ngure yes kurathia atia rucini tire na oru Jeff ni turokire guku mutha ici turi thukuru-ini wa muthingi wa Huruma no tugietereire mundu gwitwo Mucina wa Nyaga akorwo agiikia kura nigetha nanie njerekere mwena uria ungi ngirumanirira na ahoraniri giti acio angi gukorwo ngiambiriria na Sami Douglas Kamau wa Ero DCP thukuru-ini wa muthingi wa AC agukorwo agiikia kura kindu thaa ithatu na 15 hau niwe gukorwo ngirumirira njoke njerekere thukuru wa muthingi wa Kandutura uria gukorwo ngirumirira mundu gwitwo Wilson Kigoa kiama kia Jubilee agukorwo agikiria kura kou na muthia tukorwo tukirigiriria aria me hakuhi tukorwo tukirigiriria na Timothy Kariuki wa kiama kia Renaissance Party na kahinda gaka kaundu karia tuona mateta maria mekuo ni andu aingi akuru ciara ciao irore itirathomeka riu niguo turenda tukiaria na andu aya IBC magitumenyithie thina wiha tondu ni maragituikite gutire manual register kana register ya maratathi kuhuthika araugite mena alternative ya gukorwo magikurana andu na njira ya mbica kana uthio riu niho turakienda tukimenye thina wiha thina wiha tondu raini imwe ni rugamire cio na riu no mona mahitukitie tondu ni makumahete kanya mambe maikie no riu ni mambe ni kwambire kwarugama cio riu nicio maraking'eng'ana nacio ni tugukorwo tukiaraniria nao tukimenya thina ni uriku no mugaro na ithurano iria ikienda na cover giki ona gitingiro ni by election andu ni maumirite piu by thinacara andu ni magukoretwo maumirite na njira nene muno no mundu na agikara raini ni ndagibati ukorwo na wasiwasi tondu commissioner Nderitu ni atumenyithitie muthenya wa ira bata tu ni weingirite gituo kia wikiria wa kura wikinyeria thaa 11 kihingo kia hingo na wakorwo wira-ini ona gwakinya thaa cigana no nginya uriikia kura uguo riu guku tofauti iria ndona tondu ndanakirikava andu aingi guku ngina micemanio ya muingi guku mangitwo mucemanio by kindu thaa 4 mambaga gutwara iria nderi no kaundu gaka kwa muthi ni karonekana na tofauti kidogo uguo ni andu ni maroneka mekiriire githurano giki muno hatiri undu ungi ni tukiaria nigetha gwiturira guguthi na mbere na uhoro wigi ahoraniri acio angi uria megukorwo magiikia kura asante sana asante
Thank you very much. Ucio ni Sam Jogona kuma kwa Inoro FM na mwandikitwa mohoro kuria mwena wa Nyandarua ugwitwo Ngure Simon. Ndaketobe tuigue ngorono ya wonjoria tuketwari na andu kuma kuria gugwitwo Faulu Bank. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Gikiro kindu iria bũrũri wa Kenya wendagia bũrũri-inĩ wa Iran iracokire thira icunjĩ kĩa 40% thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa ihinda rĩu bũrũri wa Kenya ũthiĩte hathara ya ciringi bilioni 1.8 kuma na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio makĩrũa na Amerika na Israeli. Thoko ya wendia wa macani ma Kenya nĩ hutĩtio mũno kũrĩa Iran nĩ ũmwe wa thoko nene ya macani. Thoko ĩngĩ hutĩtio nĩ ya wendia wa mbũri na ng'ondu iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Riu wonjoria iria mahuthagira meri gũkua indo nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte wenana kũihũragia marũa ma merigo iria marakuĩrwo. Mũbango nĩ rungu rwa mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩa ũretwo Advance Cargo Declaration ADC kũrĩa ũrĩkinyanagĩrio mbere ya mũrigo kũingĩrio thĩinĩ wa meri. Nĩ mogarũrũku marĩa makinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kũgana igoti bũrũri-inĩ KRA magĩtanya kwĩtana na kũrĩhwo kwa indo itakinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na kwĩtana arĩa marethema kũrĩha igoti. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie mathomo ma kothi cia moko na wonjoria nĩguo gũteithia gũkũria ũtonga wa iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui augĩte thirikari ĩrarongoreria gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi cia gũcinĩrĩra nĩgetha manyite itemi waki-inĩ wa kĩganda kĩa gũthambia maguta kĩa Lamu, gũthondeka meri na kũhota kũhĩmbĩria mĩeke ĩngĩ ya mawĩra rĩrĩa yaumĩra. Kinyanjui nĩ acokete akauga rũhonge rwa ũthuthuria wa ũkũria wa iganda nĩruo Kenya Industrial Research and Development Institute KIRDI nĩrũkũhotithia mbeũ njĩthĩ harĩ gũkinyanĩria mathomo maya. For Kenya to develop as an industrial power within East Africa and the bigger region, we must also develop the manpower. And part of that has to be through imparting skills, but also the entrepreneurial side of it. We have seen some of the SME products where you have product development, testing, and so on before the product becomes commercialized. And they are what you call common user facilities. And very soon we'll be coming up with tailor-made programs to help us educate entrepreneurs who are already out there but lack the technical skills. Na macio nĩ moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũikĩria na tũgũikĩria o ndagĩka ici cigana ona igĩrĩ tũigue o kabritha kani. Wina miromo mudeaga mukiuaga otambea asalitia ya tonwa twanyu nota maguta na moshene muyota mwaki kaini dasia etware wiki ni are nario naria nina na maiore teri varori orareo ikeo gya kumaraisia kinya thakame wa gya kendo nundu wa oiru ugeithagio uhoro waku uri mwega uturaga kutura iguire atewe morwaru pole sana nani abakuna edeo raigana ngoro kayotangetwa mwimone irioyo nĩ kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩgetha kuma hau tũkaribithie mũgeni witũ tũnyitanĩre hamwe nake na twarie ciĩgiĩ bengi ya Faulu. We mũhũri wa biacara
ikara we stand by wigure ungihota guteithika maundu ma cash flows maundu megie ngombo icio ciothe ni tukumenyithio ni Fegi ya Faulu. Karibu sana. Riu ni thaa 2 cia rucini na ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 tũrambĩrĩria kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau na ikia kura nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa ceceni nyingĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa mwena wa Nyandarua. Mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene, aikia kura makiuga maroyo ihinda inini tu kũhetũkio na magacuka mĩtĩ na mũndũ gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yake. Irio na kũrĩa ũguo nĩ kwĩyumĩria makaya kuma kũrĩa akũrũ amwe arĩa irore ciao itarakũrĩkana mĩtambo-inĩ ya Kimskit ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Akũrũ acio rĩu marahinyĩrĩria makarania kamĩtĩ ĩyo macenjie mũrũgamo na kũmetĩkĩria mahũthĩre register ya mabuku nĩguo makorwo makĩnyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngorika ũrĩa ũrĩ kũrĩa wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Patrice Mbili ĩmwe kwa ĩmwe tumenye ũrĩa mĩhang'o ya wĩikia wa kura ĩrathiĩ na mbere gũkinyagia mahinda-inĩ maya. Geithĩka rũcinĩ rwega Patrice, gũikaire atĩa kũ mwena ũcio wa Ngorika na ũngĩona ihinda no waranĩrie na aikia kura maigana ũna? Mũhĩa wa Maina ndĩ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Ngorika kũrĩa andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene gũka gũikia kura, na nĩ ngwaranĩria na amwe a aikia a kura thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ngorika. Wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Nyambura. Nĩ mũthenya mwega, tũrokire gũkĩra rũcinĩ tene mũno nĩgetha tũthiĩ tũgatuithanie mwena wa Orokarau. Nĩ kũrĩ na ũgitĩri mwega mũno, kũrathiĩ wega na andũ nĩ maumĩrĩte na wendo mũnene mũno. Njĩrĩgĩte kuona wendo ta ũcio guo mwena wa Orokarau Ngorika Primary School. Mũhĩa Maina ndĩrĩona mũikari ũngĩ mũikia wa kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ngorika atũtarĩrie okĩrie thaa cigana na we arona atĩa igũrũ wa ũgitĩri. Nĩ njĩtagwo John Kamau Karatu, njũkĩrire kĩndũ thaa 11 ndoka ndakoragwo gũtina thĩna twarĩ na wasiwasi atĩ nĩ gũgũkorwo na maũndũ no tũtinona ũndũ. Maũndũ nĩ mega na no tũrathurana. Thank you. Dina ningĩ mũikia wa kura na mũikari wa gũkũ Ngorika wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo John Kamau. Ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno tũka gũcagũrana nĩgetha tũmamũranie. Mũhĩa Maina no ndĩrathiĩ na mbere gũkĩaranĩria na mũingĩ ũyũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie gũka gũikia kura na ũrĩa ũratarĩria ũrĩa ũkĩrire tene na wĩharĩirie na nĩ maumĩrĩte na njĩra nene. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Frederick Kariuki. Frederick Kariuki. Ũkĩrire thaa cigana? Niĩ njũkĩrire thinacara ndoka gũikia kura nĩgetha nduithanie andũ arĩa tũrathurana. Ũguo ũkĩrire rĩa tene? Njũkĩrire o tene nĩ raini ĩkorirwo ĩ nene. Nĩ ũkamire? Niĩ nĩ ngũkamĩte, ngũkĩrĩte tene mũno thaa 10 nĩ ngũkĩrĩte nĩgetha ndĩharĩrie. Mũhĩa wa Maina ũguo nĩguo kũhana thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Ngorika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Orokarau. Na aya nĩ amwe a aikia a kura arĩa marenda kwamũrania ahũrani kenda arĩa marũgamĩte gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũtigaire Mheshimiwa David Njuguna Kĩaraho. Kuma thukuru-inĩ wa Ngorika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Orokarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, Mũhĩa wa Maina mwarono waku kũu studio Nairobi. Njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ ngatho mũno Patrice Mbili. Tukiuma mwena ũcio tumũrĩke rĩu cia rĩtana rĩa Marastafarians arĩa ihoya rĩao rĩa kwenda ũhũthĩri wa bangi ũkorwo wĩgĩtĩkĩrio kũringana na mwĩtĩkio ma dini yao, na nĩ rĩrakorirwo rĩkĩregwo nĩ igoti nene
ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani ihoya-inĩ rĩu. Maroigaga nĩ mahũthagĩra bangi kĩgongona-inĩ, ona gũtuĩka mũcirithania Bahati Mwamuye nĩ arakorirwo agĩteanĩria itua rĩu ona rĩa gwĩtĩkĩria matware bangi igoti-inĩ kuonania ũira wa ũrĩa ĩhũthĩkaga. Na matũra-inĩ mũingĩ ũroiga ndawa cia kũrebia iria nĩ hamwe na bangi ciagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũgathĩkĩrwo mũkana kuona ũhũthĩri wacio nĩ ũrehete hathara nene kũrĩ mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ ũratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ Kĩrĩnyaga. Mararĩ thĩinĩ wa igoti rĩnene mũthenya wa ira mwena wa Nairobi makĩenda ũnyui wa bangi ũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya igoti gũkorwo rĩgĩtanĩrĩria rĩtana rĩao. Imeniweka vizuri, look at me at 60. I don't go to no synthetic. Nothing, man. I'm fresh. Wakiri wone arakorirwo agĩtarĩria wega watho gũkorwo ũgĩcenjio nĩgetha ũhũthĩri wa bangi ũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ agĩtarĩria mabũrũri arĩa makoragwo makĩhũthĩra bangi tikoragwo na thĩna, na gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩvoto kĩa andũ arĩa makoragwo makĩenda gũkorwo makĩhũthĩra bangi. So we have an opportunity of taking this question to another level and getting a determination. And one thing that we should do, we should just find hope in what has been happening in other jurisdictions. In South Africa, the fight took almost a decade. Naguo mũingĩ matũra-inĩ ũtarĩirio ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana rĩrĩa mũndũ akorwo akĩhũthĩra bangi. Tũkũrita mũno tũngĩenderea na kũnyonya mwĩyo o ũguo tũmagayanirio. Mũndũ rĩu ũcio rĩrĩa tũrabũra na bangi na kũndiamu nĩ bingana maroka kwarĩrio bra bangi na ciana tarĩu be athatũ nĩ agũrũku anake maruganga marona manjuju ũndũ ũtarabe manjuju rĩkuga atĩa waria wĩira wa ma andũ arĩa maingĩ manyuaga bangi maingĩ nĩ agũrũku nyiga mwana ũgũciara mwana atena kĩongo kĩega ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ti mwega ona banini no tibatiĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩrua kwanja bangi nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Angĩ nĩ maugĩte abũthĩri ya bangi rĩngĩ nĩ makoragwo makĩra na njĩra nene na gwĩka maũndũ arĩa matakoragwo magĩko rĩngĩ mũndũ gũkorwo agĩtheka nginyagia karĩkia. Nayo nyamũ ĩyo ĩboostaga ũndũ ũrĩa mũndũ endaga. Akorwo we wĩ mũndũ wa gũtheka ĩgatũma gũtheke makĩria, koguo no ũtinde ũgĩtheka nĩ ta ũkomborirwo. Niĩ ndatinda ngĩtheka, ndatindaga rĩu nginya na kwenda gũtinda ũkĩrĩa kũrĩa Angĩ nĩ maugĩte bangi ũngĩtĩkĩrio ũkorwo ũkĩbũthĩrwo twarĩa thigara ĩkoragwo ĩkĩbũthĩrwo ona ũnyui wa bangi no ũkorwo ũkĩnyiba gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ndĩrona ĩngĩtĩkĩrio na nĩguo hihi ĩngĩthira tondũ ũndũ ũrĩa mũgirie andũ nĩ mendete kũwĩka no mangĩtĩkĩrio makarira. Ona example njega mũno nĩ thigara nĩ njĩtĩkĩrie na rĩu ndĩnyuagwo tondũ mũndũ nĩ onaga akĩnyua no rĩu ona bangi ona ĩngĩtĩkĩrio o arĩa manyuagĩra na kũu rungu no mangĩnyuĩra gũkũ andũ-inĩ. Ndũngĩareraga nyina atĩ mami anga nĩ andomithire no rekini mũcokere mbeca cio kera nyina atarĩ mbeca mũndũ ũcio ararega gũkera kona mũndũ ũcio tũkũrĩa ngima ararĩa ngima nene mũno na ti kwenda nĩ ũrebi ũrĩa ũthĩinĩ wake ambira kũtheka nĩ ta mũndũ ataramenya ũrĩa areka. Ngiribotri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Mũrĩithi, riboti ĩyo nĩ gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Mũthikĩrĩria tũkũgomana wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ tũgĩkũmenyithia maingĩ marĩa marathiĩ na mbere makĩyumĩragia marĩa nĩ hamwe na cia gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ. Thiĩ na mbere gũikara haha mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana, Inoro FM tũkĩhagaria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Sowen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrofert iyo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gũkorwo ũrĩ customer 10 wihotanĩre service ĩtarĩ na marĩhi ya mũigana wa ciringi 24,900. Igithia mwaka waku mũthĩ hũra thimũ 0719029000 wigithia mwaka waku. Aikaria Gatero o nginya Gĩtero Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa igĩrĩ na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũkĩrĩ mwega, nĩ mũthenya ũngĩ rĩu tũkoragwo tũkĩaria na twaragia ciĩgiĩ investment kana ũhoro wĩgiĩ ũigithia.
na tuikaraga tukiugaga ati undu uria wa bata muhuri wa biashara akoragwo akienda ni gukorwa kinyitanira na mundu ukumurumbuya mundu ukumukinyukithia ikinya gwa ikinya na mundu ucio kaingi na kaingi akoragwo ari fegi kota kunyita maundu make mothe mundu ni arabatara gukorwa agithie arihe kuria aragura gwi kuria andu mamwendagiria distributors suppliers amarihe na mundu ni arabatara gukorwa akiri na mbeca thiini wa biashara yake no ni fegi rikuyo ingikorwa ikimurumbuya umuthe ni tugukorwo tukiaria horo wigie faulu na ni tugukorwo tukiaria na mugeni witu nigetha tumenyithie uria fegi ya faulu eikarite. Karibu sana mugeni witu. Asante. Yes. We mwega. Ndi mwega muno. Ndugitwire maritwa maku mothe. Amaritwa makwa njitagwo Hilda Muthoni Kingatua. Na ndutaga wira na fegi ya faulu. Data area sales manager. Ndugamireire mwena wa biashara. Na kwoguo ahuri biashara othe. Karibuni sana faulu. Asante. Gicagi wauga ni mwena uriko? Gicagi gwitu ni mwena wa Limunga. Ugithie na njira ya Rumuruti. Kou ni kwa njiarirwo na ngarererwo. Na kou andu marutaga biashara iriku? Kou andu marutaga biashara ya urimi na ni mendagia ng'ombe, makagura, makanorithia, na ni mendagia hardwares ciekuo nyingi tondu ni hindi itura riu rirakura, na ni ugucoka ukore andu ni mendagia indo cia matuka na nguo, biashara cia mithemba yothe. Na ngugiciria o hau no ho tukwambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi. Ahoria biashara ni makoragwo na mathina maria mamagumagira maingi muno na kiria kimagumagira ri wina ki idea kiega muno no mbeca nduri. Exactly. Hihi ni ikinya ririku mundu rabatara gukorwo agikinyukia ta muhuri wa biashara uyu uraga mbeca utaramenya uria eco expand utaramenya uria atiriu akorwo athondekaga ng'ombe imwe kana igiri uria gikinyia ng'ombe ciake 10? Ni ngatho ni gwenda kuga ati mbeca cie thiini wa fegi ya faulu. Na ahuri biashara aingi ni njui ni makoragwo magibatara mbeca na matiramenya mbeca ingiuma ku. Faulu ni ri na njira nyingi na njira huthu cia kuteithia muhuri wa biashara o wothe nigetha ahote gukuria biashara yake. Kwoguo ndure ingiuga wa mbere ni ati we muhuri wa biashara no uhingure account na fegi ya faulu nigetha uhote kwigwatira mbeca. Ni tuli na njira nyingi cia kuheana mbeca na njira ta icio ni ikugerera ringi na njira ya thimu na ningi ni kuhuthira mbeca kuringana na uria uratumira account yaku. Kwoguo muri anyiti ogeni ahuria biashara othe ugikorwo na ibatara ria mbeca tukarore handu hangi faulu niho haria hagiriire. Yes. Kwa miaka miingi tumenyete faulu ta microfinance. Hita tutware karugendo kau karia ga transition ya kuma microfinance no nginya guthie mwena wa fegi. Ni ngatho muno. Gwenda kuga ati faulu yambiriirie fegi ya kuhe aruti ahuria biashara me thiini wa ikundi. No ni tondu wa kwihokeka ni ahuria biashara ni twakinyire handu na tukihota guthie na mbere na andu acio me thiini wa ikundi na ni tondu maundu ni mathia magicenjagia na muturire no uracenjia ugikinya handu andu acio magikorwo biashara ciao ni ikurite na o mundu akiuga no nyende kwirugamirira hihi faulu mangindeithia atia. Kwoguo kumanagia na kwihokeka kou gwitu ni twakinyire handu na no tuhote kuhe mundu wika mbeca erugamirire na indo ciake. Bas muthikiriria otogwo wake igwa ungienda gukorwo ni ukunyitanira na fegi ya faulu andika kiugo faulu kuri namba 2255 andika kiugo faulu kuri 22506 na tugukorwo tukiaria na mugeni witu nigetha atumenyithie uria kurathie na mbere na tuguthi na mbere ni uria maundu megukorwo makiri mega. Mugeni witu etagwo Hilda na Hilda no akeigwa ni mundu wina background ya biashara no igwa kuria kwa mahuraga maundu megie biashara. Une tugukorwo tukiaria na Hilda muthenya wa muthi nigetha tumumenye wega na tumenye horo wigie fegi ya faulu na tumenye uria maundu megukorwo maikarite. O ringi namba nicio twakunengereria wandike message faulu kuri 22506. Riu ni thaa igiri mehitukitie ndagika 16 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe.
nawe mwaki wa nyumba nĩ urenda gukorwo ugibanga uria kugita nyumba yaku na warikia maundu mothe riu urabanga uria gukorwo ukigita nyumba yaku na urarigwo kambuni iriku. Kambuni imwe itagwo Royal Mabati makwendagiria mabati ma alloy zinc mabati 285 per meter, corrugated profile 405 per meter, IT5 box profile 750 per meter, roofing canopies 750 per meter, ridges 490 per meter, valleys 490 per meter, roofing rubber washers 130 per packet, roofing nails kilo emwe shiringi 250. IT5 box profile ihuthagirwo gwaka warehouses orodo na industrial structures. Ningĩ roofing canopies ihuthagirwo gukorwo ikigiriria biashara yaku indo iria wigite hauja itikahutio nĩ riũa. Ridges ikagiriria mai, uhoro wigie drainage channels, valleys nĩ teithagiriria na uhoro wigie rust resistant. Ningĩ twina marangi ngũrani: brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey na dark blue. Ningĩ twina eneo tugaga ni matte finish orodo na glossy finish. Mathaa 72 ugakorwo rahirwo mabati maku. Kwina mubango wa lipa mdogo wa kahinda ka mĩeri 6, na ningĩ to ũguo tu, customized mabati uraneona mathaa meri na discount ya mwanya. Twi Mombasa Road Sabaki opposite Signature Mall, Ruiru branch twi haria off Thika Road Ruiru Business Center, namba ni 0722 63 83 83. Nĩ twacoka rĩu kũrĩa kwĩ Hilda nake atumenyithie ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Hilda, andũ aingĩ na nĩ kĩũria ngũkoretwo ngĩũria rũcinĩ rĩ, nĩ makoragwo makĩũria kĩũria gĩkĩ ndĩrenda gũkũria. Makĩũria mũkoretwo mwĩ gũkũ Nairobi mũkĩmarketi mũkĩaragĩria customers, nĩ kaũndũ karĩkũ we ta Hilda wonaga tũtiramenya kegie bengi ya Faulu? Andũ aingĩ makoretwo makiuga Faulu nĩ ya marũni, andũ aingĩ makoretwo makiuga atĩ bengi kana no microfinance. Hihi tatheria kaundu kau wega nigetha andu matige gutukanirwo, kana no maheanaga roni kana maundu ma microfinance, no tutaririe na watutaririe horo wigie uria mwathire maundu-ini megie bengi thutha wa gukorwo murutite wĩra na ikundi. Undu uria ingienda kuga ni ati Faulu to bengi ya kuheana maroni. Faulu ni tuli na njira ingĩ nyingĩ tungihota guteithia ahũri a biashara. Njira ya mbere ni ati ungienda account ya biashara no uhingure na bengi ya Faulu. Undu uria ungi ni ati wi muhuri ya biashara ni ufataraga uria ungeigithia mbeca, tondu mbeca iria waiga umuthi nicio ukahuthira ruciu. Koguo ni tuli na njira nyingĩ cia gugutuma uhote kuigithia mbeca ciaku na Faulu twina account cia guguteithia kuigithia mbeca icio. Undu uria ungi ingienda kuga ni ati kugerera Faulu mundu wa biashara hindi ciothe enda gukorwo na mbeca. Na riu thikũ ici ni gukoretwo na maundu gutire mundu urenda gukorwo na mbeca moko-ini. Koguo ni tuli na njira cia guguteithia mbeca icio ciaku cingire account yaku kugerera mibango itu ya digital banking. No uhote kuiga mbeca ciaku uri o hau biashara-ini yaku na thimu, na no uhote gucigucia kuma account-ini yaku na thimu. Koguo twina njira nyingi muno iria ingihotithia muhuri wa biashara ahote kuiga mbeca. No ndu uri ungi tuli na miakira kana igacina biashara cia andu na mundu agatigwa nyaririkite. Ni tuli na njira cia guteithia mundu tocio, na niyo twitaga insurance. Koguo no uhote ku insure stock yaku nigetha muthenya wa uru woka ri ugakorwo wina handu ha kurira. Koguo Faulu no uheo insurance cover ya biashara yaku, ya ngari yaku na nyumba yaku. Koguo ndukae guikara ugitangikaga, uka Faulu ni ukuhota guteithio na njira iyo. Andũ aingĩ aitu makoragwo marĩ ahũri a biashara na methaga o kũrĩa bi kuonekera. Aingĩ ao nĩ arĩmi, mũndũ ararĩma ng'ombe cia iria na karĩma ng'ombe cia nyama, akarĩma mbũri, akarĩma ngũkũ, na nĩ egũbatara gũkorwo akiona ũrĩa mbeca ciake iraingĩra. Nĩraigua watarĩria ũhoro wĩgiĩ thimũ. Niĩ ndĩ ta mũrĩmi ndaiga mbeca ciakwa kana ga transaction kahanĩka, nĩngũhota gũkorwo ngĩ-track uria mbeca iraingira thiini wa account wega muno tondu hindi iria watuma mbeca account-ini ni ugucoka wone ndumiriri iguka ikwire mbeca ciaku ni ciaingira account-ini na ni ukuhota kinya guhota kuona statement yaku ya account yaku iria guguteithia kumenya mbeca ciaku uria iraingira na uria irauma na muigana wa mbeca iria cia account-ini yaku. Hari kaundu ngoretwo ngira andu ati tu Faulu leo o ni kuga atia kuri customer urambiriria ta mwaririe?
ungienda kugacira umuthi faulu niyo bengi ira wagiriirwo ni gukorwo unyitanite nayo na undu uria ungikuhotithia kugacira ni ati hindi iria waigithia mbeca ciaku thiini wa bengi ya faulu mbeca icio ciaku ni ikoragwo igiciara itikurugama uguo kugerera njira ya kindu twitaga money market ni njui andu aingi especially Gen Z ni mawe uhoro wa money market na no makorwo makirigwo hihi ni kutungithie faulu ni turi na njira cia kuigithia mbeca icio na ni ukuhota kuhakikisha mbeca ciaku ni irakura o muthenya tondu we money market mbeca ciaku ikuraga o muthenya koguo no nyende kwira muhuri biashara o wothe ndukae kurigwo mbeca ici ciaku ari ingika atia niguo ndicionjorithie ukafaulu hingure account na nigetha mbeca ciaku ciote kuonjorithio. Yes, guku hi no tuhe example ya customer mwe guku Nairobi uria muturire wake wambiriirie no riu muthenya wa muthi kwitukira tu faulu leo ni hotete gukorwa kigacira kana ni kwandandura ndandurite biashara yake kana ni gucenjetie structure tondu he mundu tari gukoragwo na kabanda kabanda hihi athondekete na magoto ni oro uguo no githie riu hihi ndi ugi wakora hihi ni akire nyumba structure njega ina ite njega na ka reception no tu hihi example nigetha mundu hote gukorwa kigua uria twina customer wa faulire kana tu faulu leo gwenda kuheana ngerekano eyo kugerera customer uria wari na nyumba ciake na ni ciaikaragwo ni andu na ni akoragwo na thina muingi tondu andu acio moraga utuku wona andu aria makoragwo na tukondoro na gatawa ugakora mundu ucio ni oriri utuku we mwene nyumba ugiuka rucio ugakora gutire mundu na ringi mundu ucio arari na thiri waku wa mbeca nyingi na hindi iria customer ucio okire fabici citu cia faulu ni twamuteithirie na njira ya gwika kindu gitagwo renovation nyumba ciake tugicithondeka ati ahotire kuingiria andu aria matangimuthinia uhoro-ini wigie marihi ma rent na kuma hau muthuri ucio ni akite manyumba ma gorofa ambiriirie kuma hari athi kinya riu hari ari muthenya wa umuthi ni tondu thiini wa faulu ni twikaga kindu gitagwo renovation ya nyumba iria wina cio tugacicenjia cigatuika improved na ningi ni tuhotaga gwakira customer nyumba o kuma thi kiria turoraga ni ati wina uhoti wa kuriha mbeca icio na tukinyukagia ikinya gwa ikinya nawe nigetha murigo uria ugukua ukahota kukua utari na uritu muingi Very good. Muthikiriria o muthe twina Faulu Bank na turaria uhoro wigie gufaulu na njira iria njega. Hihi we ukinyitie maundu mwena uriku ma biashara yaku no twende utume SMS kuri namba 22506 abiriria na kiugo Faulu Bank utume kuri 22506 na 22506 hau niho gukorwo kihota gukorwo giteithikira na njira njega hari andu angi tukoragwo tukiriganirwo neo muno metagwo startups mundu wa kwambiriria biashara gake ebange kahora hihi tamwariri no twire nake ikinya ria gukorwo akirumirira mundu ucio urambiriria biashara yake akona nini muthenya wa muthi ni gwenda kumwira ati biashara yo yake no ikure na tuike biashara nene ya kwirorerwo undu uria arabatara gwika ni guhingura account na ithue twi Faulu Bank ahingura account iyo ni ekuhota kuigithia na uria araigithia no guo angihota kwigwatira ngombo kugerera njira ya thimu ni kuri njira iria mundu ahuthagira ukahota kwenyitira ngombo kugera njira ya thimu na nigetha mbeca icio uthii ukiigaga thiini wa biashara yaku o uria irathie gikuraga no guo urahota kuoya mbeca nyingi na mundu tocio ni ukoraga ambiriria thi no ni ekuhota kwambata athii agikuraga o nginya riria arihota kwirugamirira na akahota kuoya mbeca nyingi koguo gutire biashara nini itari na anja yayo thiini wa Faulu ndukae kuira biashara yaku muthenya wa muthi uka thiini wa bengi ya Faulu tugukurania nawe na ni ugwikora wi muhuri biashara wa kwirorerwo andu acio metagwo startups ni mone makoragwo na tumathina mundu akiambiriria tondu gutuikaga ati nigetha biashara yo tuike successful kana nigetha startup umenye ni ikara wega ni miaka igana 5 muheanaga hihi gikiro kia mbeca cigana nginya mbeca cigana kuri mundu urambiriria mundu wa kwambiriria biashara kindu kia mbere ni tukoragwo na kindu gitagwo financial literacy tondu bengi ya Faulu ikoragwo nyitanite na kambuni ya Old Mutual koguo ni tuhotaga gufundithia mundu ucio wa biashara twanjiriria kumuhe mbeca citu cia thi iringanite no hoti
wa muhuri ucio wa biashara twarora hoti wake ni tumuheaga mbeca no tumuhe mbeca kuma ciringi 10,000 kuma ciringi 20,000 na no tuhe mundu kinya milioni 50 milioni 100 kuringana na hoti waku koguo kiwango gia thĩ gitu kia mbeca ni uhoti wa customer kuriha. Yes. Very good. Ni twambiriria ikereka ria mbere ria fegi ya faulu na ni waigua karugendo karia fegi no yukite kuma kunyitirira ikundi ginya gutuika fegi kona kuheana motungata mothe ma fegi kunyitirira andu aria metagwo ahoria biashara anini ginya ahoria biashara anene na ni waigua megwataniro na Old Mutual uguo ni handu anyitanite wega na fegi no ya faulu. Tukwamba guikiria oro hanini wona twacokereria tuthi na mbere na Hilda kuma kuria gwa fegi ya faulu atutaririe muikari wa Nyairobi ri na Kiambu ri na Murang'a ri na kuria kungiri ni maronikana niki arakorwo akienda muno nigetha hihi biashara yake yugacire. Wona twacokereria guku ni kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe na riu ni thaa 2 ihitukitie ndagika 27 mathaa kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro Inoro no irashina mu Inoro Faulu Bank niyo fegi rirakuhe ngombo na njoherera cia thĩ makiria igaguteithia kwamukira na gutuma mbeca na ugasevu mbeca ciaku handu ikugitirwo. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Makerumo Kenya wao Royal wa Ewa Sonyiro Rugero Nyamuru wa All Budgeta Weru wa Muthaka wa Doldol Naru wa Kinaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Oginya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga one people, one county, one destiny. No guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM. Haya, nake mwaki wa nyumba ni akoretwo agiaka nyumba ende waki wake wa nyumba gwakinya ni maundu megie kugita nyumba iyo agakorwo ena mathina maingi na mathina maya maraingihane tondu wa riri ndari aramenya thiri ati kambuni iria ikoragwo igithondeka mabati no kambuni imwe na kambuni ino ithondekaga mabati mega mabati maria kana kambuni ino itagwo Royal Mabati iroboetie contractor ikaroboia mwaki na njira njega na nikio mena media offers maredia alloy zinc mabati shiringi 280 o mita, corrugated profile shiringi 450 o mita, IT5 box profile shiringi 750 o mita, roofing canopies shiringi 750 o mita, ridges shiringi 490 o mita, valleys shiringi 490 o mita, roofing rubber washers shiringi 130 o hari bagiti, roofing nails shiringi 250 o kilo. IT5 box profile mahuthagirwo gwaka warehouses na industrial structures. Kuma roofing canopies ni tondu wa wewe na kabiashara gaku ka extension wigaga indo cia kuja ikahutio ni riwa wina roofing canopy ndungiona na riwa hindingi. Ridges ikagiriria horo wigie mai. Valleys ni tondu wa water drainage channels igathondeka wega na rust resistant hatiri ndungi igakugiriria horo wigie kurota na ningi to uguo tu magoka na marangi mega. Brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue na negeji dhate ginya 2080 ni matte finish na gloss finish kana glossy finish na ningino tukwire ati wona wa oda mafati maku mathaa 72 ugakorwo wina mo ningito uguo tu andu metagwo Royal Mabati ni makuheaga mweke wa kuriha kahora kahora gwa kaida ka mieri 6 na ningi ungienda customized mabati
ukumona na mathaa meri na discount ya mwanya. Me Mombasa Road Sabaki kuhitukira Signature Mall, Ruiru makoragwo haria Thika Road of Thika Road, Ruiru Business Center, gorofa ya kana hau kwaingira 0722 63 83 83 0722 63 83 83. Royal Mabati matigagirira ati we ni wona offers ici ciao cia mwanya magakuhe mweke wa gukorwo ugiaka nyumba yaku tari na stress, ukaheo mweke wa kuriha mdogo mdogo na nyumba igathakara o kwagira tu. Nitwacokereria na riu twina Hilda kuma kuria gwa Faulu Bank, na ni wakiigwa Faulu Bank ni roboetie customer wothe urenda gukorwo akiruta wira mwega, urenda gukorwo akiheo ngobo. Reke tuingire riu nginya kuria gwa Faulu tumenye ikinya riu ringi. Hilda witu ndakuria kiuria horo wigie customers aguku Nairobi niki makoretwo magietha riu muno, ni ngombo ni kuhonokia mbeca kana ni kaundu kangi hihi? Andu aria me Nairobi arutia biashara undu uria marabatara thaa ici na undu uria makoretwo makienda muno ni undu uria mangihota gutuma mbeca ciao na njira huthu, tondu wa riri kugerera Faulu no uhote gutuma mbeca urihe andu aria makurehagira stock thiini wa duka yaku, no uhote kwamukira marihi kuma kuri customers yaku uteri na gweterera ati makurehere mbeca ciao cash, na ni ukuriha kugerera thimu. Undu uria ungi customer a Nairobi marenda ni undu uria mangihota gukuria biashara ciao. Na ni ugukora mundu ni arauga atiriri nie ndirenda mbeca nigetha hote kuongerera stock, kana ndirenda mbeca nigetha wona ndathie kugura stock yakwa ngahota kuheo discount ndagura indo ci hamwe. Koguo thiini wa Faulu ni tukuhota guteithia customer cio na ni tukumera atiriri woka Faulu ndurietagirira customer moke makurehere mbeca, urihuthagira thimu yaku ukahota kuriha andu aria makurehera indo na ukahota kwamukira marihi kuma kuri andu aria mariha indo. Andu aingi biashara-ini ni mari na arutia wira na ni moragia atiriri tungihota atia kumariha raithi. Undu uria ungika ni ati ni turi na njira cia guguteithia uhote kurihaga customers yaku na kuriha arutia wira na njira huthu kugerera thimu yaku. Hari namba nene muno ya hori biashara aria nini na twanero horo wao nginya ni thirikari, mama mboga, boda boda, mwene duka. Ni njira iriku njega muno ya gutuma mateithike hari bengi ino ya Faulu? Andu acio ahoria biashara metagwo ahoria biashara nini a mama mboga, njira iria huthu muno ingienda kumera ni atiriri wahingura account na bengi ya Faulu mbeca ciaku cigukorwo ci safe, na undu wa keri ni urihotaga kuruta na kuiga mbeca icio na njira huthu na raithi, na mbeca icio ciaku ni uricikinyagira na njira iria huthu muno. Koguo undu uria ingienda kuga ni atiriri muhuri wa biashara munini no wende kuigithia mbeca ciaku nigetha uhote gukuria biashara, na ningi nigetha uhote gutiganithia mbeca ciaku cia mahuthiro ma o muthenya na mahuthiro na mbeca ciaku cia biashara. Njira iria ungika nayo ni atiriri wahingura account ni tuguku connect na thimu nigetha ukahotaga gutuma mbeca ciaku thiini wa account na guciruta, na njira iyo ni ukuhota kubanga mbeca ciaku na njira njega. Koguo ni tuguteithia mundu ucio urahura biashara nini uria angihota gubanga mbeca ciake na njira huthu atekuhuthira mbeca cia biashara na mahuthiro make ma o muthenya. Na no twende branches andu maraikara makiuragia muno branches ci mwena uriko? Branches citu thiini wa Kenya ci kundu gutiganite. Wa mbere ni tuli na branches citu guku Nairobi, ungithie City Center ni ugukora wabici itu Kimathi Street, ni ugukora wabici itu OTC kuria Kawangware, ni tuli na wabici mwena wa Kiambu, mwena wa Thika, Kariobangi, Kayole. Wathie Mombatha ni tuli na wabici citu, wathie kuria Machakos ni ugukora twina wabici citu kuo. Andu aria othe me mwena wa Eldoret, Githumo, Kitale, Bungoma, Mumias, othe ni tuli na wabici citu kou, na kuoguo no utucerere thiini wa wabici o yothe branch itu o yothe miene yo ndagweta, ni tondu twina branches 24 thiini wa bururi wa Kenya ona mwena wa Meru. Mundu angienda ukiaranĩria na inyuĩ thaa ici rĩ turatira tukihe andu namba ĩno, ni wega tumahe oro ringi nigetha mameigue. Namba ĩrĩa ũngĩhota gũtũma ndũmĩrĩri ĩyo nguhĩ nĩ namba 2256. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri namba 2256
kana ugicerere branch cito handu ciaruma thiini wa Kenya. Haya, kiuria giki ni giacokera ni mundu woria ne ngwamba kuria giki. Jeff, tukoretwo tuwe faulu kwa miaka mingi ta microfinance. Hihi tuikare oro uguo kana riu tumenye ni atwikire fegi tamwire atutari na njira njega? Tukwenda gukumenyithia ati faulu ni atwikire fegi na o undu uria wothe ungienda gwika uringaine na biashara na uringaine na mbeca gutiri undu ona umwe utangiteithika thiini wa faulu ni tondu faulu ni fegi na no uige mbeca no urute mbeca na no uhote kuona mbeca na njira ya ngombo na no uhote gwika maundu maria mangi mothe ungienda onoko ni cheki ciaku ringi urenda kuriha mundu na cheki faulu ni tuguhota guguprocessira mbeca icio tondu twi fegi. Nituonaga kaingi na kaingi andu magitembea oguo kou gutambura atia andu ni a faulu ndacemania nao? Andu a faulu arutia wira aitu a faulu ni mari na identification number koguo ungienda mundu uhote kumenya wega ya kwamba ni muruti wira wa faulu ni egukorwo na kibandi giake kiria kirahota gukuonithia ati u ni muruti wira wa faulu. Aingi aitu ni ugukora me branded muthenya umwe no ri ungi koguo ni njira huthu muno yaku ya kuhota kumenya ati u ni muruti wa wira witu wa faulu. Aya, andu aingi aitu ni maguraga indo nja wa bururi. Yes. Ni mathiaga mabũrũri ma China kugira mirigo na njira nene muno, ni mathiaga Dubai kugira mirigo na njira nene muno, ona kuria kungi. Hihi uhoro wigie uhoro cio wigie kuriha ona suppliers ao, fegi ya faulu ni marũmbũĩtie na njira nene? Fegi ya faulu ni marũmbũĩtie na njira nene muno, gutiri handu tutangituma mbeca thiini wa thino yothe ya ino tuli ya mwathani. Koguo ndukamake angikorwo mirigo yaku ugiraga Turkey kana ugiraga China kana ugiraga Dubai ni tukuhota gukurihira na currency o yothe. Ona riria wi guku Kenya angikorwo ni wamukagira mbeca kuma mabũrũri ma nanja na no wende gucicenjia nigetha ituike cia Kenya, branches citu icio ndagweta twina uhoti wa gugucenjeria mbeca icio, twina uhoti wa gukurihira directly mbeca ciaku we supplier onokorwo eja wa bururi. Harina kiuria kigikiroka haha, Jeff, tamurie mundu kana mundu utari na fegi ino ya faulu kuhingura ni atia? Kuhingura account ona no uhingure kugerera thimu yaku, koguo ona to nginya uthie fegi. Kuhingura account ya faulu no uhingure kugerera thimu yaku. Koguo to nginya uthie branches cito, no uhingure kinya hari ori nigetha uhote kugia na account. Very good. Muthikiriria twi haha na twina Hilda na turaria ici ciegie fegi ya faulu. Orege andika kana oya thimu yaku, andika kiugo faulu utume kuri 22506 22506 ni ona mbere ugitwariria nayo nigetha tumenye mafataro maku ma uria ungienda guteithika na njira iria njega. Reke tuingire haha riu andu megwitwo andu a fegi kana andu aria megwitwo customers ni makoretwo magikienda gutwariria haha na njira njega, na nikio tukurania haha kiuria giki gia kuma kuria faulu na njira njega. We ungikorwo wi hau ungienda kwendia, ungienda kuhingura, aikaria kuria Gikomba, Muthurwa, River Road na kuria kungi maroria atiriri nao aya atia uhoro wao? Andu aria mekuria mwena wa Muthurwa, mwena wa Gikomba na nituri na Kamukunji, nituri na wabici itu haria OTC na twina bata na inyu muno nigetha tuhote gutheremia biashara cianyu. Undu wa mbere ni ndauga ati miakio ikoretwo ikimunyarira muke muwe insurance nigetha biashara cianyu cikorwo ci safe na nigetha mutikae gutigwo mugitangika. Undu uria ungi ni ati twina mbeca nyingi muno cia kumuhotithia kuhota kunenehia biashara icio cianyu na ni njui ni muguraga indo kuma nja ukai nigetha tuhote kumurihagira indo icio na tumuongerere mbeca nigetha riria urarehe indo kuma na nja ukahota gucigura cie nyingi uka enjoy benefit cia discount iria uraheo. Koguo mwe karibu muno na njira nene, na njuge ati ungienda kuhingura account uko dial *339# na ni ukuhota kwerekezwo hau, ni marekezo maria me hau undu uria ungihota kuhingura account. Okay.
Aya muthikiriria no tuthiete wega twina Faulu na kuri mundu roria atiriri Faulu irarumbuye hihi o andu aria mari thiini wa biashara ni kuri mundu ukoragwe mwandike na Kenya ingi ni makoragwo na tuhaso na wandu acio ati horo wao ungikorwo wi mwandike ni tugukwenda gukunyita ugeni ni tondu pay slip yo yaku niyo tuhuthagira tukahota gukuhe mbeca koguo ungikorwo wi mwandike ni unyititwo ugeni thiini wa Faulu ungiuka na pay slip yaku ni tukuhota kumirora na tuhote kumenya mbeca iria ungiheo nigetha uhote guthi na mbere undu uria ungienda kuga ungikorwo wi murimi ona urimi no biashara wi karibu muno gitumine tondu ni tugukuhe mbeca na mbeca icio cia urimi ukariha riria ukagetha koguo twina njira cia guguteithia we wi mukulima undu uria ungihota gwika nigetha wigwatire mbeca icio ni kuri no ndu ungienda kuga ati ni kuri andu mena ciama cietagwo chama na andu acio ni makoragwo makiruta mbeca makaiga magacoka makagayana ndukaige mbeca icio nyumba gwaku ukatheini wa Faulu ni tukuhota gukuigira mbeca icio na ringi ni kuri ciama ingi andu mendaga kuguranira kindu ta broti ni wamenya turi andu a broti maguta koguo Faulu niyo bengi iria ingihota gukuhe mbeca mwikiama nigetha muhote kugura broti kana muhote gwaka manyumba broti ni iria mwinacio koguo to muhuri wa biashara ni kila mundu uria wina undu areka urahota kumurehera ciringi tondu ciringi ndikimurikagwo na eri ingi niguo guthiaga hari mundu ungi wi haha wanjira ino ni ndumiriri andika Jeff tamorie kana interest ciao cia maroni rimwe ni friendly very very friendly na njuge ati umuthi woka wi muhuri wa biashara tutihuthagira ngu emwe kuiganania andu o mundu okaga na interest itu ni very very friendly tafadhali no nyende uke nigetha twaranirie nawe na tukuhota gukuhe interest iria iraringana na biashara yaku koguo ndugetigire interest itu ni very very friendly na wina kanya ga kwiyaririria koguo ndugetigire wina kuunja aya nawe uroria ari mundu woria kiuria tamwire hihi atutaririe uhoro wa savings naguo ni gutaririe uhoro wegie money market na tariria uhoro wegie kuigithia mbeca no njige mbeca cia kwa personal kana no nginya cikorwo cia biashara mbeca ciaku personal no wige especially mwena ucio ndagweta wa money market wona woka thiini wa branch citu ukuhingurirwa account na wina mbeca nini kuma ciringi 1,000 ni ukwanjiriria kuigithia mbeca ciaku na mbeca icio ireciaraga o muthenya to nginya ikorwo cia biashara ona ungikorwo wi mwandike na ni urenda gukoragwo na mbeca irakurutira wira gitumine tondu matuko maria turira thiku ici o mundu arenda uria mbeca yake ingimurutira wira tukoretwo tukirutira wira mbeca miaka mingi umuthi kwina njira ya gutuma mbeca ciaku ikurutira wira na njira ya kuhingura account thiini wa Faulu ya money market tuciarithanie mbeca ciaku gwi karibu muno ndirathomaga handu ka research karekirwo ati andu aingi ni matigite ko take risk ya kuhingura mabiashara na ki marenda gukorwo makigithia mbeca ciao thiini wa money market na wakorwo watutaria watwira ati andu aria mareka uguo ni aya megwitwo Gen Zs hihi mwita bengi murona tari ni andu gwitigira ko risk kana ni atia ni andu maretigira ku risk na no nyende gukwira mundu wothe atiriri o ikinya riothe riri uroya ona wokira rucini ukiuma thiini wa murango yaku ucio iyo ni risk uratake koguo ndugetigire undu ona omwe kuhingura biashara ni risk taking na undu uria ungienda kuga ni atiriri ona kuigithia kou no risk taking koguo undu uria wothe ureka muthenya ni risk taking no ni turakuhe njira huthu tondu ithwe we assure you are sure ndwaigithia mbeca na ithwe mbeca ciaku cia safe na mbeca ciaku ni igukura koguo ni ugukorwo wehereire risk iyo ya gwitigira kuhingura biashara na mbeca ici no ironjorithia very good ni tha ithato itigaritie ndagika 15 twina Hilda aumite kuria bengi-ini ya Faulu na ni wakeigua we muhuri wa biashara we muhuri wa biashara munene we muhuri wa biashara munini we murumbuye kuri andu angi makoragwo thiini wa ukui
for example ni ndĩrenda kũgũra ngari kana tarĩu mũndũ ambagia na kanisa ni ndĩrenda kũ upgrade athie ngari ya 33 seater kana athie na ngari ĩrĩa nene nĩ ũgũtwĩra ũhoro ũcio harĩ ũngĩ nake akoragwo na kĩrori kĩmwe arenda kuongerera irori igĩrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa transport business nao ũhoro wao tũgĩcokereria nĩ tũgũtarĩrio nĩ Hilda kuma kũrĩa kwa bengi ya Faulu no andĩkaga SMS nĩgetha mahote gũkorwo magĩgũtungatĩra andĩka kiugo Faulu kũrĩ namba 225 22506 nyambe ngũthomera marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Kĩni nĩ kĩndũ gĩtũteithagia mũno thĩinĩ wa kanua na andũ aingĩ nĩ makoragwo hita rĩngĩ mategũthingatĩra kĩni ũrĩa kwagĩrĩire. Ũũ nĩ kuga atĩa nĩ ũgũkora mũndũ nĩ akinya magego na ũngĩhita rĩngĩ ndanakinya kĩni gĩake ũrĩa kwagĩrĩire no ririkane atĩ irio nĩ ciehithaga rungu rwa kĩni ona kana igũrũ rĩa kĩromo harĩa cinyitanĩire na kĩni. Ũgakĩigua mũndũ nĩguo nĩ athambirie magego maita merĩ ona matatũ na kana matano no kai mũnungo ũrĩa ona kana halitosis kana mũrukĩ wa kuma kũrĩa ũguo magego-inĩ make ndũratigithĩria ti mũndũ ũngĩtĩkĩria rie hakuhĩ nawe. Gĩtũmi nĩkĩ tondũ kĩni gĩtinathera. Ririkana ũgĩkinya magego maku kana kũmathambia na ndawa ĩrĩa ũrathambia nayo nĩ wega gũthingatĩra atĩ nginya rũrĩmĩ ona nginyagia kĩni gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo oronakĩo nĩ gĩathera ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Aikaria gathiga nginya mũthega gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ mĩhang'o ya gũikia kura no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Aciari gũtũgĩria itua rĩa igoti inene rĩa kũregana na etĩkia a ndini ya Rastafarians rĩa kwenda ũhũthĩri wa bangi wĩtĩkĩrio. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhingũra thibitarĩ njerũ itũũra-inĩ rĩa Wagacororo mwena wa Juja. Macio na mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro nitwacokereria twina Hilda kuma kũrĩa Faulu nyuma hakuhĩ gwĩta Hilda Faulu. Hilda wa Faulu arĩ haha na ithuĩ na tareke rĩu tũrore ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa transport. Na transport no ĩkorwo ĩ kĩndũ gĩothe. Transport no ĩkorwo ĩ nduthi, mundu aka graduate agathie tukutuku akauma tukutuku agathie gakari kanini akauma gakari kanini agathie ngari ĩrĩa nene tutaga ngari ya 14 seater akauma 14 seater agathie 33 seater akathie batĩte ũguo. Hihi tatwĩre ũrĩa kuhana na mundu egũkũra atĩa thĩinĩ wa biacara ĩyo. Ndwakiriganirwo kinya muithikiri no njira ya transport. By the way mundu ambagia na muithikiri wako abatĩte ũguo. Mundu athiaga batĩte ikinya gwa ikinya. Yes. Na nĩ njugire atĩ Faulu tũgũtwarana nawe ikinya gwa ikinya. Yes. Koguo ũngĩkorwo wĩ mundu wa biacara wa transport. Yes. Rĩngĩ niwe ũkoragwo na matatu yaku.
kana we niwe ukoragwo na Probox na ni ugiraga thara kuria mwena wa Gatundu ugoka kuria Ruiru ringi ukaiga ng'ombe uigite ng'ombe ciaku ugacirehera thara ungikorwo wina kirori kimwe na ni urenda kingi ungikorwo urenda kugurirwo bathi ngari o yothe iria ungienda kuruta nayo biashara ni turagira andu ngari na we kirio gwika niwe ogwetha ngari iria rona niyo yagireire kuringana na undu uria urenda gwika kana biashara irenda kuruta uguthie muiguane na mwendia muiguana na mwendia uguka uturehere agreement ire mwandikanire na ithuĩ ni tukuriha mwendia mbeca ciake tutigwo nawe ugituriha kahora kahora kwoguo mundu wothe urenda kugurirwo ngari uke Faulu na to ngari eika ni kuri asset nyingi cia biashara no ukorwo wina ka industry gaku kanini ni kuri andu marathondeka thabuni ni kuri mundu ungi hihi ni gutuma tumaga na urenda sharahani ni kuri ungi hihi arauga atiriri nie na nie ingienda kugurirwo broti no mungurire no tukugurire kindu giothe urabatara ya kuruta biashara machini yothe ungikorwo ugifatara ya kuruta biashara kana ni githii tafadhali ni unyitetwo geni thiini wa bengi ya Faulu ni tugukugurira na njira ya raithi muno very good. Aya ciuria riu ni guthii turathi turikiririe kuri andu banatutumira ciuria guku gwa 22989 ndathi ngicioyaga oria ciroka tumakiuria giaku ni ngukuriria oro riu haha twina Hilda nigetha atumenyithie uria uikaire twi ciuria-ini cia mwisho riu. Aya giki kiroria okay Jeff ni product ire kweyo kana ni utungata uriku ucio winaguo wa andu aria marutaga wira wa kwendia tuindo tunini na muno makiria atumia na maigirire biashara ici cia beauty products maigirire biashara ici cia thondeka njuiri saloon cia uthakana ki maroria hihi ni ga product kare kukaria winako ungimahe nigetha maigue nao me muci ona andu aria mathakaragia atumia saluni ndukiwe riri wa mutumia ni njuiri muri anyiti ogeni muno gitumi ni tondu wona wahingura account ya Faulu hindi iria mutumia ucio ka ringi guthondekwo ndagakunengere mbeca ci cash ekuriha mbeca kugerera thimu nacio cithi account-ini yaku o uria account yaku irathie ikirutaga wira noguo uregwatira akanya ga kugia na ngombo nigetha uhote kugura indo nyingi na nigetha biashara yaku ithereme kwoguo ukorwo ni beauty products ukorwo ni njuiri urathondeka andu wi munyiti ogeni gitumi ni tondu ni ukuhota kwigwatira ngombo ona njira yo njugire ya savings no ukuhota kuigithia mbeca ciaku na ni ukuhota gutherema Aya Jeff ari mundu ngiroga niko na plot na ningetaka kujengewa hihi ni mwakagira andu broti twakagira andu broti muno tafadhali ungikorwo wina broti yaku na ringi ti njake na ni urenda gwaka Faulu is the bank wona woka ni tukuhota kurora ni mwaka uri kurenda gwaka ni tukuhota gukuhe mbeca na ithuĩ tukuheaga mbeca ukeyakire kwoguo ucio ni undu umwe wagirirwo ni gukorwo ukimenya nigetha we mwenyewe ni wokuhota kumenya hari ukugura indo na bei ringi raithi nigetha uhote gu save cost ugiaka wi munyiti ogeni muno. Aya Hilda mundu we guku Nairobi uraguthikiriria ndahingurite bengi ya Faulu ona ni hindi ahingurira radio yake arigu Jeff no cio mararia nake horo wa kuhingura bengi horo wa kuiga mbeca horo wa transport hihi tamwarire rita ria mbere na hote gukora kihingura account hamaritwa makwa ni Hilda King'atu erutaga wira na bengi ya Faulu na ndauga o ringi Faulu ni bengi irecirio horo wa muruti wira wa biashara muhuri wa biashara irecirio horo wa mundu mwandike o kuria guthe uri na no tuhote guguteithia na njira ya kuhingura account nigetha uhote kuiga mbeca ciaku na kugerera kuiga mbeca icio ciaku ugithondeka account yaku ukahota kwigwatira ngombo na kugerera ngombo yo ukaheta guthi na mbere na kutheremia biashara yaku kwoguo wi munyiti ogeni thiini wa Faulu wi muhuri wa biashara wi murimi kana wi mundu urenda kugurirwo o kindu o giothe gia kuruta biashara wi munyiti ogeni thiini wa bengi ya Faulu. Okay. Aya kia mwisho riu twire kuria branches ire number 1 number 2 twire njirere mundu angiaria nayo tigeno itu ya 22506 na hihi utwire handu hangi mugukorwo mugithie kiumia giki undu uria kuri ni ati afici citu branches citu ni 24
na ciambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Mombatha, mwena wa Machakos, mwena wa kũndũ gwĩtagwo Kitui, ũgathiĩ ũguo ũgoka mwena wa Nairobi, nĩ tũrĩ na wabici harĩa OTC, tũrĩ na wabici Kimathi, mwena wa Ngong Road harĩa Kisim Towers, nĩ tũrĩ na branch itũ hau. Wona wathiĩ Rongai nĩ ũgũkora wabici itũ, na wathiĩ mwena wa Kawangware no ũgũkora branch citũ. Wathiĩ Kayole, Githurai na Kariobangi branch citũ ciekuo. Mwena wa Thika, kũrĩa mwena wa Kiambu ona kuo tũrĩ okuo. Ningĩ rĩu wathiĩ mwena wa Western, Naikuru twĩna wabici citũ Naikuru, Naivasha twĩna branch itũ. Wona wathiĩ Githumo twĩna branch, Eldoret, Mumias, Bungoma na Kitale nĩ ũgũtũkora kũu, na kwoguo wĩna kanya ga gũthiĩ branch o yothe icio ndagweta, na nĩ ũkũhota gũteithĩka. Mwena wa Meru ona kuo tũtiriganĩirwo nĩ andũ a Meru, twĩna wabici citũ kũu, na nĩ wega tũkũnyitia ũgeni nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũma biacara yaku yararame na ĩhote gũtherema. All right. Thank you very very much. Nĩ twacokia ngatho mũno. Na hihi no gũkorwo he kaũndũ ndariganĩrwo, ta tũririkanie korwo he kaũndũ ndariganĩrwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũruti wa biacara ũka tũkũnyite guoko, tũthiĩ nawe ikinya gwa ikinya, na njoke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ gũkũ Nairobi, broti ĩyo yaku ũrenda gwakĩrwo, broti ĩyo yaku ũrenda ĩthondekwo nĩgetha ĩtuĩke modern, ũke thĩinĩ wa Faulu nĩ tũkũhota gũgũteithia, na nĩ tũkũhota gũkũhe mbeca wĩyakĩre. Broti ĩyo ũrenda kũgũra, ũke nĩ tũkũhota gũgũteithia. We wĩ mũkulima, ndũkae gũkira hau wĩũrie rĩu ingĩruta kũ mbeca nĩgetha hote gũtheremia maciaro makwa. Thĩinĩ wa bengi ya Faulu nĩ ũkũhota gũteithĩka, na Faulu nĩ tũgũkinyũkania nawe ikinya gwa ikinya, kinya ũkinyire kĩroto gĩaku. Very good. Nĩ twacokia ngatho. Wagĩcoka kũrĩa gwa Faulu, we wĩikaragira wĩ branch ĩno headquarter kana wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Nairobi, koguo harĩa branch ya Ngong Road, hau nĩ ũkũngora, na wanjaga no ũgũgĩkora aruti a wĩra arĩa tũkoragwo hamwe nao, no niĩ ndũgamĩrĩire mwena ũyũ wa Nairobi, so ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra area ya Nairobi. Branches ici ciothe cia Nairobi, koguo nĩ tũrutithanagia wĩra hamwe. Asante sana. Karibu sana. Thank you very very much. Muthikiriria wa Inoro FM, ucio nĩ Hilda Kĩng'atua. Hilda Kĩng'atua akoragwo arũgamĩrĩire bengi ya Faulu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ atũtarĩire na atwĩra kwao nĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, na nĩ wakĩigua mena ũhoro mwega. Angĩkorwo nĩ mbeca ũretha, angĩkorwo nĩ mang'otore ũretha ma kwandandũra biacara yaku, angĩkorwo nĩ mang'otore ũretha ma kuongerera stock yaku, angĩkorwo nĩ mang'otore ũretha ma kũgũra kĩndũ kana nĩ ngari yaku ku upgrade na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, muthikiriria guthũka kũrĩa bengi ya Faulu Bank. Na bengi ya Faulu turauga kana turauga tufaulu leo muthi, tukwenda gukorwo tugitonga umuthi, na nikio turakwira wi mama mboga, wi mutwarithia wa boda boda, wi na nduka yaku o yothe wendagia nduka na maundu mangĩ ta macio, ucio nĩ ũndũ wa bata mũno twaririo nĩ Hilda Kĩng'atua. Na ningĩ to ũguo tu, ũhoro wĩgiĩ insurance magakorũmbũirie na njĩra ĩrĩa njega muthikiriria, na twauga rĩu bengi ĩno ya Faulu nĩ korũmbũĩtie 100%. Ũhoro makĩria namba nĩ cio ici, andĩka kiugo Faulu kũrĩ namba 225506. Andĩka kiugo Faulu kũrĩ 22506. Motungata mothe ma bengi ũkũmakora gũkũ gwa Faulu. Na nĩ twarĩkĩrĩria rĩu muthikĩrĩria, na ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe kana andũ erĩ matigakĩrigwo kwa gũkĩte Inoro na ndũna kiugo kaũndũ. No nyenda kũgeithia mami witũ Lilian Wairũ Mbũgua, mwena ũrĩa wa Nyahururu, na njuge ona Nyahururu no tũrĩ na branch, koguo andũ a Nyahururu tafadhali harĩa Baron Hotel mwathi hau nĩ mũgũkora wabici citũ ho, na no nĩ ũgũteithĩka. No nyende kwĩra mami witũ atĩ nĩ anderire wega, na nĩ ngenete tondũ nĩkĩo nginyĩte hau nginyĩte, na njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you very very much. Na maitũ akĩgeithĩka mũno ekũrĩa Nyahururu. Asante sana. Wagĩcoka kũrĩa gwa Faulu ũgĩthiĩ wega. Ngũthiĩ wega na nĩ thank you. Asante sana. Karibu. Ati wetagwo Fatumata kana wamwĩta atĩa? Etagwo Fatumata. Fatumata Kamara. Very good. Asante sana. Karibu sana. Nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mihango ya wikia wa kura no irathie na mbere gutari mihinga miingi githurano-ini kinini kuria gicigo-ini mbunge gia Karaũ Nyandarua. Aciari matũra-inĩ nĩ matũngĩrĩtie itua rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ igoti inene rĩkĩregana na etĩkia dini ya Rastafarians arĩa marendaga ũhũthĩri wa bangi wĩtĩkĩrio, na thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ kũhingũra thibitarĩ mwerũ itũra-inĩ rĩa Gacororo kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja. By elections za Olkalau za leo tunaomba IBC waweze kutuonyesha transparency. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa Olkalau nĩ magatwĩra kana nĩ tũgakorwo na gĩthurano kĩna waragania na kana nĩ gũgakorwo kwĩna athurithania mena wĩigĩrĩrĩki. Nĩ tũrokire gũkũ rũcinĩ tene thaa 11 tu maha twetereire tũhingũrĩrwo tũke tũthure mũmbunge witũ mwerũ ũrĩa tũrenda, na twĩna gĩkeno mũno. Kĩrĩa tũrahoya no thayũ tũrahoya. No rĩu ona bangi ona ĩngĩtĩkĩrio o arĩa manyuagĩra na kũu rungu no mangĩnyuĩra gũkũ andũ-inĩ. Tũkũrita mũno tũngĩendelea na kũnyua nyamũ ĩyo. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ti mwega ona banini, no tibatiĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩrua. Kwanja bangi nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Kona mũndũ ũcio tũkũrĩa ngima ararĩa ngima nene mũno na ti kwenda nĩ ũrebia ũrĩa thĩinĩ wake. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua kũrĩa mĩhang'o ya ũikia wa kura no irathiĩ na mbere gũkinyagia ithaa-inĩ rĩrĩ gũtarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩ ĩreyumĩria nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩgucĩrĩirie hĩtahĩtano nene gatagatĩ ka hũranĩri kenda arĩa mararirũkia tigiti wa ciama ngũrani na arĩa rĩu mekwamũranio nĩ aikia kura makĩria ma 70,000 na ithatũ arĩa meyandĩkithĩtie na marĩ rĩnjĩsta-inĩ ya aikia kura. Ceceni cia gũikia kura nĩ 144 na ihingũrirwo o thinacara ruoro rũgĩtema. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtirihwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũringana na abitha wa IBC ũrĩa ũraramata gĩthurano kĩu nĩwe Mũhĩa njĩra-inĩ. Ũcindani mũnene harĩ gĩthurano kĩu nĩ gatagatĩ ga Sami Douglas Kamau wa Werũ wa Ngotho wa kĩama kĩa DCP na Samuel Muchina Nyaga wa kĩama kĩa UDA gatagatä-inĩ kangĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa irebe. Na gũkinyagia mahinda-inĩ maya mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA nĩwe Muchina wa Nyaga nĩ arĩkia gũikia kura yake kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Huruma. Ndĩrenda tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio rĩu tũnyitanĩre na Sam Njũgũna akĩaranĩria na njĩra ya mwanya ĩmwe kwa ĩmwe na Muchina, na ihinda rĩa twĩtĩkĩria nĩ kũnyitana na mũnene wa honge cia ũgitĩri kũu mwena ũcio wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Kanatha tũigue namo maũndũ megiĩ ũgitĩri maikaire atĩa. O rĩngĩ Sam amũkĩra ngeithi mwaro wĩ gwaku tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Atho Mũhĩa wa Maina nĩ maũtogu wa tarĩa ndĩkĩrĩ na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA ĩmwe kwa ĩmwe tũrarene nake. Karibu sana mheshimiwa huko Inoro FM ithaa-inĩ rĩrĩa thaa ithatũ rĩ mĩhang'o no arĩkia gũikia kura maũndũ mahana atĩa? No njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Muchina wa Nyaga na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkũ gĩturwa gĩakwa gĩa gũikia kura gĩtagwo Huruma St Peter Huruma. Niĩ nĩ ndĩkĩtie gũikia kura, mĩhang'o ya gũikia kura no ĩrathiĩ na mbere. Ndarora ũguo nĩ ndĩrona nĩ kwega tondũ andũ nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ na nĩ metĩkĩrĩte kwĩyumĩria na arĩa mangĩkorwo matigarĩte mũciĩ. Kĩrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ mĩhang'o ya gũikia kura no ĩrathiĩ na mbere na kwĩna thayũ, koguo mũndũ ndagetigĩre. Andũ othe nĩ moke
maikia kura niguo mathure mũmbunge ũrĩa mangĩenda marutĩre wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũrĩa mũtigaru. Tukĩrora maũndũ megiĩ ũgitĩri rĩ, maũndũ mahana atĩa na wagĩkorwo ũgĩgĩtarĩrwo na ciĩko ciragĩkahanĩkire? Ũgitĩri nĩ mwega na ngũria aikari a Karau twenderee kũiga thayũ o ũguo tũkĩrire kwĩna thayũ, twenderee kũiga thayũ oro ũguo nginya rĩrĩa tũrehinga ituo ciothe cia ũikia wa kura, na hwainĩ tũreke kura itarwo na thayũ gũtangathwo kwĩna thayũ, tondũ ona niĩ nĩ njũĩ tondũ ndĩna wĩtĩkia atĩ nĩ niĩ ngũkorwo ngĩtangathwo ndĩ mũhotani, ndangathwo kwĩna thayũ nĩguo itũra rĩa Karau rĩkorwo rĩrĩ ona thayũ ũrĩa tũkoretwo twĩna thayũ. Nĩtũronire gĩko kĩrakĩhanĩkire gĩcigo-inĩ kũrĩa gĩcigo kĩa Mĩrangi-inĩ, maũndũ macio megiĩ ũgitĩri ndona ta mangĩkorwo magĩkĩhutio na mĩtabarĩre ya gĩthurano kĩa ũmũthĩ, na nĩmwarĩtie na honge cia ũgitĩri? Ithuĩ nĩ twarĩtie na honge cia ũgitĩri na tũkamera no wega marore matũra mothe ũgitĩri wĩigwo wega nĩguo andũ a Karau kana aikari a Karau makorwo makĩheo kanya ga gũkorwo magĩikia kura kwĩna thayũ na gĩtangathwo kwĩna. Ithuĩ tũrĩ andũ a Karau, ithuĩ nĩ tũĩ kũiga thayũ na tũtikwenda thayũ witũ ũtharario nĩ mũndũ o wothe, tondũ ithuĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo kwĩna thayũ, na ona rĩu nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũma gĩthurano gĩkĩ gĩthire na thayũ na gĩatangathwo hwaĩ-inĩ ũgũtangathwo kwĩna thayũ. Nĩ mwĩharĩirie gũkorwo mũkĩamũkĩra maumĩrĩra oro mothe marĩa megũkorwo magĩkiuga? Ithuĩ nĩ twĩharĩirie, niĩ hakwa mwenyewe nĩ ndĩharĩirie, tondũ niĩ nĩ njarĩtie na aikari a Karau, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matua ma mwananchi tũreterera na nĩ tũĩ nĩ megũtua matua marĩa magĩrĩire kabisa. Kwa ihinda rĩrĩ mũhĩa wa Maina nĩwagĩkĩigua ũcio nĩ mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Samuel Mũcina Nyaga agĩkorwo agĩkĩaria thutha wake gũgĩkorwo agĩikia kura, na kwa ihinda rĩrĩ ngĩikia maitho mwena ũyũ ũngĩ nja wa kĩhingo ndagĩkĩona honge cia kĩũgitĩri mũtabarĩri wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri Johnson Kanatha nĩ hĩndĩ agĩkorwo agĩkĩarĩria andĩki a mohoro ngo ngĩkĩerekera hau ũguo oro ndagĩka ĩmwe nĩgetha twambe tũgĩkĩigue mangĩ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere. To us, the security agencies, I think from the onset it should be known that or remembered that anyone who is driving an unmarked car is committing an offense. So we as the police department, there is no one who is driving an unmarked car. If it is the DCI, they have their number plate. It is the police, even my own car, it has got number plate. So I don't know who this other person is who is driving unmarked cars. And those are the people we are saying we are going to deal with them. Okay, maybe I'll say. Nĩgatho ũcio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Johnson Kanatha nĩwagĩkĩigua nĩ agĩkorwo agĩgĩtarĩria maũndũ megiĩ ũgitĩri na kwa ihinda rĩrĩ aragĩgĩtarĩria megũkorwo magĩgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũragĩkorwo agĩgĩtwarithia ngari ĩtarĩ na namba nĩ agĩkorwo agĩgĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũhũndũre mohoro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Mũhĩa. Nĩ ngatho mũno Sami, mũrĩ na mũndũ gwĩtwo Simon Ngurero hamwe na Patrice Mbili nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere mũgĩtũmenyithagia ũrĩa mĩhang'o ya wĩikia wa kura ĩrathiĩ na mbere, na toguo twakũmenyithia rĩu gũkinyagia rĩu nĩ atĩ Samuel Mũcina Nyaga wa kĩama kĩa UDA nĩ arĩkĩtie gũikia kura yake thukuru-inĩ wa mũthingi kũrĩa wa Huruma ward-inĩ ya Kaimbaga, nake Wilson Kĩgwa wa kĩama kĩa Jubilee erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩikia kura yake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kandutura mathaa-inya cia rũcinĩ nĩ ithaa rĩmwe rĩroka. Angĩ arĩ marĩ hĩtahĩtano-inĩ ĩyo nĩ Timothy Kariuki wa kĩama gĩa People's Renaissance Movement, nake gũkorwo agĩcuka mũtĩ wake thukuru-inĩ wa secondary wa Kieni. Gũkũ nake Sami Kamau Douglas wa Werũ Ngotho wa kĩama kĩa DCP erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩikia kura yake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karau nĩguo ũretwo AC ihinda o rĩothe kuma rĩu tũgĩthiĩ thaa 3:15 angĩtũkorera thutha wa gũikia kura yake tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndũmĩrĩri yake ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio. Tũgĩrĩrĩo kũu mwena wa Karau nĩ atĩ kamĩtĩ ya gĩthurano na mĩhaka IBC nĩ thingatĩtwo ĩtabanie gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau na njĩra ya ũtheri na waragania, na nĩ mĩhang'o ĩrĩa yetereirwo na njĩra nene ya Kenya matũra-inĩ makiuga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩ mekuonania mwerekera wa ũrĩa ũteti wa bũrũri ũkoya tũgĩthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 kũrĩa Moro. Aikari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ nĩ marathangania gĩtũmi gĩa thirikari gũtũma mbũtũ nene ya maabitha makĩria ma 1,000 arĩa marekũĩrwo mahota gũkorwo makĩguoyohia aikia kura.
Joel Kimani wa Njuguna ari na uhoro uyu. Maitho mothe ma Kenya marorete mwena wa Olkalao githurano-ini kinini kiria kiratabanio umuthe niguo gutwithania andu kenda aria mararwirira kuihuria ithenya ria giturwa kia ubunge kiria giatigirwo utheri thutha wa gikuo kia uria wari mubunge wa gicigo kiu Njuguna Kiaraho. Akenya kuma icigo ngurani cia bururi makiuria kamiti ya mihaka na ithurano IEBC gutabania mihango iyo ikirumirira uma na waragania. Jina naitwa Maria. Kwa hizo by elections za Olkalao za leo tunaomba IEBC waweze kutuonyesha transparency because itakuwa image ya 2027 ndio Wakenya wapate imani na IEBC yenye imechaguliwa, na pia tukue tunaona kwa votes zetu zitakuwa na impact kwa nchi yetu. IEBC iyo riu ina kanya kega muno ga kuonia Kenyans uria gukahana 2027 tondu maumirira ma githurano kia Olkalao ni magatwira kana ni tugakorwo na githurano kina waragania na kana ni gugakorwo kwina athurithania mena wigiririki. Athathauria maundu ma kiuteti makiuga githurano giki ni kigeranio kinene kuri IEBC kuona kana ni gutabania mihango iyo na njira iria ibatie. Elijah Njoroge ni muthathauri wa maundu ma uteti kuma Moro. Mangibacania githurano kiu mwihoko uria wothe Akenya menaguo thiini wao ugabacana wothe na Akenya matikametĩkia ati no meke githurano kiega mwaka ukite wa 2027. Matu mangitutungiria muno meciria-ini maitu tuciragia ni gukura. Akenya ingi marena matu macio matungeirie ni mwa IEBC makona IEBC tari extension ya executive ni meke undu ya kwagiriire na mathondeke trust na confidence thiini wa Kenya mwaka ukite ni meka githurano kia ma na kia haki. Na kuona ruhonge rwa ugitiri kuhetukira munene wa borithi Douglas Kanja ni rurekereirie maabitha a ugitiri makiria ma 1,000 niguo magateithiriria kuiga thayo mwena wa Olkalao. Borithi moritio kwaga kwenderia andu guoya na kumareka manyite itemi riao ria gigatiba githurano-ini matekwagagio. Ndirona cucu muikia wa kura akibatara kurutwo gwake mucii ni thigari atwarwo ni tondu thigari iria ikoretwo Olkalao ni undu ni kuri na station ciganona ni ikoretwo cihokeirwo kuiga thayo ni undu andu acio akarauti ageni maturite kuu. Tunaweza omba tu officers wenye wamekuwa deployed wasikuwe na favorism ama wakuwa wana target wananchi. Kazi yao ikuwe ni kulinda tu wananchi na kulinda mali ya Wakenya. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho muno Kimjo kuma mwena ucio wa Moro. Tuthie kuria Karau riu kuria aikia kura no mathiite na mbere kwiyumiria na njira nene thiini wa ceceni nyingi kuria githurano kinini kirathie na mbere. Mihango ino irathie na mbere rungu rwa ugitiri munene, aikia kura makiuga maroyo ihinda inini tu kuhetukio na magacoka gucuka miti na mundu akeinukira kana guthie mihango ingi yake ya muthenya. Iriona kuria roguo no kwiyumiritie makaya kuma kuria kuromwe haria irore ciao ciagire gukurikana mitambo-ini ya guthurima. Irore niyo yoikaine ta Kimskit ni irahuthirwo ni kamiti ya ithurano ya IEBC akorwo cio riu ni marahinyiriria kamiti yo ecenjie murugamo na gwitikiria uhuthiri wa register ya mabuku niguo kumahotithio nao kunyita itemi riao ria gigatiba. Akorwo githurano giki gikiambiriria niyo mekuheagwo mweke wa mbere. Tuthikiririe aria meyumiritie kuria mwena wa Ngorika makiaraniria na Patrice Mbili. Na ni kwaraniria na amwe aikia akura thiini wa itura riri ria Ngorika witagwo atia? Marito makwa njitagwo Hana Nyambura. Ni muthenya mwega turokire gukira rucine tene muno nigetha tuthie tugatwithanie mwena wa Olkalao. Ni kuri no gitiri mwega muno kurathie wega na andu ni maimirite na wendo munene muno. Njirigite kuona wendo tocio guo mwena wa Olkalao Ngorika Primary School. Muheamwe na ndiriona muikari ungi muikia wa kura thiini wa gicigo giki kia Ngorika atutaririe okirie thaa cigana na we arona atia iguru ugitiri? Ni njitagwo John Kamau Karatu njukirie kindu thaa 11 ndoka ndakoragwo gutina thina roi na wasiwasi ati ni gukorwo na maundu no tutinona maundu ni mega na no turarugana. Thank you. Dina ningi muikia wa kura na muikari wa guku Ngorika witagwo atia? Njitagwo John Kamau. Ndaigua rina ikano muno tukagucagurana nigetha tumamurani. Muheamaina no ndirathi na mbere gukiaraniria na muingi uyu uria wiyumiritie guka guikia kura na
uria rataririe uria ukirire tene na wihariirie na nima umirite na njira nene witagwo atia Tagwo Frederick Kariuki. Frederick Kariuki ukirire thaa cigana? Niĩ njũkĩrire thinacara ndoka gũikia kura nĩgetha nduithanie andũ arĩa tũrathurana. Ũguo ukirire rĩa tene? Njũkĩrire o tene nĩ raini ĩkorirwo ĩ nene. Nĩ ũkamire? Niĩ nĩ ngũkamĩte ngũkĩrĩte tene mũno thaa 10 nĩ ngũkĩrĩte nĩgetha ndĩharĩrie. Mũhĩa wa Maina ũguo nĩguo kũhana thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Ngorika. Thegio Patrice Mbili kuma mwena ũcio wa Ngorika. Twambe tũtigane na icio cia gĩthurano kĩu kĩnini na tũhiũke kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa mwana ũmwe wa ũkũrũ mũnini nĩ arĩkĩtie gũkua na kĩongĩ kũgũthwo nake agĩaka gurara thutha kũgũthwo nĩ itinga rĩa kwenja barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit. Mũtino ũcio ũratũngire ciana igĩrĩ cia mahatha itũũra-inĩ rĩa Kamandũra harĩa Kwambĩra mwena wa Limuru hĩndĩ ĩrĩa marakĩranagĩria harĩa barabara ĩyo ĩrathiĩ na mbere gwakwo. Ũhoro makĩria ũrauga mwana ũngĩ ũrĩa ũragurarire arĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa Gĩkũyũ, aikari nao makĩenda mwene kandarathi gũkorwo akĩigĩrĩrĩka na ũhoro ũyũ wa kĩeha ũrĩ na Charles Gĩkunga wa Kariuki mwandĩki witũ kũrĩa Kiambu. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhuanĩka mathaa ma hwaĩ-inĩ, ciana iraumaga cukuru rĩrĩa itinga rĩa kũrĩma barabara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo ya Rironi Mau Summit itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra rĩrateire bureki na kũringa ciana igĩrĩ iria nĩ cia mahatha. Tũkũinũkaga tumĩte cukuru wa Modero kamwe kagũthwo nĩ gĩcembe gatemwo mũtwe. Sasa walikuwa wana escape, walikuwa wameshikana mikono juu wote ni mapacha, wakijaribu kupotea. Mmoja wao akakatwa na blade, sasa mwenye amesurvive akakatwa na hii blade, hiyo tinga akakatwa na blade, alafu hiyo mwingine ndiye akaangukiwa akakanyangwa uso na hiyo tractor. Mũingĩ ũraumĩrire gũthonjera mwene kandarathi ũyũ kuona gũkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ya waki wa barabara ĩno, agĩkũĩrwo kwaga kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mĩtaratara, kuona kũrĩa kũrakwo no kuo mũingĩ ũratuĩkanĩria mĩhang'o-inĩ yao. Agĩrwo kũiga soja haha amuonie tiga kũgeria mwana haha nĩ horu gĩtinga no gĩcoke thutha anytime. Mwana akua kĩ mabe mekere fence na mekere maratathi marĩa monanagia haha hena ũgwati ndagĩka o yothe no ũgũthwo na matire ngari na matia gũthondeka matika maya makũrũ matire matika merũ na nĩ makehetwo mbia kana mbia marenda gwĩkĩra mĩhuko yao no gũkũ kĩragita-inĩ matiĩkĩrĩte security ya ciana. Ũyũ nĩ ũhoro mũru mũno nĩ tũkũninĩrwo ciana na nĩ maũndũ mahũthũ. Ndwĩkĩre ibaũ ndũthondeke mũndũ wa bendera agakĩrũgamia ndũrũgamie matinga rĩrĩa ciana citũ irahĩtũka. Githĩ ndarakire mungu ũcio nĩgetha ciana ciothe irorage hau nake ndakĩkire saini neke maũndũ marĩa magĩrĩire ta kũrũgamia mĩhang'o rĩrĩa ciana citũ irahĩtũka. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Tigoni, gũkũ mũrũ wa nyina ũrĩa nĩ wa mahatha agĩthiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kikuyu. Borithi nao makianjĩrĩria uthuthuria. Pastor John Mwangi, hiyo excavator ilikuwa juu ikakosa break, ikakuja hawa watoto wawili and they are twins. Huyo mmoja akashikwa na hiyo hiyo kitu ya mchanga na huyo mwingine akaumizwa, na ndio maana one of the mtu mmoja akachukua huyo mtoto akampeleka hapa Limuru Cottage nursing home akalifaiwa Kikuyu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Itua rĩa igoti inene gũteanĩria ihoya rĩa rũmĩrĩria wĩtĩkio wa Rastafarians rĩa kwenda makorwo magĩtĩkĩrio kũhũthĩra bangi nĩ rĩgucĩrĩirie maoni ngũrani. Ihoya rĩu rĩa gĩkundi kĩu kĩrahinyagĩrĩria bangi ĩtĩkĩrio makiuga nĩ ĩhũthĩkaga kĩgongona-inĩ kĩao, no mũcirithania Mwamuye Bahati aramagithia kĩene matũũra-inĩ mũingĩ nĩ ũrũgamĩte na itua rĩu makiuga ndawa cia ndũgũgĩ ibatiĩ gũthiĩ na mbere kũgathĩkĩrwo mũkana kuona nĩ irehete hathara nene kũrĩ andũ ethĩ. Riboti ya Johnson Mũrĩithi nĩ ũndũ wa mahinda tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgũtirihĩra kũrĩa Juja kũrĩa thirikari ya Kiambu ĩkinyanĩirie mwako wa thibitarĩ njerũ wa gĩkĩro kĩa level 4 itũũra-inĩ rĩa Gashororo. Gavana Kĩmani Wamatangi augĩte thibitarĩ ũcio ũtigarĩtie rĩu gwĩkĩrwo mĩtambo ya ũrigitani nĩguo arwaru mambĩrĩrie gũtungatĩrwo. Ohoro iga thibitarĩ ũcio nĩ wa gatandatũ wa gĩkĩro kĩu gwakwo na rĩu nĩ ũkũhũthĩria ikari thabarĩ cia gũthiaga gwetha ũrigitani Thĩka, Gatũndũ na Rũirũ.
tũrĩa tũratirihĩrwo nĩ Moses Ngigĩ. Thibitarĩ wa Gashororo level 4 Juja nĩ ũrĩkĩtie gwakwo na rĩu ũtigĩtie o kũgathĩkwo macini cia kĩrĩu nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Gavana Kimani wa Matangi akiuga ũyũ nĩ thibitarĩ wa gatandatũ wa gĩkĩro gĩkĩ ũrĩa ũrakwo na kũhingũrĩrwo mũingĩ hĩndĩ ya itĩna rĩake. Na sio haki iwe ya kwamba ukienda mahali kwingi Mwanajuja akiwa mgonjwa kiasi ya kuhitaji matibabu ya juu, ilikuwa inabidi upande gari, chukua taxi ama Uber, enda mpaka Thika ndio utibiwe. Sasa ndio nikasema wacha turudishe heshima ya Wanajuja. Walikuwa watu wanafikiria tu Wamatangi ni mtu wa mchezo na kazi. Mimi sio mtu wa kucheza na kazi. Niliomba kazi nikiwa niko na haja na hiyo kazi. Sasa wewe piga hesabu vile unaona hii hospitali imesimama ndani ya hii kaunti ya Kiambu, na mkumbuke Wanajuja ya kwamba huyu wa Matangi ni gavana wa 4 kwa hii kaunti. Aikari makiuga marakoretwo makioha thabarĩ ndaya gũthiĩ Thika, Ruiru kana Gatũndũ kũmatha motungata ma ũrigiti. Hapo nyuma nimekuwa mgonjwa nikakuwa na operation mara 2 na hiyo operation sasa ilibidi niende Thika. So hapa kukuwa na uwezekano wa kufanyiwa hiyo kazi, nikabidi nipelekwe Thika nikafanyiwa operation mara 2. Hospitali sasa venye imekuja saa hii, sasa unaona hatutakuwa tukienda mbali. Kama akaaji wa Kasororo itatusaidia kutoenda Thika level 5, ametufupisha. Atongoria mwena ũyũ wa Juja matongoretio nĩ Mwĩbĩri wa Ngũgĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene rĩtacũkĩtio harĩ kũrehe ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Juja. Jiareirwo haha ũguo Gacororo na gũkũ Gacororo gũtirĩ na thibitarĩ, kana twana thibitarĩ. Saa hii tuko na hii hospitali. Gavana wetu, sisi tuko nyuma yako 100%. Na kama watu wa Juja ndio hatukuwa na hospitali ya level 4, lakini saa hizi kwa mapenzi ya Mungu na kwa kazi ambayo gavana amefanya, hospitali ya Gashororo iko haiko. Ino ni ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhungure iharo-inĩ tunaretha kimarathi na mbere na kwigarika thini wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Ministry ya mathako rĩu nĩĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa njoherera kũrĩ nyarari cia Harambee Starlets thutha wao kũrũrũngana mũthenya wa Jumatano nginyagia ofici-inĩ cia kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF mwena wa Kasarani magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria marĩhi mao thutha wa kũnyita itemi harĩ ngucanio cia kĩmabũrũri. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi akĩaria na athaki acio araugire ministry ya mathako nĩĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi mirioni 20 na iria ikũgayanio gatagatĩ-inĩ ka Harambee Starlets na timu ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 Junior Starlets thutha wa kũrũgamĩra bũrũri thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte kĩmabũrũri. The government is committed to support all sports. The issues to do with allowances are processed accordingly, and the money goes to individual account, and they can confirm the money has been sent to the under 17 girls and equally to these starlet. Equally to the other teams, the Harambee Stars, if there is any grievances which they need to be addressed, the best thing is to raise the matter with the federation, and the federation is there to reach the ministry so that then the matter can be sorted out. Nyarari ici cia Harambee Starlets irarutĩte mũkana wa kũng'athia gũthiĩ kambĩ-inĩ yao ya meharĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Miramas bũrũri-inĩ wa Faraja, no ĩndĩ thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩu marobũka wayo wa Jumatano nginyagia Faraja na kũrĩa magũkorwo magĩtabania meharĩrĩria mao mbere ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Morocco kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia airĩtu cia kũrũĩra gĩkombe kĩa WAFCON na iria ikahũrwo cabi tarĩki 25 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 13 mweri wa kanana. Nyarari ici cia Kenya irĩ thĩinĩ wa group A na kũrĩa mabangĩrwo gũcemania na timu cia Senegal, Algeria na Morocco. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arereire njorua maita 12 a rigi nene ya bũrũri FKF AFC Leopards kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 10 mbere ya kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2026-2027 icara-inĩ rĩa kĩrabu kĩu thigira-inĩ wa iregi wa gatatũ. Huyu waziri atapanga vile tutatengeneza hiyo kiwanja ikae mzuri. Waziri instruct your team to go and look at some small design. We see how we can help. You're entering into a new season and therefore you need to sign in
maybe more players from different places, and you may need some resources. To do that, our players, mimi nitafanya hivi. Mimi nitawapatia milioni 10. Ruto areranire kigena giki arita njira imwe ya kwaura kirafu kia umurigo murito wa wagi wa kigena no ria koretwo ugikigumira kwa ihinda gukwakiranira wetha kigena kingi gia ciringi milioni 90 nigetha kutithia kirafu giki makiria. Na jawa Flori leo tumurike bitika cia World Cup na kuria Argentina iraumire thutha na kurumia Ngeretha na bao 2-1 thiini wa bitika hiyo ya semi-final rirathakirwo kiharo-ini kia Atalanta. Anthony Gordon arafugire Ngeretha bao yao ya momwe dakika-ini ya 55 no indi Argentina maronania ugi no hoti wao. Midfielder Enzo Fernandez agifunga bao ya mbere dakika ya 55 goko Lautaro Martinez agikidira hotani wa Argentina na bao ya keri dakika-ini ya 92. Messi. Lautaro Martinez, they're going out to the semi-final stage. It's been header after header after header, and this one finds the back of the net. Na riu Argentina magakorwo makirika kiharo-ini kia New York mothe wa kiumia magithaka na Spain, na aria maregatire tigiti wao thutha wa kurumia Faranja na bao 2-0. Ngeretha nao magacemania na Faranja utuko wa Jumamothi makimatha muhotani wa namba 3 thiini wa bitika cia World Cup mwaka uyu. Uguo niguo maundu matari haro-ini. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Murimi mahiũ makuru ni marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Umane ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru. Riu ni ironeka Agrovet eri hau hanyu. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Toyota yaku irabatara utungata ukinyanirie ikiro. Cerera Sifao Mobility mweri wa July uthurimirwo ngari yaku tekurihio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hura thimu 0719 029 000 wigithie mweke waku. We murimi muhuri wa biacara ya ukui ona kana biacara ya muthemba ungi o wothe riu we niwe turenda tutirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ikinye haria wendaga. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tukwendageria mutu wihotaneire wa Nice Extra Premium na mushere wihotaneire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo cito ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagira. Wagurire Toyota yaku kũ? Gutiramakania kuria wamigurire. Toyota ciothe nĩ nyiti ogeni. Sifao Mobility kenera uthurimi utari na marihi mweri wa July. Hura thimu 0719 029 000 kana WhatsApp 0748 577 347. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 28. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Inooro muciĩ wa tuginotana aikaria gakeu nginya mokeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Osio BM ndani ya Wisdom Studios. Danire tole o idwiki mwendo wa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twone na
neneha twamenya nĩ wendo tukĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendo thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga na ngamenya wombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makegi wega na tũmagego twaku twairiria ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndigirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Nĩ maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki-inĩ ũnjiganĩte no ngenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩirie na niĩ ngũhĩmbĩirie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma mwendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Aunty Maggie ithanĩria London mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga wendo ũyũ witũ rĩguo rĩgũkũra ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie tũngĩkũrĩa aciari akwa makũmenye nawe tũthiĩ kwa nyuma kamenye matũrathime na matũhe rũtha tũthiĩ tũmaciare meyonage nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. 90K Aithĩka baba Samuel Gĩcia Aithania US Wapo wa Mwangi Egio nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ twĩkũrĩa Olkalao nĩ ngũkorwo ngĩethana na andũ acio mũgũre wa Karuirũ arĩ kũu Patrice Mbili arĩ kũu na Simon Gure marĩ o kũu no megũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa gũikaire. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa makoragwo makĩenda kũgũrĩrwo indo makĩenda kũgũrĩrwo ngari njerũ makĩenda kũnyitĩrĩrwo na bengi tiĩngĩ bengi nĩ ya Faulu Bank na bengi ya Faulu Bank mũthikĩrĩria nĩ tuma na andũ ao arĩa magũkĩte studio na megũkĩte nĩgetha matwarĩrie igũrũ rĩgiĩ kũigithia nao ũhoro wĩgiĩ kũhingũra account nao ũhoro wĩgiĩ kũmacera branches inĩ ciao na matwĩra maũndũ kana mawega marĩa marĩ namo
muthikiriria angikorwo ndunathikiriria angikorwo wi thiini wa transport business wi matatu-ini wi marori-ini o haria ukoragwo muthikiriria no hote gukorwo kinyitiriro na njira njega ni bengi ino ya Faulu Bank. Turaria horo wigie tu Faulu leo ihinda riri na ni wakeigwa maundu ni mega kana ni kugurirwo ngari kana ni gukorwo kirorerwo horo wigie biashara yaku ri gukorwo igithi na mbere na gukorwo ina mbeca. Bengi ya Faulu ni kurumbuitie na njira njega cash flows cia biashara yaku, maroni ma biashara yaku, savings cia biashara yaku, we muthikiriria ukuingira bengi ino ya Faulu. Na ningi tukuririkania marakwira mari na insurance ino ni marakunegereria ni tondu wa kwigitira kumanagia na mitino ire ngigukora thiini wa biashara. Uhoro makiria maririe andika kiugo Faulu kuri namba 2250622506 megwitwo Faulu na wakiigwa rugendo rwao uria rukoretwo ruhana mokite o kahora kahora magicenjagia mwikire wa maundu kuma gukorwo magiteithia ikundi nginya riu guka na gukorwo makinyitanira na huri a biashara. We muthikiriria niwe turaria nawe na no twende wibange uhote gukorwo kinyitanira na andu a Faulu na hatiri rutanganja maundu maku ni mekwagira. Umuthi ari muthenya wa Thursday tumitaga TBT Thursday TBT reke nyambe gucarie haha moja kwa moja na we muthikiriria haha hari rwimbo gucaragia haha rwa mundu gwitwo rutagwo rwa muthuri gwitwo wa Gathuma ni atuinagira haha nyimbo nyimbo nyingi atuinagira haha ni gugwethera rwimbo ru moja kwa moja nigetha we ugwititie rwimbo ruru John rwimbo rwaku ni ruo ruru ya gwicu Oire tuyo wekerete nyori tangugereria hanini ngugeithie kemenyaga kuria waciarirwo nere buti barekana Nairobi na wongienda uthekie hanini ndakunera ritho unyunere tugacemania thingiraine wanake amba wanyina kugorere magana Kariko mukare achudu ye meteni neraingiro yaire tua maendereo e amba wanyina ngogorere magana Muthigari arungie ndira mwira murembe muthigari akiara njera murembe sinyora we sinyora nituguthie gwitu akugire chai wa majani wakawo uri na kirungurira amba wanyina kugorere magana mundu wa Karoiro kwero atia munene wakwa. Good morning. Good morning. Kwero atia kuria All Kalau. Kalau ni kubore muno sana. Na riera na kawetha ni kega muno. Ni kaheho gekuo kana ni kabura kana atia? Ni kariua ni karokire. Ni karokire tene. Kariua ni karokire tene wega gwiciria Ngai ni akiheire andu ihinda riega ya gukorwo magicuka miti. Na maundu magirite na mbere wega muno sana kuria ngiuma nyambire gutigirira ba bebi niamba atuka muti wake haha thukuru-ini wa Kaimbaga primary nigetha na nie riu ngihure gataru muiko guku ndirakwire turathie na tutaru nyambatite uguo agikiri ni kingi gia kura kia Bihuti primary
giki ni guku ni Kaimbaga ward mwena wa Kianda kuria kwina cikirio cia kura ta Kaimbaga primary, kwina Rumandi primary kuria kwa Jambere itu ya muthako wa Ndatia etagwo wa Ciuri. Yes. Ugacoka riu uka mwena wa Mihuti na kwina Kandutura primary. Kurora igwa mundu gwitwo Muhia akiuga nikuo muhurani wa giturwa giki na kiama kia Jubilee akigwa ukorwo gikia kura yake mwena ucio. Koguo riu nie nyambatite uguo thie mwena wa Mihuti ngaikie kura yakwa nigetha na nie ngihingie wendi na watho wa gatiba wa gucuka muti wakwa muthenya wa umuthi. Na andu ni makiumiritie na njira nene muno makiria. Ni ndona nginya mibango ni gubangitwo gutigirira nginya aria kuru gutire watigwo na thutha. Na ndona mumirite tari githurano kiria kinene gietagwo general election, ndugiuga ni by election. Reke ngwire andu maumirite gwicira iki ni gicunje kia makiria maigana kwa igana. Tondu gutire mundu utigitwo na thutha nginya acio kuru ni megubangirwo mibango ya guthima kirogotagwo. Yes. Gutigirira gutire mundu waremwo ni guthi gwikia kura yake. Na ndaigwa gwina kundu mataroneka citagwo atia the fingerprint ciao. Ni ma no ni maragitangikirwo muno gutigirira onao ni mahikia wendi wao wa gucagura candidate uria maukendete gucagura muthenya wa umuthi. Koguo mihango yothe ithiite na mbere wega ndionete ndigwite kana ngona handu hena gathina. Na maundu mothe makiri mega sana. Ndiu kana ni ukigeithio ni wa Bethi. Reke ngeithia wa Bethi ngeigua uria aikaire. Wa Bethi umugeithie kura yake ni ikitie tayari. Already ni ikirie we. Oyo ria gukirita tene ni ri mokagira tene nigetha ugitigirira ni mathima ni ma kuria ni atia Jeff wa Bethi we mwega. Wa Bethi je mwega biu no ngawe ni ndina uru ndi mumenyerere ni mwathani ni murokire guikia kura we ni wikitie already. Ndokia kweriba ribore ya tene. Nietha kena ndi mundu ikitie kura. Tugeterere matokeo mathaa mangi. Riu ta njira atiriri kuma haria umire nginya guikia kura waikara ta ndagika cigana? Ta pago to kari tukua kuma na mucie ya tutwara areka tuikia kura soka ninge ya tucokia konta daika 45 miro cio uikarutika no thire. Na riu ni warikia rurenda gucoka mucio karute mawira maku? Uye kucoka mucio tuma matetero hwai atia. Atiko ngai njega guthie wega. Ta njira atiriri andu amarika manyu ni maumirite ingi kana ni amaumirite ingi? Ni maumirite na igwa marika manyu ni makua wa thirikari nigetha makihiuha hiuhio. Ni mamatwara twaro na ihenya. Tojo tukiuma na tujuka na twacemani na andu magigithie kuu kura-ini. Mbeũ ĩno ĩkĩrĩ njĩthĩ. Nĩguo gatagatĩ-inĩ. Acio nĩ hĩndĩ manyitĩte rĩu mũraini wao magĩthiĩ mathaa maya. Na nĩ kwega kwĩna ũhoreru, kwĩna thayũ. Nĩguo nĩ gũkirĩte wega, twakĩra Ngai nĩ wega. Amen. Rĩu we tũgũkũhoera mahinda mega na tũgĩeterere gĩthurano kĩu gĩkĩrĩkĩrĩre wega. Na wagĩkinya mũciĩ ũgeithanie mũno. Nĩngũgeithania nĩ wega. Thank you very much. Wakĩigua rĩu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgĩtigĩtwo na thutha. Na kayũ nĩ gaku nĩ ndakaigua. Kayũ ka wa Bethi rĩ. Kayũ ka Bethi nota ngima na mũtu wayo. Kayũ ka wa Bethi nota gaku ũcio nĩ mũtangazaji. No harĩa ngwĩciria rĩu taranda yake atakĩmĩmenyire tene. Matikũ mathiathiagire. Gũkĩrĩ kwega Jeff Kuria. Yes. Reke twĩbangabange tũkĩguthũke ũguo nĩgetha tũkĩonere maũndũ ma Ukraine. Tũrakĩhope gũthiĩ ũguo na ũhoreru ũcio nginya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ona kura cigĩtarwo. Tondũ tũtingĩenda kũigua atĩ nĩ tũgũkorwo kwĩna gai kana hũĩ itakĩrĩ na maũndũ mega mathaa-inĩ ma thutha-inĩ. Thank you my sister, ũgĩtinde wega na ũngeithanĩrie mwena ũcio. Nitawasalimia sana, asante. Thank you very much. Ũcio tagwo mũgũre wa Karuiro Eunice, ndacoka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Faulu. Bengi ya Faulu nĩ koragwo ĩkĩrora mwĩkĩre wa maũndũ wa mũhũri wa biacara. Mũhũri wa biacara nĩendaga gũkorwo ena tũbeca, mũhũri wa biacara nĩendaga gũkorwo ena savings, na nĩ twerwo wega nĩ mũtumia ũgwĩtagwo Hilda atĩ rĩu nĩ makũhete mweke wa gũkorwo kĩigithia mbeca thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Money Market Fund, tondũ marĩ ngwatanĩro na andũ megwĩtwo Old Mutual.
muthikiriria angikorwo no wende gukorwo ugikinyukia ikinya wega thiini wa biashara yaku ugakoragwo wina ma cash flow ugakoragwo wikarite wega ugakoragwo wi financially stable ni wega hote gukorwo kigithia mbeca ciaku kundu kwega kurego mbeca ciaku iriikaraga gukuheaga interest ni twiro horo wigie money market fund urenda kuigithia mbeca ni tondu wa ifataro winario urenda kuigithia mbeca ni tondu wa ona ku boost biashara yaku no ririkana ati Fegi ya Faulu ni kuhete mweke wa gukorwo gikinyukia ikinya na njira njega na nikio marakuhe mweke wa kuigithia nao no twende wandike kiugo Faulu utume kuri 22506 mutwarithia wa ngari ukorwo na biashara ya matatu ukorwo na biashara ya tukutuku ukorwo na biashara ya ndume gwitwo Probox riwe murubuye na njira njega tuma kiugo Faulu kuri namba 22506 rugamiriro kibesha higura branchi mashere branchi ni ciao uhote gukorwo ugikinyukia ikinya na biashara yaku ya ndanduke makiria Fegi ya Faulu makunyitagirira mahinda mari mothe na nduri hindi ungiona thina oro na hanini kinyitanira na ithu muthikiriria na nikio turakuririkania Fegi ya Faulu iri haha nigetha igutungatire mahinda mari mothe. Fegi ya Faulu ni fegi njega. Fegi ya Faulu ni akurubuya mwananchi wa kawaida. Fegi ya Faulu ni akora mwananchi uria wathi na nikio tungenda oro ringi fegi no ikurania hamwe nawe ugika maundu maku ma o muthenya ni gukuhe mbeca ni kurihirwo maundu maingi ni ukugitirwo na ni ugukura to gukomba tu muthikiriria fegi no ni rarora nginya arimi andu ara mari thiini wa biashara ya ukui we murubuye o stage ya ikinya ria kuria biashara we murubuye ni fegi no ya Faulu. Atikire ndogi muthikiriria twambe tuikirie oro hanini na tugicokereria nituguka kurora rwimbo rwi haha ruru naruo rwetagwo Sheria Muthenya. Ewangai yeninogete nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira Saria muthenya ukengonie wendo Saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba Saria muthenya ukengonie wendo Saria muthenya ukengonie taga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki Saria muthenya ukengonie wendo Saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba Saria muthenya ukengonie wendo Saria muthenya ukengonie wendo Gatwash salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia toira ngwiraga na ngakwania na cieko senjia mesiria uhe kamweke Saria muthenya ukengonie wendo Saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba Saria muthenya ukengonie wendo Saria muthenya ukengonie wendo Wajiko sunset ndutheithi uyu yendire mburu ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingienda kwihia Ngai arakare
Saria muthenya ukengonia wendo Saria muthenya ukengonia wendo Yeukegwa kwangwa nie thiko ya mbao Thitima yakwa nĩherũhagia mũndũ Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba Saria muthenya ukengonia wendo Saria muthenya ukengonia wendo Saria muthenya Saria muthenya Yoka gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai etagwo Jose wa Ngai rwimbo rwitagwo Sharia muthenya tafuta siku ukuje na nĩ noguo nguga nĩ gwethaga rwimbo rwa mutumia gwitwo matha mao nĩ gukuhura rwimbo rũndarĩkania na andũ akũrĩa gũgwĩtwo Faulu nĩ fegi wakahinda kamĩaka mĩingĩ Faulu ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na ikundi kana makurubu kana ikundi na marutithania wĩra na ikundi rĩu nĩ makinyĩte handũ nĩ tondũ wa gũkorwo mehokekete na njĩra njega mũno na marutithanĩtie wĩra na ikundi ciothe na ikundi cio ikagacĩra na njĩra njega ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte na magatuĩka bengi rĩu motungata marĩa maraheana nĩ motungata ma bengi wĩ hau wĩna biacara yaku ũngĩenda kwambĩrĩria wĩ hau no wambĩrĩrie biacara yaku no wende ĩkorwo ĩgĩkinyũkia makinya rĩu tathikĩrĩria Fegi ya Faulu niwe murata waku wa hakuhe turauga tufaulu leo kufaulu leo kana tufaulu leo nĩ kuga ũgũtonga ũmũthĩ kana ũgũkinyanĩria matanya maku mũthenya wa ũmũthĩ kinya nĩ ihũthũ mũno ũkuoya magũrũ maku kana woe thimũ yaku ũthiĩ wandĩke kiugo Faulu ũtũme kũrĩ 22506 Faulu ũtũme kũrĩ 22506 mũthikĩrĩria ikinya nĩ rĩrĩ rĩega ikinya nĩ rĩega rĩrĩ rĩa Faulu tondũ nĩ bengi kana nĩ savings twĩrohoro wĩgiĩ gũsave mbeca gwĩtũkĩra money market fund twĩrohoro wĩgiĩ kũheo ngombo cia roni kũgũra indo kana ngari ũragũra kana suppliers akũrarĩha wewe mũrũmbũiye ningĩ twĩrohoro wĩgiĩ transactions andũ marĩhaga gwĩtũkĩra bengi andũ marĩhanaga gwĩtũkĩra bengi maũndũ magoka mahũthĩtio na njĩra njega wĩ bengi ĩno ya Faulu andĩka kiugo Faulu ũtũme kũrĩ namba 22506
ucio tumwetaga Martha wa Mao, na Martha wa Mao niwe watuhingira tabarĩra ĩno ya kuhagaria kumorera tucemanire nawe thinacara cia rucini nginya riu cihandite wega kana thaa ici ihitukitie ndagika 55 thutha wa thaa 3 cia rucini. Karibu sana wa Karede. Thank you Jeff, good morning. Good morning wa Daidi. Die nao ni thayo kabisa. Kurara na kuroka. All right. Umuthi maitho mothe marorete all cloud. Maitho meko umuthi. Nigetha turorene atia gugikara. Ihoya riakwa no rimwe gutikagie andu mekuma nja wa all cloud mathie magathoge andu acio mathie makarehe bara ihoya riakwa ni maige thayo na toguo tu o mundu ena itemi riria kunyita aikia akura mathure mundu uria marenda na mena itemi inene muno. Very true, very true. IBC ina itemi inene muno ria gutuhe githurano kiega gitari na maundu maingi. Tago free, fair, transparent issues yothe. Maabitha a borithi mena wira makuruta wira munene muno ucio kwanza. Then mwisho ni acio marathurwo kou now candidates mena wira munene muno wa kwira andu ao ni mwathurana riu tuthie badaye mainuke o mundu wothe ena itemi na nyumba cia mohoro nacio ciena itemi ria gutangatha maumirira o ria maikaire ko inform facts tajiratirire tondu we muthomi rito all color rimete kuni kuga atia ndaiguite makiuga you kana yare dwe Nyandarua was a settlement scheme you can history yo history ya Nyandarua ri Nyandarua yare settlement scheme uguo marito macio maingi Kimathai exactly. All cloud you gatari Kimathai no andu ara makio history ya kundu kou ri ni marigitwira ni kuga atia. I wish them the best. Yes. And toika tukiaragagia na uguo tukamenya maundu maikarite atia wega ni ati the kwanza marokire thinashara ihana tare main election muthe ni maroka ni gwaragia na mweshimu wa murata wa kwai ajira ni kuthiete wega biu very nice gucuthagiriria gwethaga gucaria meaning you kana ndiramenya andu aria maundu maya no matwandikire haha meaning ya all cloud kuria ritwa riu umire all cloud no hari hindi riu kana mundu aiguite Inoro TV augaga ati ni kundu kwi thigiri place of ants. Do you, I'm not sure. Diendaga place of big ants. Do you kana niguo? No ne mari gitwira. It's a beautiful name. It's a beautiful name. All cloud. All cloud ni kundu kwega. Na nitukimahoere magie na muthe. Very true, very true. Na makige mutongoria uria umagiriire. Ni ma. Igwatirire. Olkalau is a town in Kenya and the headquarters of Nyandarua County. The name comes from the Maasai language. It has two common meanings based on local tradition. Place of big ants. Jeff. We saw by the way place of big ants or place of the bitter plant. You're right. Thank you. Wow. Niko eteria nikyo gwa ni uthomaga. Ukoro ni kamode doria kana njomori. No makiamenya. Otherwise karibu sana. Thank you Jeff. Show ibambe sana. Asante boss. Tuthie na mbere uguo kwanyu na kuo wikaire ati ndari Saturday. Ndari na ku Saturday. Athiete nginya ku? Ndathire kundu gwitagwo Runyenjes. Njambataga uguo ngiururanga uguo. Ngithie Gatunduri. Gatunduri ni kuri Gatunduri na Mutunduri. Era Mutunduri. Ndathire Kianjokoma. Wow. Roro ragire ku ni ndikuwi. Mahana ati ndirigite ebu. Ni very ni kundu kwega muno. Ni guthaka. Kwina ki green kiega muno. Anu andu aku ni mahandaga miti muno. Na majaba. Jaba ni nyingi na andu kureke ngure makite. Ndathire riri. Thoko itagwo Muraru. Muraru. Ndathire hau. Ndari hau. My friend murata wakwa mwiritu wendagia tumiraku. Na ikarite wega Twe mbeca muno. Aya. Akire kabangalo hau na ndagathima uguo ri gatiagite gukinya 10 na icio
15 milioni emu na ndagia tujaba tu sie besa ana kaire tukanini kana miaka 31 she's that only 31 niagaretie na bangalo yake ana kabangalo ni aretu probox wake toto wiraga wira ni wira Jeff na nika iretu no ukishema naona kage ukana guku tauni mushebani na kona guku Kilimani ndugiuga nika ebuna guku kia Jokoma na nikero jwa oria ke nika mundu kega weri tiga kwambiria guthokia githomo uririkane kanuane ngau nyunire kanua ke ithege unira kanua ithege thainya cia rucine karibu sana muthikiriria na tukionane nawe muthenya wa rucio rucio tugakorwo horo wigi All Cloud na gwikinya kindu 10 uguo 11 tugakorwo tukimenya ni amakuririra kioro moja kwa moja andu aria othe mararugama kou the 9 candidates we wish you the very best na inyu andu All Cloud muige thayo maabitha borithi mutigeke maundu mugaru na matho arugamiriri kana andu aria mararugamirira kura ona inyue muko na kazi kubwa sana thainya rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thainya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwamba kũmũrĩka kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mbere ya gũthiĩ Karaũ kũrĩa mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere kũheana mawoni mao ngũrani kũrũmĩrĩra itua rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ igoti inene rĩgĩteanĩria ihoya rĩa arũmĩrĩri a wĩtĩkio wa Rastafarians arĩa marendaga metĩkĩrio ũhũthĩri wa bangi. Na ihoya-inĩ rĩao gĩkundi kĩu kĩrahinyagĩrĩria bangi ĩtĩkĩrio makiuga nĩ ĩhũthĩkaga mũno kĩgongona-inĩ, no mũcirithania Bahati Mwamuye aramagithia kĩene. Mũingĩ ũroiga ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio hamwe na bangi nĩ ũtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Johnson Mũrĩithi. All my life, I'm above 60 years now. Mnaniambia na marari thĩinĩ wa igoti rĩnene mũthenya wa ira mwena wa Nairobi makĩenda ũnyui wa bangi ũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya igoti gũkorwo rĩgĩtanĩrĩria rĩtana rĩao. Imeniweka vizuri. Look at me at 60. I don't go to no synthetic. No, nothing, man. I'm fresh. Wakiri wone arakorirwo agĩtarĩria wega watho gũkorwo ũgĩcenjio nĩgetha ũhũthĩri wa bangi ũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ agĩtarĩria mabũrũri arĩa makoragwo makĩhũthĩra bangi tikoragwo na thĩna na gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩvoto kĩa andũ arĩa makoragwo makĩenda gũkorwo makĩhũthĩra bangi. So we have an opportunity of taking this question to another level and getting a determination. And the one thing that we should do, we should just find hope in what has been happening in other jurisdictions. In South Africa, the fight took almost a decade. Naguo mũingĩ matũũra-inĩ ũtarĩirio ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana rĩrĩa mũndũ akorwo akĩhũthĩra bangi. Tũkũrita mũno tũngĩenderea na kũnyonya mwĩyo o ũguo tũmagayanĩrio mũndũ rĩu ũcio rĩrĩa tũrabũra na bangi na kũndia mũndũ bingana maroka kwarĩrĩrio bra bangi na ciana ta rĩu be athatũ nĩ agũrũkua nake maruganga marona manjuju ũndũ ũtarabe manjuju kuga atĩa waria wĩira wa ma andũ arĩa maingĩ manyuaga bangi maingĩ nĩ agũrũku nyĩa mwana ũgũciara mwana atena kĩongo kĩega ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ti mwega ona banini no tibatiĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩrua kwanja bangi nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Angĩ nĩ maugĩte abũthĩri a bangi rĩngĩ nĩ makoragwo makĩra na njĩra nene na gwĩka maũndũ arĩa matakoragwo magĩkwo rĩngĩ mũndũ gũkorwo agĩtheka nginyagia akarĩkia. Nayo nyamũ ĩyo ĩbustaga ũndũ ũrĩa mũndũ endaga akorwo we wĩ mũndũ wa gũtheka ĩgatũma gũtheke makĩria koguo no ũtinde ũgĩtheka nĩ ta ũkomborirwo. Niĩ ndatindaga ngĩtheka ndatindaga rĩu
nginya na kwenda gutinda ukiria kuria he ngiri mugite vangi ungitikirio korwo kivuthiro tore thigara ikoragwo ikivuthiro ona unyu wa vangi na ukorwo kinyiba guku bururi-ini ni ndona ngitikirio na niguo hiye ngithira tondu undu uria mugirie andu ni mendete kuwika no mangitikirio makarira ona example njega muno ni thigara ni njitikirie na riu ndinyuagwo tondu mundu ni onaga ondi akinyu no riu ona vangi ona ngitikirio o aria manyuagira na kuu rungu no manginywira guku andu-ini ngiareraga nyina ati mami anga ne andomithire no lakini mucokere mbeca kera nyina atare mbeca mundu ucio aragia gukera kona mundu ucio tukuria ngima aria ngima nene muno na ti kwenda ni urebi uria uthiini wake ambira kutheka ni ta mundu ataramenya uria areka ngiribotri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi nĩ ngatho mũno makĩria Johnson Mũrĩithi ũrĩ mwena ũcio wa Kirinyaga tumurike ciĩgiĩ mĩbango ya ũrigitani kũrĩa Kiambu kũrĩa thibitarĩ ya gĩcigo thirikari ya gĩcigo kĩu rĩu nĩ kinyanĩirie mwako wa thibitarĩ mwerũ gĩcigo-inĩ kĩa kana itũũra-inĩ rĩa Gashororo wa gĩkĩro kĩa level 4 Governor Kimani Wamatangi aroiga thibitarĩ ũcio wa kũu Juja rĩu ũtigarĩtie oro gwĩkĩrwo mĩtambo ya ũrigitani nĩguo arwaru mambĩrĩrie gũtungatĩrwo torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Moses Gigi. Thibitarĩ wa Gashororo level 4 Juja nĩ ũrĩkĩtie gwakwo na rĩu ũtigĩtie o kũgathĩkwo macini cia kĩrĩu nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Governor Kimani Wamatangi akiuga ũyũ nĩ thibitarĩ wa gatandatũ wa gĩkĩro gĩkĩ ũrĩa ũrakwo na kũhingũrĩrwo mũingĩ hĩndĩ ya itĩna rĩake. Na sio haki iwe ya kwamba ukienda mahali kwingi mwanajuja akiwa mgonjwa kiasi ya kuhitaji matibabu ya juu ilikuwa inabidi upande gari, chukua taxi ama Uber, enda mpaka Thika ndio utibiwe. Sasa ndio nikasema wacha turudishe heshima ya wanajuja. Walikuwa watu wanafikiria tu Wamatangi ni mtu wa mchezo na kazi. Mimi sio mtu wa kucheza na kazi. Niliomba kazi nikiwa niko na haja na hiyo kazi. Sasa wewe piga hesabu vile unaona hii hospitali imesimama ndani ya hii kaunti ya Kiambu, na mkumbuke wanajuja ya kwamba huyu Wamatangi ni gavana wa 4 wa hii kaunti. Aikari makiuga marakoretwo makioha thabarĩ ndaya gũthiĩ Thika, Ruiru kana Gatũndũ kũmatha motungata ma ũrigiti. Hapo nyuma nimekuwa mgonjwa nikakuwa na operation mara 2 na hiyo operation sasa ilibidi niende Thika. So hapa kukuwa na uwezekano wa kufanyiwa hiyo kazi, nikabidi nipelekwe Thika nikafanyiwa operation mara 2. Hospitali sasa venye imekuja saa hii, sasa unaona tutakuwa tukienda mbali. Kama wakaaji wa Kasororo itatusaidia kutoenda Thika level 5, ametufupisha. Atongoria mwena ũyũ wa Juja matongoretio nĩ Mwĩbĩri wa Ngũgĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene rĩtacũkĩtio harĩ kũrehe ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Juja. Ciareirwo haha ũguo Gacororo na gũkũ Gacororo gũtirĩ na thibitarĩ kana twana thibitarĩ. Saa hii tuko na hii hospitali, gavana wetu sisi tuko nyuma yako 100%. Na kama watu wa Juja ndio hatukuwa na hospitali ya level 4, lakini saa hizi kwa mapenzi ya Mungu na kwa kazi ambayo gavana amefanya, hospitali ya Gashororo iko haiko. Ino ni ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngigi. Tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Karaũ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ atĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua na tigiti wa kĩama kĩa DCP Samida Grasso Waweru wa Kamau Ngotho nĩ hĩndĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩikia kura yake thukuru-inĩ wa All Karaũ Comprehensive ũrĩa ũnanagio ta AC. Thukuru ũcio ũrĩ wodi-inĩ ya Karaũ na nĩguo ũrĩ na aikia kura arĩa aingĩ na arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene na ya magegania. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sam Njũgũna tumenye ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa ceceni ĩyo ya ũikia wa kura. Sam Njũgũna, mwaroi mwena waku. Ngatho cia mwanya muno muhia wa Maina na nĩ mũtongo atarĩre ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 rĩu nĩ ndagĩkorwo ngĩkiuma wodi ya Kaimbaga na rĩu ndĩgĩkĩrĩ wodi ya Karaũ na rĩu ndĩgĩkĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thukuru-inĩ wa All Karaũ Comprehensive School ndagĩkĩigua marakĩgĩta AC kodina gĩkĩhĩtia na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩragĩthiĩ na mbere na thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ nĩ atĩ gũkĩrĩ na andũ magĩkĩyumĩrĩtie na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria magĩgĩũka gũkĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũkĩamũrania ahĩtahĩtanĩri kenda harĩ othe maragĩkorwo
enda gũgĩkorwo magĩkĩthurwo thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ tũgĩtanyĩte mũikia wa kura wa gũkiuma kana tũgĩtanyĩte mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP Kamau Ngotho agĩkorwo agĩkĩingĩra na nĩgetha gũgĩkorwo agĩkĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, na kwa ihinda rĩrĩ ngomba gũkĩnyitanĩra na amwe arĩa maragĩkĩingĩra gũkũ ũguo kwĩrwo atĩa ũcio ta Sam Njuguna wa Inooro FM, no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mũthikĩrĩria witũ mũtarĩ hihi marĩtwa maku na umĩte kũ na ũratanya kĩ? Okay, marĩtwa nĩ Nicholas Ndung'u Njoroge na nyumĩte harĩa Mood Hotel hau Kĩanda na ndoka gũikia kura gũkũ AC Primary nĩkuo njikagĩria kuma 1978 na nĩ wega gũgĩũka tũcagũre o ũrĩa mũndũ ekwenda na nĩgetha tũmatuithanie. Mũratanya kĩ mũrĩ ta aikari a Karau? Tũratanya thayũ na tũgatanya ũrĩa andũ a Karau mendete, ũguo nĩguo tũkũhingia na tũkũhingia nĩ ũndũ wa kwenda gwitũ no ti ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, na tũigĩte Ngai mbere na nĩgetha kura citũ itigatuĩke cia kũrĩra. Hihi nĩ ũikĩtie kura? Nĩ hĩndĩ ndathiĩ gũikia, ndingĩhotire gũka tene nĩ ũndũ wa heho na magũrũ makwa mena thĩna. Nĩguo thengi reke tũgwĩtĩkĩrie ũgĩthiĩ ũgĩikie kura na nĩgetha tũgĩgwĩtĩkĩrie ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kĩongo ũngĩnyita no ũngĩhatwĩre no waikia kura na mĩhang'o na ĩgĩthiĩ na mbere atĩa? Gũkũ nĩ kwa Inooro FM twambie na rĩtwa. Njĩtagwo Agnes Wambui na nĩndona nĩ kwega. No wĩikĩtie kura? Nĩ njikĩtie kura. Ũkinyire gũkũ thaa cigana? Ndikinyire gũkũ thinacara na rĩu ndona ti kũũru, maũndũ nĩ mega na andũ no marathi magĩikagia. Nĩguo nĩ ngatho mũhĩa maina no agĩkĩigua acio nĩ amwe rĩu magĩgĩkĩtie kura na arĩa maragĩũka gũikia kura thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ kĩa Ol Kalou Comprehensive School, na kwa ihinda rĩrĩ o toguo ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria nĩ atĩ mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP ũragĩtwo Kamau Ngotho nĩ ũragĩkorwo agĩkĩingĩra ndagĩka oro yothe kumagia ndagĩka ĩno nĩ tũgĩgĩtanyĩte gũgĩkorwo agĩkĩingĩra na ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩkĩyumĩria rĩ no tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩria wa ceceni ya Inooro FM. Njokie Moro mwena wake rwa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma wodi ya Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Mũhĩa. Wĩra mwega mũno Sam Njuguna kuma mwena ũcio wa kũu wodi-inĩ ya Karau, rĩu kũrĩa ũkĩrĩ kuma kũrĩa wodi-inĩ ya Kaimbaga kũrĩa mĩhang'o ya wĩikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩ nganja ndũmĩrĩri ya mũhũranĩri wa kĩama kĩa DCP nĩwe Kamau Ngotho kana Sami Douglas Wawerũ wanarĩkia gũikia kura no tũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mararũmĩrĩra gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũgũtirihĩra hau rĩu tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Njathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gĩkĩro kĩa indo iria bũrũri wa Kenya wendagia bũrũri-inĩ wa Iran iracokire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana thĩinĩ wa mĩeri ĩtatũ ya mbere ya mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa ihinda rĩu bũrũri wa Kenya ũthiĩte hathara ya ciringi birioni 1.8 kuma na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio makĩrũa na Amerika na Israeli. Thoko ya wendia wa macani ma Kenya nĩ ĩhutĩtio mũno kũrĩa Iran nĩ ũmwe wa thoko nene ya macani. Thoko ĩngĩ ĩhutĩtio nĩ ya wendia wa mbũri na ng'ondu iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Rĩu wonjoria arĩa mahũthagĩra meri gũkua indo nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte wenana kũihũragia marũa ma merigo ĩrĩa marakuĩrwo. Mũbango nĩ rungu rwa mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩa ũretwo Advance Cargo Declaration ADC kũrĩa ũrĩkinyanagĩrio mbere ya mũrigo kũingĩrio thĩinĩ wa meri. Nĩ mogarũrũku marĩa makinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kũgana igoti bũrũri-inĩ KRA magĩtanya kũhĩtana na kũrehwo kwa indo itakinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na kũhĩtana arĩa marethema kũrĩha igoti. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie mathomo ma kothi cia moko na wonjoria nĩguo gũteithia gũkũria ũtonga wa iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa wonjoria na iganda Rikinya Njũgũĩte thirikari ĩrarongoreria gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi cia gũcinĩrĩra nĩgetha manyite itemi waki-inĩ wa kĩganda kĩa gũthambia maguta kĩa Lamu, gũthondeka meri na kũhota kũhĩmbĩria mĩeke ĩngĩ ya mawĩra rĩrĩa yaumĩra. Kenya Junior acokete akauga rũhonge rwa ũthuthuria wa ũkũria wa iganda nĩruo Kenya Industrial Research and Development Institute KIRDI nĩ rũkũhotithia mbeũ njĩthĩ harĩ gũkinyanĩria mathomo maya.
for Kenya to develop as an industrial power within East Africa and the bigger region, we must also develop the manpower. And part of that has to be through imparting skills, but also the entrepreneurial side of it. We have seen some of the SME products where you have product development, testing, and so on before the product becomes commercialized. And they are what you call common user facilities. And very soon we'll be coming up with tailor-made programs to help us educate entrepreneurs who are already out there but lack the technical skills. Na macio nĩ moto kũharĩrĩria kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Anoyo seseni eri hakuwe nawe. Inoro ene Inoro. Osiwa ori Inoro do tu agia tu yo. Ekokora tigia nginya muro kairete. Inoro ene Inoro. Osiwa ori Inoro do tu agia tu yo. Zerereka. Oyo ne moboro. Otie muthuri mwega. Otie no woneke atarere. Teno aruta wĩira. Mubuthoko, mwĩtotoro. Twathiaga kwa ofisi ya Kĩirũ nginya tukamba kũheo irio. Atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩ autu. Muoyo, mumoko. Ha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwa kwega karĩ. Ĩra. Toria andũ. Wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Kĩrawe. Ngothi kũrura, kũhũrana nokĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, therereka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi. Na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũtherereka, kũberereka, kata kĩberereki. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Coco ndume wone kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairĩtu gũthakara kumbwo wega, mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo, na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩma maica maya nĩ maritũ, na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku na ũtigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ, amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya, rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya, no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kũrĩ 22506. Toyota ikoretwo gĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki, ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Therereka. Mũthenya no gakĩa
Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Rĩu ũhoro wa kũgitana mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro, gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inooro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Nĩ weũ tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Ihiga letenema nende matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ihiga letenema nende ithe hariwe tumama na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wehia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩgĩa watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha na maithori itingĩ ninawehia nowe wiki wahota ndirĩ na
yakinie ngwihoka mutharaba ndinjaga humba nguo ndimohotho ndeithagia ndi omwe yanongothie githima giaku there ingo ino ya moyo ona iria ya gukua ndariuka na ndakuona mutu wa niricira ihiga ria tenema ningwihitha hariwe mawira makwa mothe matingihingia watho kio giakwa kinene kiehaona maithori itingi ninawihia nowe wiki wahota ndirĩ na ihakinie ngwihoka mutharaba ndinjaga umba nguo ndĩmũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe hiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere otu giwa magegania newa ono kirie rĩrĩa ndarĩ mũtu mũmũ ngũka maitho nĩ ũtugi wanyo nirie gwĩtigĩra Ngai nina woya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno ona moma gerio no tugi ocio wiki nioka ginya gwaku wathani nĩanjĩrĩire ira thimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake moyo wakwa
wothe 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 nao tugi watu kinya neto gake naga toke gosha gato rome meaka giri giri otu giwa mage ganya newa ono kirie ilia dare motu momo ge goka mailo lilia dare motu motu ge goka mailo oh lelia dare motu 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 enge goka mailo Jesu weo nyendete ningorera hariwe iriamba rainene nowe wakuhonokia hirabaruine shaku niye mundu mutheni honokianga iwakwa itera moyo wakwa wehithoa kwa nowe na muro wakwa nowe ndikaingatwo ariwe joya unjitikire niere kwihokete nowe uteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri-no waku mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa oh Jesu Jesu honokia
Daniero onokia Mwathani Daniero onokia Theruka thĩinĩ wakwa nginya tene ona mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa nĩwe mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa ndikaingatwo harĩwe njoya unjĩtĩkĩre rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia ndikaingatwo harĩwe kaingatwo harĩwe njoya unjĩtĩkĩre theruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Mwathani Daniero njiyũria wega waku Daniero rĩmwe nĩnyihagĩrwo rĩmwe nĩtũnyihagĩrwo rĩrĩa ndanyihĩrwo njiyũria wega waku theruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia rĩrĩa mbara. Thank you so much. Hetagwo mheshimiwa kama wa Karongo na nĩnjũĩ mũthikĩrĩria witũ wothe wa kanitha wa Presbyterian nĩ aigua wega ici nĩ hymns na cinagwo thĩinĩ wa kanitha ũcio wega. Karibu sana getha gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria ũmũthĩ nĩ Thursday ya tarĩki 16 mweri wa July mwaka wa 2026 thaa 4 ihandĩte wega na ndagĩka 36 mũcio tuginota 9 FM arĩa hothe ũrĩ how are you good morning to you wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha aitinagwo nĩ ithayo ici na iko twacimatha tũcione irũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira mata. Karibu sana nĩ twakũra rĩu nĩ mathaa matatũ ma gũthũkũma gũtukũra wĩra gũcimatha nĩ kũmatha aci nginya thaa 7 cia mĩaraho na thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtũinora vema ceceni yaku kona good morning Kenya na kũraya na Kenya na tuwe live on Facebook page Twitter Inoro FM, tuwe live YouTube Inoro FM, X and Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989. Usiona kuni mwana wa SMS ukithi mwana usioni yoko tuona reke tumenye we kuri uri kuhana atia reke tumenye we how is your Thursday morning. Itagwa throwback Thursday na thank you so much muthenya mweru kirathimo kieru gitumi keganu giakwira Ngai thank you utuka gwokera rucini wakora wena nginya hinya wakumagara na kuragithia magoro maku thi iraga Ngai thank you ndukoragwo ari utu wa kawaida ati kwagirira sawa matha ona tikuthinga atuka netha no tukiwa Jehova na iria aturokagiria orocine na nikio tumiraga ni thagio tucoke tuhoere favor ya Ngai etindanie na ithwe ko turokire kumatha ko turaroka thaici tutikainoke moko matheri ireke gwito kunugia gitunguru reke tuthomithie ciana ni undu wa mawira macio turutaga githaini giki giatherereka tugaga utire wira akawira kana kewira tugaga wira ni wina we waku ni uriku ugitwandikira gwa 22989 tamakanta gukuona wa matha
ucio we saruni-inĩ nĩ hĩndĩ arakĩnda njuĩrĩ, nĩ hĩndĩ arahingũra, ucio mbucĩrĩ-inĩ nĩ hĩndĩ arendia nyama, nĩ hĩndĩ aramĩthima wega, ucio arendia nginya matumbo, ucio arendia nyama ya ngũrwe, akĩendia thamaki. Gĩkĩ nĩ gĩthagi gitũ. Ucio wĩ thoko-inĩ akĩendia waru, akĩendia nyanya, akĩendia spinach, akĩendia kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩthagi gitũ. Arendia meroni, arendia passion. Good morning. Arendia nginya mananathi. Ucio wĩna nguo cia mĩarĩro, ucio wĩna nginya nguo njerũ, ucio ciarĩte thĩ, ucio wĩna nduka yake, ucio raciũrũria ciĩ moko-inĩ, ucio wa marĩ nĩ hĩndĩ na kũrĩa vijijini agĩcenjania indo na tũraĩ twake kana ndoo ciake. Gĩkĩ nĩ gĩthagi gitũ. Ucio thiaga na ngari, either nĩ ndereba kana nĩ donda, ucio nginya nĩ kamagĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthagi gitũ. Ucio wĩ handũ akuaga na ngari ya bunda, agũkua maĩ, kwendia maĩ, gũthamithia andũ na ngari ya bunda, ena ngari ya ng'ombe, ona akĩetereire handũ wĩra nĩ gũtegatagete. Gĩkĩ nĩ gĩthagi gitũ. Ucio thiaga na mbege. Good morning. Ona ucio wĩna nduthi ndũkamake wa mathaa, either wĩikarĩte handũ wĩ wika, ona kana mwĩ kamumu mũtegete ũguo mwetereire athii. Gĩkĩ nĩ gĩthagi gitũ. Nĩ gĩthagi gĩa gũtukũra, nĩ gĩthagi kĩa mũthũkũmi. Good morning. Oh yes. Mũthĩ tagwo Throwback Thursday kana TBT na Throwback Thursday. Mũthĩ mũthikĩrĩria, ũndũ wa mbere tũkorwo tũkĩaria mũno ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Karau 1212. Tukaria na Reme mwena ũcio, tukaria na kina Sanjogona, tukaria na Mũgũre wa Karoiro, tukaria na Simon Igure. Arĩa othe me mwena ũcio nĩguo tũmenye mwena ũcio gũikarĩte atĩa, no kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ ũmũthĩ mwena wa Karau nĩ hĩndĩ maracuka kura ciao. Iyo nĩ by election. Magĩkaga ũguo nĩ maigĩte thayũ, na to ũguo tu nĩ meyumĩrĩtie na njĩra njega mũno. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmahoya maige thayũ, kĩrĩa tũngĩka nĩ gũkwĩra wewe na kura yako ndũgwĩtagwo All Karau. Umagara thiĩ wĩikie kura yaku, reka itua rĩaku na thauti yaku ĩiguĩke hakinya nĩ gũcagũra mũmbunge waku. Sawa sawa. We nawe ũkinyĩte raini-inĩ, rĩngĩ nyũraigua wĩna mayũ, wĩ barubaru, na nyĩrona hena mũthuri kana mũtumia mũkũrũ ũroka gũikia kura thaa ici, rĩngĩ na nginya mũtirima wake, rĩngĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo nyitĩrĩirwo. Ũcio reke ahĩtũke, reke athiĩ aikie kura yake nĩguo athiĩ mũciĩ ahurũke. We wĩna mayũ no ũrũgame ithaa rĩmwe mathaa merĩ na ndwĩke ũndũ kana ndwĩke atĩa. Ũcio mũkũrũ ũrona, ũcio ũrona nginya ena nda kana nĩohete nda, ũcio reke ahĩtũke, reke athiĩ aikie kura yake athiĩ mũciĩ akahurũke. No wa bata mũno nĩ kũiga thayũ na gũtigĩra itua rĩaku kana sauti yako imesikika kama ni wakati wa kupiga kura. Good morning. Tuine rwĩmbo rũrũ kidogo tu nĩguo twambatie woiro tutukure wĩra na ũmũthĩ Thursday. By the way, ũkoragwo arĩ mũthenya wa wĩra nĩ wĩra, ũguo nĩ kuga gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩtũkuona mũgeni thĩinĩ wa studio atwĩre wĩra wake nĩ ũrĩkũ na atwĩre challenges rĩrĩa rĩngĩ akoragwo acemania nacio. No ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio mũthĩ nĩ nathi kana nĩ nurse. Are you a nurse? Nĩ ũrĩa wathiĩ thibitarĩ ũgacemania na nurse agũtiritire atĩa? Aya nĩ mũndũ athiaga thibitarĩ mũritũ acemania na nurse. Akwĩra madam riganĩirwo nĩ gũkua nguo cia mwana igana cia kũria okorwo tarĩ na nguo cia mwana ũkwendaga tũkuohere ta nyama. Iria mbara inene nowe wa kũhonokia, ithabaru-inĩ ciaku ni mũtumu ingĩ ngũka maitho. Jesu we nyendete nĩngũrĩra harĩwe, rĩrĩa mbara inene nowe wa kũhonokia, ithabaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokianga iwakwa itĩra moyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe, ndikaingatwo
ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩri-no waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo waku oh Jesus Thank you Mheshimiwa Kamau wa Karongo riu tuhana uguo muthikiriria twetiare kumatha tuhana uguo muthikiriria reka indo irumie moko thaa 5 itigetie ndagika 15 mucio tuginotana Inooro FM asante sana cia mwanya muhia wa Mainandra we muhia wa Maina umaku oh sorry darigo ai kaida akoro thank you so much mweta kwa John Shikego wa Mama Ketaraji nimekuona Lilian Nibasa kodogweta kwa Zimamana Iraq Baghdad Racha Njenga thank you muno ndakuona mweno oyo omothe are Thursday Nico Mansolo amode gakwa kanyambe kahurire thimo right away kanyambe hurire kamode thimo ria maundu mothe no jitagwo Wakaresh abe hurire kamode thimo aihenya menya kathire karau kana thire To copy this tune dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Aro kamode aro yes aro kamode hey sasa poa sana how are you fiti uko aje poa Kwani unipendi bwana hujaniuliza niko wapi? Kama ndio igiorare tuga ni dolari. Ongea viko sigana nigetha utanga bibia. Ngero ta wiki igere. Jai. Ndio mwere huzire. Okay, kona mutumia waku. Oge korore jona ni onare kenewe. Ruwa tokemenya mundu abakuri. Kana atia? Otire na oru. Weko kayo thire karao baba. Ndamenya riu ndia ngoria gode political analyst. Riu ndego kugira undu ni kurwarwa ndirarwa ria mawoni ma andu aikia akura. Karao. Asa ndire karao. Embakasi kai kwena kura kai kwena elections. Ndamenya riu tukirorete next year. Riu ndo inaikwere yumo tumana muzamanio na nene. Anene ariko. Political anene acio na rege dumoye. I will connect you with them. You go connect now. Ogothieta wetake. Ogothieta wetake. Hello. Dole na network. Nene nie kare ota na network. Riu riu gwera riu kuri andi. Riu weti aterere wa karende. Ni wairaga returns. Nie ne fairaga. Riu nie reke ngwire hakwa yarorwo ri. Yakwa yarorwo kuroneka ndina thiri 1.6 million. Thiri. Ora o thirikari. Riu ne thirikari etengeranĩtie nani no mandu ndina ndia. 1.6
million niä ndirä ndaciona no na nginya cinyitĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga rĩu ndĩnyitĩire niĩ ciakwa rĩu angonera manenganengere ndĩmanengere ngiri 70 nĩgetha rĩu ndĩmũcokanĩrĩrie mũhothithanie 70 icio mũnenge 1.6 ũrarutagwo Kamode kũratuĩka atĩrĩrĩ yes yarorwo kũratuĩka I own a business then I own a business. It is a very serious thing. I own a business. Na dikora to get compliance. Tax compliance. Dikora to get katia. The compliance na VAT. We compliant. No na eu ira ine de maranjira kire aguriha. Todo meciragia Kamode nĩ biacara mahandĩkĩtwo atĩrĩrĩ hau hakwandĩka either ndĩna biacara kana nĩ ndĩ rentals iria ti nyũmba cia gũkomborithia kamera ndĩ mũkombori ikara nyũmba ngiri 3,800 na nĩ ciagaga nĩ hingagwo ndĩrageria nginya kũmonia kũmahe namba ya radiũndĩ Kamode Atereu? Eu ndĩraigua kana ũrarengeka. Niĩ ndĩrakũigua wega. Nĩ ũrarengeka wa Karĩndĩ. Horera Kamode reke tũkũigue kahora tũmenye tũgũgũteithia atĩa. Do you need a hug? Yes, I need a hug. I need a hug wa Karĩndĩ. Nĩ wabici-inĩ cia KRA. Wabici-inĩ cia KRA no nĩ ndwarirwo nĩ Maju. Ndwarirwo nĩ Maju wega mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ. Acoka aritanage return na ekage athi arore kana yake hana atia mũndũ nĩ arateng'erio mũno niĩ maũndũ makwa mainamanĩte I need a hug. I will give you a hug when you come back. In the meantime no ũkorwo ũkĩmenya kũrĩa gũcaria mirioni 1 na ngiri 600 rĩu ũkũnjikĩrĩria cigana arata aku othe moete hamwe rĩ ona ta mangĩruta cigana arata kwa ndĩmacokanĩrĩirie rĩ othe nginya family no maruta kĩndũ ngiri 20 ũguo rĩu no njũkire kũu tũmenya tũgũbangana nawe ũnjũrie twĩke atĩ ngwĩke atĩa ũhe hagi njoke ngore ndĩ mũnyarare we mũnyarare cokia ndingĩcokia niĩ kĩrĩa ngwĩka ndigũcokia nĩ ngũneana gwake iya Kaigua ti kwega ũkwaria all the best all the best. I'll see you tomorrow. andũ nĩ ndĩmendete biũ biũ. We love you too Kamode. Na mere meyũmie ta wakahĩtu wakairĩtu no kũrĩagĩra na ũkĩmenya kũrĩa kũruta mirioni 1 na ngiri 600 nĩngwaria na Jeff nĩ mũtongu niĩ kĩrĩa mena kĩo gĩakwa nĩo mena thirĩ wakwa KRA ũrauga maheni ni ma ngiri 15 minimum over file minimum over return wakadete tiga itheru tiwambia hiyo 15 kwanza waniwekea hapo kwa yangu tũtigware nawe tũkorwo tũgĩtania nawe abawe magento kwaria and all the best sawa thank you kababa Goodbye, I enjoy. Nĩ ũnyararĩtwo Thank you. Thank you. Simon Kamode, good morning.
Muthe twabatarongoreria kanitha igiri twathie mwena wa Presbyterian tukirekia na githaa giki twarikia na mbutu ya Maria mugatoreki wothe mutambo-ini tumukumie tu Yesu Kristo matongoretio ni mwarimu Jago na Benjamin Wangari Joy wa Macharia Jomo wa Nyathira wa Kareto wa Deithi na mundu wothe uramenya ni mugatoreki ruru ni rwaku na ni jeni waigwa muzuri rwakaithi cia thayo. Aya Igetha giki kia mbere muthikiriria nikio kiwikaine kirina athegio sana mwane kifundi wa Mayera wa Kamano ageitheka sana agethua koine wa Macharia tumukumie Yesu Kristo bro matigaria santa sana duro waje gunda kuona uragwa kamodi agire mere mwirore wa Komothai ona John Muthoga wa Kia Matheri mureto wa Monjirisi original wa Subukia enda kuona muno ngugi wake Higo Matresa ogwetetie rumwe rwa kanitha wa Gatoreki ni jino igwa muzuri Mr. Kamau dura wa Mr. Kamau kodogwetagwa Kenarethe muno ona wenda kuona tugicokereria turaigira thini wa ikereka ria keri ria githaa gia thirika tugane githaa gia kumatha guthukuma gutukura wira na tukagautie wira akiwira kana kawira thini wa githaa gia thirika wira ni wira fatane gitunguru kinunge gikene githaa kia muthukumi ucio witumaga ucio thiaga gutukura wira ucio thiaga guthukuma gikene githaa gitu Fidelis Wang'ang'e haha na haha ni ro mohoro ma thaa ithano tugicokereria umuthi thini wa studio twina mugeni niguo we uratuthikiriria
ndukanaire wira ucio waku thaithana. Good morning guku ni kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro kumanyithie maria turi namo ithaini riri ria thaa ithano. Tukwambiriria kuria mwena wa Karau thiini wa kaunti ya Nyandarua kuria mihango ya wikia wa kura thiini wa githurano kinini irathie ona mbere itari na mihinga miingi. Na mahinda-ini maya muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee Wilson Kigwa ni arikia guikia kura yake thiini wa thukuru wa muthingi wa Kandutura. Guku mihango ino no irathie na mbere ona gutuika kuma na tumathina twa akuru amwe kuga irore ciao itiratamburika hari mitambo ya biometrics. Tukuhunduka kuo o ringi tukinyitanira na mwandiki witu Sam Jogona na nigetha atwire haria mihango yo ikinyite gukinyiria riu. Sam, geithika na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwikania matura ngurani ma Karau. Hihi mahinda-ini maya kuhana atia kuu giceceni-ini kia wikia wa kura gia Kandutura? Ngatho cia mwanya muno Fidelis Wang'ang'ana. Riu kwa ihinda riri ndikire thukuru-ini wa Kandutura primary, na kwa ihinda riri ni ati mihango ya wikia wa kura no iragithie na mbere o wega. Imwe kwa imwe nyambe njari na ikia kura etikiria mathie na mbere na mihango. Karibu ni sana guku Inoro FM. Twambere na ritwa twire umite kuna no agikiroka kana ni ugikitie kura? Twambere na ritwa hama ritwa makwa njitagwo Grace wa Gicio Nyahoro na ndi muikari wa Kaimbaga itura ria riricua na njikagiria police station ya Kandutura. Nikuo turi na kurathie na mbere wega muno, kuhorerete wega muno, na ndihoya Ngai kurikiririe wega nigetha ithuothe uri wendi wa ngoro citu uiganire. So tu no gikumutha guoko ni tu atiriri ndiguthurana niki ni moko maya marega ni irore itarauma riu oka gukuha ndero ngathambie na undie na igera guthambia tanjira kana ni nguthurana nie hande guthura mundu ucio ndere guthura. Riu we wakuha uguo ri ni wathi hari ni meguguteithiriria ni makuteithiriria haya ngitane no nge hihi ri tobe ina ri tutari umite mwena uriku no ratanya ki umuthi. Amarito makwa njitagwo Sera Wanjiko kuma guku Kandutura. Ni tukire guikia miti itu nigetha tuthure uria turenda na guthiete wega muno guku nginya raini-ini ni kwega biu, ona twaingira gutire kundire andu aria mutuhete ni matutongoretie wega biu, uguo ni tuonete urugamiriri wi mwega biu. Nigatho Fidelis kwa ihinda riri reke ngo nginyitana na muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia Jubilee nigetha gitutaririe matanya make. Karibu sana guku kwa Inoro FM. Twambere na ritwa tutaririe muratanya ki muthenya wa umuthi no ikitie kura? Thengi muno ni jikitie kura na ndiratanya. Maritwa makwa ni Engineer Wilson Kigwa, ni nie ndirahuranira giti kia bunge na kiama kia Jubilee. Ni ndiratanya ni guhotana first, very important. Makiria moguo ri ni ndiratanya ati IBC ni ikirite mikakati ire yagirire nigetha tuhote gukorwo na githurano kina waragania, githurano gigukorwo kina wauma, na makiria oguo gutigakorwo na any incident ya andu kurwa kana kuhurwo. Na ninyonete ni marehete thigari cia kuigana, na thigari ni guteithia tondu mundu ona kwina thigari okorwo ni gukiciritie guka guikia mahiga kana gwika undu ri agetigira. Ni uiganire na uria mihango irathi na mbere gukinyiria riu?
ni kwenda kuga ni jiganire na makiria moguo ri ni kwenda kuga ati uria mabangite ni ndona ni wega ni magayanitie andu kuringana na stream iria cieho na andu aria mena thina wa ciara ni tondu ni marutaga wira na moko especially andu aria akuru biu na aria marutaga wira wa kware kana wira wa mahiga kana wa gwaka andu acio matire namba no cia iria cietagwo fingerprints irore na koguo ni maraga na IBC ni ikirite mikakati magacaina fomu mahota kumamenya kuma njira ingi cia kuma identify na iyo ni ramateithia makahota gwikia kura nika tutambe tutirihira hau kwa ihinda riri Fidelis no akiuga ucio ni Wilson Kigwa aragikihitahitana na giturwa giki na kiama kia Jubilee kwa ndire Fidelis jitike nyambe nguhundurire mwaro indi no tuguthi na mbere na tugikiaranagiria na ikia kura oro ndumwe na aikari ingi mwena uyu handu-ini ha Inoro FM kuma thukuru-ini wa Kandutura guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Sam Njuguna. Fidelis, asanti, ni ngatho muno makiria Sam Njuguna na ni njui no gwithie na mbere na gutwikania matura mangi na uikare ugitumenyithagia uria mihango yo ya ucuki wa miti iragitwarithio na mbere nginyagia riria irigitirihwo. Tukiamba gutigana na icio ni ati mbeũ njĩthĩ mwena wa Mombasa ni mataririe moritũ maria mamagomeire ma kwaga mĩaramano kumana na ngarama ya iguru ya muturire. Maugite thengia gukorwo na githomo gia kuigana ni mieke ya mawire koretwe kunderete na gikiro kinene. Mwandiki tumwe wa gicua-ini ni Francis Madi. Mbeũ njĩthĩ aria maritie mwena wa Kizingo kaunti-ini ya Mombasa moigite mbeũ njĩthĩ ingĩ ni maremetwo ni kuigithia ni undu wa wagi wa mawira. Jetago Muthoni wa Mwagi, as youth it can be hard to invest because we don't have streams of income. So when you look at all the options there are to invest, they need income. And as youth, sometimes it's hard to find job. It will be easier if the government would make it easier for youth to invest so that they can even think about their future and build on their future in matters money. Hamare toje toga Wainaina na naikara Mombasa na huku sasa maisha imekuwa ngumu. Godhire na besha, godhire na wera hakuna kazi. Ukiongea investment we are talking about extra income. If you're lucky to be employed, hiyo pesa unapewa doesn't cover even the basic needs. Leave alone mwenye hana kazi. Bathiete na mbere na kuga thengia wa gukorwo mbeũ njĩthĩ ingĩ marĩ na gĩthomo gũtirĩ na mawĩra ma kwĩyethera ũboco. The rate of unemployment among the youth is really high. Unaweza pata wamesoma, they have gone even to university levels. They have done really courses that are advertised as marketable. Maroiga matuko tũrĩ mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩ marakua ngoro mathomo-inĩ mao nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko wa kwĩgwatĩra mawĩra. Actually, yes, education doesn't guarantee employment. Sometimes it doesn't even matter the course that you have done. You're not guaranteed employment, and even if it is employment, it's not something that is full time. So people don't have a salary to begin with, and those with a salary don't make enough to have that extra income for them to invest. Maroiga ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ ingĩ kũingĩrania na maũndũ matarĩ mega nĩgetha meige mĩtũrĩre ĩrĩa makoretwo makĩrirĩria. We are living in a generation of visibility. Kila mtu anataka kuonekana. Everybody wants to be visible, everybody wants to be famous, and that has pushed people into forcing lifestyles ama living fake lifestyles. Mtu hana hiyo pesa but anajeka in a setting where it might appear so. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcua-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mangĩ mamũkĩrĩkie handa thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhuguri haro-ini tunaretha marathi na mbere na kwigarika thini wa mbitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Captain wa timu ya Flori mwana wa airetu Harambee Starlets mwana Halima Dogo Adam augite timu yone hadite wega mbere ya bitika cia gikombe kia Afrika mwana wa airetu nicio AFCON na irigathakirwo bururi-ini wa Morocco. Government wametenda kile walipromise na president pia ametenda, so ni sisi tuende huko pia si tu wakati. So wa Kenya watu wish all the best na mtuombe, bila nyinyi hatuwezi. So sisi sasa tuende tupeane venye president alisema, leo amepeana kitu yake. So ni sisi jukumu yetu sisi kama wachezaji tuende tupambanie nchi. President wa FKF Hussein Mohamed
Mohamed oritia Kenya kwiyumiria kunyitirira nyarari ici cia Kenya riri irarirukia bendera ya bũrũri gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Mine is just to ask Kenyans to support the girls. As a FKF, I want to give the assurance again, we are very committed. We are very willing and going to go out of our way to support the girls in whatever it is that they do. Mwene wake mwandiki mũkaru ministeri-inĩ ya mathako Elijah Mwangi nĩeranĩire atĩ thirikari ya bũrũri nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra timu ĩno ihinda-inĩ rĩothe rĩrĩa magũkorwo macindano-inĩ maya. We shall continue supporting them on the different stages as part of motivation. We are working on agreeable figure for them so that if they qualify to the finals, the way we treated our Harambee Stars during CHAN, they'll also be treated, but on an agreeable formula. Starlets makarika kĩharo-inĩ tarĩki 26 mweri ũyũ na kũrĩa magathaka na Morocco mbere ya macamanĩtie na Senegal na Algeria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩkundi kĩa A. Tugitigana na icio riu tumurike thogori na thama ya thaki bũrũri-inĩ na kuria njorua cia ligi nene ya bũrũri Gor Mahia ireketie kumatha ũtungata wa muthaki Hansel Ochieng kuma kĩrabu-inĩ kĩa APS Bomet. Ochieng riu nĩ muthaki wa gatandatũ wĩkĩranĩra ngirimiti na Kogalo arĩta muthaki mwerũ rungu rwa kiumia kĩmwe na gũkorwo akĩroera kanya ga gũkorwo mũgemi wa bao wa timu ya mbere ya Kogalo kũrũmĩrĩra wĩingĩ wa athaki a gatagatĩ-inĩ wa kĩharo arĩa nĩ hamwe na muthaki wa tene wa Ulinzi Stars Paul Okoth n'ũrĩa wabungire bao 19 kĩmera kĩhĩtũku. Anake mũgwemi wa bao wa Kenya Silko Thomas Otieno nĩ arĩkĩtie gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Wycombe Wanderers Ngeretha na kĩrĩa gĩthakaga gĩkĩro kĩa Division 3 thutha wa kuma Leicester City. Mũthaki ũcio wa tene wa akademi ya Chelsea n'ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21 arang'athirie kuongerera kandarathi yake na Leicester City akĩmatha gũkuruhanio makĩria mũthako-inĩ mahinda kwa mahinda thutha wa gũthaka mbĩtĩka 17 tu ligi-inĩ ya Division 2 kĩmera gĩthiru. Kocha wa timu ya Ngeretha Thomas Tuchel nĩ ateteire imwana ciake thutha wa matanya mao kũingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup final kũhũrwo bureki nĩ njorua cia gĩkombe kĩu Argentina na kũrĩa mararumirio na bao 2-1. Ngeretha ndĩrĩ yahota kũingĩra rĩngĩ thĩinĩ wa final cia gĩkombe gĩa thĩ kuma rĩrĩa mahiũkire hotani mwaka-inĩ wa 1966. Tuchel akiuga Argentina nĩ ĩramakĩririe hinya na ũgĩ na kũinũka no hotani. Ngeretha rĩu magathaka na Faranja mothe wa Jumamothi thĩinĩ wa ngucanio ya gũcaria mũhotani wa gatatũ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mwaka ũyũ. Na muthia kocha wa Argentina Lionel Scaloni nĩ atũgĩri imwana ciake nĩ kwĩrutĩra kwao kũhiũkia hotani magĩthaka na Ngeretha akiuga imwana ciake nĩ cionanĩtie ũhoti ũnene wa kuma thutha na kwĩnoka na hotani ũtũgũrĩkanĩtie mbĩtĩka-inĩ cia Afrika magĩthaka timu cia Cape Verde, Switzerland na Misri. Scaloni akiuga rĩu matanya mao nĩ kwĩnoka na gĩkombe gĩkĩ rita rĩa ũrĩa kĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio magĩthaka na Spain mbĩtĩka-inĩ ya final mothe wa kiumia rĩrĩa ĩkaharĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa Atalanta bũrũri-inĩ wa USA. Shabiki Sport. Ni wazi sasa Argentina wanachukua kikombe. Hello? Matumaini yangu ya France kaka imenileta chini, Mbappe hawakuweza kutamba kabisa. So inaonekana timu ambayo matarajio mengi yalikuwa kwa watu wengi ya kwamba France au labda England waweza kuchukua kikombe, sasa inaonekana wazi ni kwamba hakuna hiyo kikombe. So warudi nyumbani. Inaonekana wale ambao walipika hii ugali Argentina, hao ndio wanakula ugali yao sasa. Because naona Spain hawatoboi, because hapa sasa ni mcheza nyumbani hutuzwa. So hapa matumaini ya kikombe hiki yote yako na Argentina. Hatuna otherwise. Ni kuenda na hiyo Argentina tu kwa sababu sasa Messi ameonekana sasa ametawala, Golden Boot ni kama inamwendea. Yeah. Kombe pia ni lao. Tufanyeje kaka? Mvumilivu hula mbivu. Next time. Yeah. Majina na kweli. Majina ni harika haya. Nyumbani pale Tarubo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-inĩ njeta michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ kiugo wigi nĩ gĩkenagia atumia mũno, kwanja mũndũ njuĩrĩ yake ĩtuĩkangaga kana akona ta yambĩtie gũcoka na thutha nĩyo twĩtaga receding, ona kana andũ arĩa mendete fashion. No harĩ arũme ti aingĩ makoragwo mamĩkĩmĩkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No wigi njega nĩ quality, nĩ maintenance, na nĩ ũndũ ũcio kaba ũngĩgũra kawigi kangĩthambio, kawigi kangĩcetwo, nĩgetha gagaikaraga gekega na ũgakorwo wĩ mũtheru, yona ũkagĩa na kamegarũrĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũthenya no gakĩa
Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Daily na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Anko Konaya Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule na si tukiwa watoto, ulikuwa mpole tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindi. Sifa nazo urembo zikaendea kote, ukipita ni whispers. Kwa darasa la 7 kipenzi Merimela ukaanza geuka. Machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kuicha. Nawe ukakubali ingilia mapenzi ya kiholela holela. Nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri. Nami nikakuonya, chunga sana maisha. Nawe kashauriwa, badilisha mwenendo, dunia mbaya. Nawe ukapuuza, la mama enjoy maisha. Tena ukakataa, unavunja mifupa. Ukakosa bahati mrembo Merimela, ukakwachua mimba. Ukazunguka kote ukitaka mawaidha juu ya mimba mpenzi. Nawe ukadanganywa, toa kitu kidogo ukafanya abortion. Bila kushauriwa ni njia gani salama ya kujilinda mrembo. Kaambiwa uchili, kakasema ni ndoto. Utumie mipira, ukasema sitamwe. Basi panga uzazi, ukasema ni hectic. Heri pata wokovu, kakatani mapema. Kwa shule ya upili mwendo ni ule ule, mapenzi kiholela. Kila mwaka ni mimba, kila mwaka abortion, ikakuwa mtindo. Hata chuo kikuu raha ikapanda, vunja mifupa. Wadosi na fukara ukaonja Merimela, na mimba ni kawaida. Ukakuwa dustbin ya kutupa takataka. ATM mashini melama, kila kadi ya ingia. Ukakuwa daladala, kila mtu wakupanda. Bado ninakumbuka siku ulonalika kwa harusi Merimela. Ukanielezea umekwisha hitimu na umepata mchumba. Kama rafiki yako kanisisitizia nisikose kufika. Ifike mapema, kazi umeshapata na mshahara unapata, na itakuwa sherehe kwa sana. Mimi kama rafiki Melama nikafika kwa mapema tena sana. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana, na vifijo na nderemo. Ilikuwa ni maombi, haleluya, na zawadi tele tele. Kila uso ni furaha, siku hiyo ya harusi. Sasa miaka 5 imepita Merimela, hujapata mtoto. Kila siku kelele kati yako na bwana, anataka mtoto. Hauna hamani, hata na wakwe zako wanapiga kelele, wanataka mtoto, wanataka wajukuu. Furaha imekwisha, imebaki huzuni, kila siku mawazo. Melama, kwa waganga umeenda, hujapata mtoto. Kuna jiwa, kwa maombi umeenda, hujapata mtoto. Hata kufunga daktari akasema Melayo, beba mimba uwezi. Na uchungu ya machungu, umepatwa na virusi. Na uchungu ya machungu, umepatwa na virusi.
Rebaroro rwetagwo Mary Mela na by the way ni throwback ni ndo wa TBT Thursdays. Usilie Mary Mela, usilie, una nafasi ya kuishi, usilie, fanya tizie. Tulia Mary Mela kipenzi. Mary Mela by the way muthikire gukwiraga ati Rebaroro hehidi rwari hit tondu ni throwback na rĩrĩa rwari hit mũndũ aiguaga ũhoro wa Mary Mela maũndũ marĩa areka ũkarigwo Ngai Mary Mela hata kuchiri wezi ukone mwaganu ukarigwo he tiarimo tio mũndũ akimara nĩrĩo ũkinyaga handũ ukambia ku understand Mary Mela ukona ngaona ndari mwaganu no stage. Retago Mary Mela, good morning athaa ithano muthikiriria handete wega ndeka 21 githeka sana George Muhia awiko gwetagwo Gatondo South ndakuona urajira Gatondo South kuno inora rathamaka andu magitukura wira andu me migunda-ini arake me thoko-ini aiko mwana wa Gatondo North kana South salimika sana kipenzi rafiki wa karibu tangu hapo zamani tulipoanza shule na situkiwa watoto ulikuwa mpole tena mwenye adabu msichana mrembo kila mara mjini sifa nazo urembo zikaendea kote ukipita ni whispers kwa darasa la 7 kipenzi Mary Mela ukaanza geuka machali mbalimbali hata nao walimu wakakufanya kwencha nawe ukakubali ingilia mapenzi yake holela nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri nami nikakuonya chunga sana maisha nawe kashauriwa badilisha mwenendo nawe ukapuuza enjoy maisha tena ukakataa unavunja mifupa Roro ti andu aingi mangirumenya no Musa Olivia Kefaza ni ararumenya kidogo ona gutuika ti muno mundu ungi urarumenya Sakaraja Wariro gwa Kairo ni araigua tararumenya kidogo John Shikigwa mama Ketaraji no aine gifungo take mwoguo muno hau hakora sine ciono aine kidogo thaa ithano muthikiriria reka 22 mucio tuginota na Inoro FM thini wa githaa gya therereka tugane githaa gya kumatha githaa gya guthukuma githaa gya gutukura wira mwalimu committee wa Mureu Arebuchana Primary and Junior School Gatondo North. Asante sana ndakuona nimechelewa okay nimekuona Madam Ruth riwane tu goko ishaga shiro huhoine tetu mwena wa Nyeri ucio ni mzee Mwangi Jogo gaithaniria Nyeri County sana gaithaniria mwena wa tetu wish me a happy birthday today is my birthday ucio kwa George Muhia areho thiore happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear George happy birthday to you onage twika recording ati ikundi itiganite cia arimi niroka na mugeni oro riu thutha wa kahinda gatari kuraya ado ni Thursday wira sawa wakamano wa Kirere ndakuona sana uragwe mutambo-ini na wanyonera wajoki gathaa ya subukia umugeithia muno kundu gwetagwo Olkarao maundu ni maingi marathie na mbere no na marashuka metira njira njega undu mwega ni ati kwena thayo undu ungi mwega ni ati andu ni meyumiti na njira njega muno undu ungi mwega ni ati aria akuru ni marateithiririo mundu wina kuria thutha agatinde kuona guku mbere ashuke muti wake ainuke mucia kahuruke na jeshirire koguo mbeu yo njethire koguo asante sana kindu kingi twaigua na gia bata muno undu wa mbere kundu gwetagwo Karao ni kundu gwikagwo remi so andu aingi mwena ucio ni aremi aitha waru kana ke so riri hakinya ne guthie gwikia kura andu akuru ni mareyumiria guthie gwikia kura no gathina karia karonekana ni ate andu aya akuru marathie gwikia kura na tiko muthakerera asa siteki
Kwera mwana wa Karau maundu ni mega muno, andu ni marayumiria na njira njega, andu ni maigite thayo, akuru ni marateithio. No hena kaundu kamwe karayumiria mwena ucio, na muno muno kimenyaga location ya mwana wa Karau ni icagi ni kiasi. Uguo ni kuga andu mwena ucio ni arimi, uguo ni kuga moko mao ni mathiete handu, ni maigirite mugunda magatuira, ni mathiete magakama, ni maremete waru. So andu aya akuru maraumira guthie guikia kura. Hekirore kiraumira irore ciothe itharukite wona mutumia akiuga riu ni nderwa ciana ciakwa nĩironekana wega na gutirĩ ũndũ ngĩkĩte na gũkamanga maga rĩu ngwĩka atĩa na nĩngwendaga gũikĩria ng'ania na ng'ania kũra. Don't worry, ndaigua hena ũndũ mwerũ mũthiĩ mwĩke angĩkorwo ũrĩ ũmwe wacio, either wĩ mũthuri rĩngĩ irore ciaku itironekana o ũguo marauga, kana wĩ mũtumia nĩ ũrĩmĩte sana irore ciaku ikora, thiĩ ũthambie ũguo werwo ũthambie na usikuwe na tension, ndũgatensa ta kidogo. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ ũgũteithĩka na mũndũ ũcio ũrenda gũcagũra no gũkorwo ũkĩmũcagũra. Irore mwatwarire kũ andũ a Karau? Irore cianyu rĩ, fingerprints cianyu ithirĩte mũtwarĩte kũ? Kana nĩ gũkama kana nĩ kwenja waru andũ a Ngai? Gũtirĩ mũtumia mũkũrũ wena igũrũ rĩa mĩaka 60 wena fingerprints. Athuri nao arĩa akorwo nao fingerprints cianyu ũraiga gĩkĩ kĩnene nothing, gaka gakuorota nothing, gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩtironekana, gaka kambete ona karĩa kanini ciara cianyu nĩ smooth all the way. Nĩkĩ mwekire na irore? Good morning Mwikari wa Karau gaitheka sana, and me the best candidate to win. Erekerwe baruru rwa mundu wetagwo Muigai wa Njoroge tukunengereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondu muthe Thursday tukoragwo tukirika thiini wa segment ya wira ni wira, tugakuumireria tugakwira wira ucio raruta ndukawire fatani ati kwina gitongoro kiranunga gwaku, fatani ati ciana ni irathoma, fatani ati ni kurehumbo, fatani ati nyumba ni irarihwo, fatani ati ni munane na mukanywa wira ucio rutaga ni wiganite ndukaneire wa matha waku ni uriku. Reke tucokera mugeni witũ wa muthe thutha wa kahinda gatarĩ kũraya njĩtagwo wa Karĩndĩ gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ gitũ oi ndiakena nĩ gũkuona. No mwĩthagwo wa Mbale ya Thuo nyumba ngĩthiĩ tomba kugwirwo gwa ngũgĩ nĩguo ni na ngwĩraga nĩ mũi wa wethaga Mbale ya Wariũa gĩtha kũrĩa gatura nowe wa Njirũ nĩguo barika mere mathani nĩ Mwangi amani nĩ irũngũ no rĩo maina koguo rĩrĩa Mwangi akwari nĩ ngiragia ngiriaki ndikaya kũingatanio na maitũ rĩu rĩ ũka karotungu kau rĩ amba ũgacokanĩrĩrie tondũ naguo waga gũcokanĩrĩrio rĩ nĩ ũhoraga. Karotungu kau rĩ ndĩgacokanĩrĩirie wega nĩ ũgacokanĩrĩirie wega rĩu rĩ ũka harĩ ũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ kanyagatune nĩ mwamũkanĩro kanyagatune rĩ kanyagatune nĩ kanya kanini nĩguo nĩ tũrĩgĩte kwaria ũhoro wa inya ciumĩte rũngũ-inĩ no thimo ya Gĩkũyũ ndiugaga kanyagatune yugaga atĩa? Ona ngona andũ marathaka ithako makĩga kanyagatune ngarigwo nĩ Gĩkũyũ kĩrĩkũ mathiora na ndikũmakanai aca no nĩ mero makĩũragia kĩũria nĩ atĩa kwĩragwo tũteithie kwĩragwo kauga gatune ti kanyagatune kauga gatune rĩ
kera uguo ni mwamukaniro tondu ni karahoywo kaingi tathie kwa nyina wa Mwangi kana kwa wakiura kunengere kauga karia gake tondu kari gakuihura irio kana gagwitia kindu ta kamutu utari niguo gagikirerwo hau urutia ke maratathi kana nyamu ici cia njagire kuori cia riu kauga gakari ni karahoywo ni nyina wa Mwangi ni wa Mbui nyina wa Mwathi ni nyina wa Mwathi niguo nyina wa Makungu nyina wa Ngare niguo andu acio othe marahoya ri ndigathiaga gagicenjagia rangi wako gagathi gagitune gagicenjagia takaracenjia tondu gatangatangagwo muno gikuga gikivaga gakabara na gaka ni gatune tondu kaigua ko Kenya gatikiri kari umbari utune acha gatikoge gatune acha kari uria ka rangi wako uria kahana niguo riu gaka gitune gakirutwo tune ku gikwa kiuga kweli kauga gatune ni mwamukaniro eto ni karacenjanio ni karahoywo kaingi riu thimwo ni kuga atiriri ugwataniri kana unyitaniri wa hamwe ri no nginya mugie na ngwataniro ya kwamukanira kwa muhano korwo we na thira mukoyana niguo okorwo ni arwarire mukoyana okorwo ni akuithitie mukoyana mukanyitanirira kaigwa na gaicukuru karatathi na kamononi niguo nigetha mugateithia undu ucio riho ni watumia kana athuri makiugira kaigwa gatune ni mwamukaniro kai tunyitanire kai tuiguanire kai tukorwo twi hamwe nyumba itu tondu thimo ici ciarĩ cia ũgĩ na iciaragwo ciaragio nĩ athamaki nĩguo atumia arĩa merĩu karegeire na nyakenyua ona kang'ei igũrũ rutai ciana kwaria rũthiomi rwitũ rwa thimo nĩguo ũrĩa maitũ maratwaragĩria mũngĩmenyera kwaria ciugo icio rũthiomi rũtingĩũra nĩgetha ciugo ici ikorwo ina ũgĩ na ũtaũku airĩtu a makĩhika magathiĩ na thimo iria wamabundithirie kwao na akamũirĩtu akiuma na gũkũ nake agathama na thimo iria athibundithio nĩ nyina mwanake nake iria arangĩrĩte kuma kũrĩ ithe na kũrĩ ithe mũkũrũ thimo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe thĩinĩ wa Afrika ona ti Afrika ona kwa Arabu kana gwa thũngũ gũtarĩ kaũndũ karĩa mahũthagĩra atĩ andũ a tene moigaga kana rũthiomi rwao rugaga tiguo thweri ciugaga wahenga wahenga walisema ni kana wewe kiugo giothe kihuthagirwo rũrĩrĩ-inĩ rwanyu kĩ bata mũno mũndũ arathoma mabuku ta ma Nigeria marĩa mandĩkagwo nĩ ya mũndũ gwĩtwo Chinua Achebe mabuku ta The Concubine mabuku ta macio mothe ũngĩthoma rĩ na Things Fall Apart no kuona ciugo cia thimo cia kwao gĩ gwitũ nĩ tũrĩ citũ na andũ aitũ cicokieire mũcinyitĩrĩre nĩgetha itikore rũthiomi-inĩ rwa ciana citũ ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wangu nĩwe twĩ nake gũkwa Inoro FM njĩtagwo Benjamin Wangari ĩndĩ nĩndĩ kamwe cabuno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thank you my brother Muigai wa Njoroge rwetagwo baby tũtirateithania aithano muthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 33 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 47 ũrĩ mũcio tukinota na Inoro FM Thursday ĩtagwo Throwback Thursday harĩa hothe ũrĩ kwanyu kuhana atĩa gwĩ thayũ mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo All Karao ona kĩageithĩke sana kũu tugire bata nĩ thayũ tũkĩmenyaga atĩ rũciũ noke tũgũkorwo tũrĩ o kũu. By the way ndathaka rwĩmbo rwa Muigai wa Njoroge ndaririkana ndũmĩrĩri ndĩronete andĩkĩte mũthenya wa ira na ndamĩthoma ndĩronire message ya bata mũno na rĩngĩ no thome rĩngĩ mũthikĩrĩria na mũno we mũikari wa All Karao igwere Muigai wa Njoroge arakwĩra augĩte hello All Karao kwenda kũmũririkania o kaũndũ kanini no nĩ ka bata mũno atĩ andũ acio othe mũronaga kũu kwanyu ni ageni na ni makainũka rũciũ kana rĩu ũmũthĩ inyuĩ mũgũtigĩrwo Karao yanyu na kuma hau mũndũ wothe arĩrokaga o kũrĩa arokaga o ta mũtugo mwaga kũiga thayũ
nĩ inyuĩ mũgũtigwo mũkĩhonia ironda mwatihania, nĩ inyuĩ mũgũtigwo mũgĩthiĩ thibitarĩ, mworagana nĩ inyuĩ mũgũtigwo mũgĩthikana. Ũrĩa mũgathura arĩ wa UDA ona kana wa DCP agathiĩ mĩhang'o-inĩ ya 12222 nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria ũndũ wa 2027. Menyererai karaho yanyu, gũtirĩ kũngĩ mũngĩta mũciĩ. Hau nĩ hega, tie kũrumana, be the best candidate win. Bata nĩ kũmenya we mũikari wa all karao, we nĩwe gũtigwo kũu, we nĩwe na iria rĩaku, we nĩwe na waru ciaku, igathayo. Nake ũrĩa Ngai akuona agereire mũno akũnengere we eta mũtongoria waku akũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa bunge. Hapo sawa? Oh yes. Inoro FM session hakuhĩ nawe, session ĩkwendete, session ĩgũkoragwo ĩgũtungata na njĩra yagĩrĩire, nĩ ĩrakũngũĩra mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru thabarĩ no yothe mũthikĩrĩria. Tũkoretwo twĩ nawe bumper to bumper, gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua session namba ĩmwe ya rũthiomi rũrũ tũraria. Tũtioyaga ũndũ ũcio na itherũ aca, we ũthikagĩrĩria kuma rũcinĩ tũgĩthererũka, tũgathiĩ hagaria, tũgathiĩ thĩrĩrĩka nĩ ithuocio, tũkarikĩria kĩroho, tũgathiĩ ũguo kwa ihũria, tũgathiĩ cũa, tũgakera na macio mothe, tũkaiha nginya ngogoyo, tũgathiĩ ũguo tũiguĩte mzuri. Asante sana. Inoro FM ĩgĩkũngũĩra mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru. Inoro FM nĩ Gen Z by the way. Tukauga thank you so much. Kĩrĩa tũngĩkwĩrĩra, we can only get better. Uge waku, woni waku ũtũkinyĩra wega, na hakinya nĩ kũrio session ũramenya ĩngĩheana mũgambo waku na ũheane ũrĩa kwagĩrĩire. Worio nĩ ĩrĩkũ? Uga nĩ Inoro FM session hakuhĩ nawe. Happy birthday Inoro FM, happy birthday mũciĩ wa Tugi Inotana, happy 23 years. Wow. Etagwo session hakuhĩ nawe, na tũgũthiĩ rĩngĩ tũkĩragia macio na mangĩ maingĩ nĩguo tũtigĩrĩre ũguo ũiguaga. Worio no ngĩenda kũrũgamĩrĩre, ũkauga nĩ Inoro, tondũ ũcio nĩ mũciĩ Tugi Inotana, na toguo tu tondũ ĩyo nĩ session hakuhĩ nawe. Happy birthday Inoro FM kuma kũrĩ Wakaresh Kehiki. Alo ina maganitha-inĩ wa studio atwathi kwaria ũhoro wa wĩra nĩ wĩra we waku nĩ ũrĩkũ ngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 na ũtwarie mwena ũcio. Reke tũthiĩ tũgĩthiĩ tukĩhaha nake very calm, collected, polite, atie na maũndũ maingĩ. Sasa mami wana atia utire na uru makaribia Mike Fiti. Karibu kwa Inoro. Asante. Ni uroka gũkũ rĩngĩ? Asa. Umaienda kwa media ingine? Ni ya kwanza? Batuko tu sawa, usijali. Tena muthikire wa Inoro wĩtagwo atĩa? Unajua Gĩkũyũ? Wĩtagwo atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ Gĩthĩnji. Hanyumĩte kũu Mũrang'a, no thaa ici njikara Gĩkũyũ. Umĩte Mũrang'a? Gatanga, kũndũ gwĩtagwo Mbugiti. Hena mũthikĩria witũ gũthikĩrĩirie. Thursday tugaga nĩ mũthenya wa wĩra nĩ wĩra, na nĩkĩo twagwĩta mũno tũmenye wĩra waku na ũrĩa wĩkaga na challenges rĩngĩ iria mũndũ ahĩtũkagĩra thĩinĩ wa profession ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo thaa ici. Wĩkaga atĩa currently? Nurse. You're a nurse. Ndĩ kidney advocate. Nĩ thomithagia andũ ũhoro wa higo na ũhoro wa ngoro. Ngamabundithia ũrĩa magĩrĩirwo kũmenya science tene na kũhota kũmenya ũrĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno, tondũ nĩ mĩrimũ ĩtuĩkaga misdiagnosed maita maingĩ. So nĩ tũrona andũ nĩ marenda kũmenya knowledge ĩyo, tondũ mũrimũ wa higo nĩ ũtuĩkĩte mũingĩ mũno thaa ici, especially mwena wa Central. Thank you mama, karibu sana. Twina kĩndũ ithaa rĩmwe ũguo, na nĩnjũ ithaa rĩu rĩmwe nĩtũgũthoma maũndũ maingĩ. So Mary aciarĩrwo Mũrang'a, Gatanga ha? Mbugiti, kũndũ gwĩtagwo Mbugiti Mũkore. Nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ 1998. 1998. Such a young girl. Na karibu sana. Wathomera Gatanga? Ndathomera Gatanga. Kinya class how 6. Wathiĩ ku after that?
kuma hau niguo riu tokire mwena wa Nairobi kundu gwitagwo kia Kikuyu Kikuyu oso Kikuyu wikara muikarite kunta mucie ni tuikarite fiu yeah how was your learning experience ya primary kana it was good though ni had na challenges here and there tondu Dereto ni single mother kana tuge mutumia wa digwa oh your dad passed on early okay so the challenges taireko maybe challenges iria mundu ageragira cia kwaga fithi uguo medically ndaciarirwo na ndina miaka 2 years 2 years ni ndari na thina wa ngoro twitaga patent ductus arteriosus ni kugia irima in layman's kugia irima ngoro-ini kalima karia kairo kuhingana hindi o waciaroi gaka kuhingana so gakwa gatia hinganite so ni ndekiro open heart surgery ndina miaka iyo 2 so uria mwana wa kawaida agithaka somehow ni ndamenyagiriro ngithaka uguo no ndakurire wega tondu kalima kau ni kahinganire fiu ni gathingire ni gathingire fiu so ni warikia primary ni ndarikia primary wathieko ngithie high school ndathomagira Ufanisi senior school o ndambire ngithie Kagumo girls ngicoka ngithie Ufanisi high school kuu nikuo ndarikiirie hindi urathoma high school ndina any challenge hindi ndathoma high school ndire na challenge no ndarwararaga no kirwararara ureciria maybe ni kaundu ga kawaida uria mundu anogaga kana maybe ni ndagaga thakame muno na ngero menye thakame no erorira ku no ame ithu agikuntwendete kwa assume tuona kaundu kanini so ndiatekire manani uhoro ucio so ngiendelea gwika atia guthoma kama kawaida ukaigwa uru ugathie thibitari ukaheo ndawa cia thakame ugacoka ukaendelea na maisha then ukagia thakame ringi uguo so erora tu iko tu kwa mwili lakini kuna vile inaonekana haiko not like you're bleeding not like I'm bleeding hata periods zangu zilikuwa za 3 days hazikuwa mingi ati overflow stiari overflow no ri uracoka ukero atiriri thakame ni irora so ona kwi ndagitari werire mamu atiriri ni mukwenda mumenye thakame no irorira ku no ona tutiatekire manani okay so gucoka guthie ati ni kurikia high school ni ngurikia high school wega fiu ona thina wa challenges ya school fees tondu na basari ni ng'ang'anite fiu gwetha so nging'ang'ana so after that ngithie Thika medical ngithomera course ya medical no ngigwa course iyo ndenda something more close to patients tondu niki wathie weka ku ndekire public health koguo riu ngiruta wira miaka 2 ndauta wira miaka 2 riu niguo ndacokire KMTC ngika nursing wathie gwika nursing niki what has inspired you what inspired me ni undu wa mbere reke njarie ma ni ndendaga gukorwo more close to patients ni ndaiguaga ona mbere ndendaga gutuika ndagitari tondu ni undu wa hindi o dad akua ni ndendaga kumenya niki kiratuma kia muragire niki gite ni kidney failure nake but ndiamenyekanire cause so you see alia akuire when it was too late agereiro aikio dialysis the next day no 204 kidney health diary advanced so hedio mekiro ate hedio Kenyatta ari na macini igiri so no ona hedio age ero yari too late because ni misdiagnosed akero arathimo na ndoronekana murimu so when it was too late akambwa kidney ciake ni shatete ciothe so ni ndenda kumenya what's really the problem no ni ona ngenda kumenya what's really the problem we ndiamenya ona nie murimu ucio ni woka ugo ugukorerwa kidney
so riu niguo ndathire na still ni undu wa kureizwo ni single mother na ma challenges maria mageragira o mwana akirero ni single mother endaga akamutua proud. Very true. It's true. So rukoguo ona ni ndendaga maybe thie maju abroad tondo naga ku mundu ni ahota guthukuma wega ekite nursing. So wathie weka nursing ni warekia Hedio niguo riu ngugia ma challenges we shukuru KMTC ni ngugia ma challenges both for school fees na kurwara tondu ni gete thina wa school fees fio no ni ria dira give up no na hindi ria urenda kuma thina ini ndo give up agi so riu ndaigira KMTC ni ndambire ngidifa after ko the first year ngedifa thukuru ni undu wa school fees no ngingangana na ngicoka riu hindi o ndacokire ni ndaiguaga ngihoma ona ni ndaririkana ndi wodire mwe kuhindi kinya ndambagi gutukanirwo ndawa cia murwaru rimwe ngatahikaga muno ngaimbaga nda kinya ndingihota kuria quota ya irio no ona ndira take it serious arafu hindi ciothe wena murimu ukwiraga uria kiria kirathukia fiu koguo ndendete kuria to chips uguo to energy drink handu akuria irio iria ciagiriire so at one point tugithoma horo wa higo kirathie ngerire ti thina wa dad na wakwa tondu dad ambiri kugia thina wa thakame niguo erwe na kidney failure oni mwene ngitwara thibitari ku PGH na kuru level 5 ngiuga atiriri dadi akona thina uyu tondu na hindio ni ndarwaraga so hindio rimwe ndarwara ndagitari agithima HB agikora yari 9 HB na hemoglobin hemoglobin kiasi gia thakame agikora yari 9 then yathima the following day agikora 7 so rathie cukite na ne thiku imwe akiuria asa thakame uguo era chuka tinomo riu hindio niguo twekire kindu gitagwo kidney function test iyo eroraga higo ciaku cira function atia tondu kwi kindu gitagwo creatinine na urea giko kiu kingiruto oko higo ciaku ni ciraruta ndiagirwo gukorwo iguru no korwo ni orana ka thakame-ini gitiraru higo citiraruta so yakwa ikionekana ciguru no hindi o ndagitari ucio na ndangiacukire because giroro ndionekana healthy from the outside hana healthy ona dibete kana ki sign iria cia mbere ona cia mundu ina thina wa higo so hindi o niguo anjiria atiriri maybe ni tondu ranywa antibiotic nikio creatinine iyo ihaicite but ni undu wa history ya dadi ni ngitwara renal unit ni kugweka dialysis na kuria ukona ndagitari wa thina wa higo so ngimwira ici ni cio result ciakwa na twina history ya thina wake wa higo so ngimwona dadi apacire ni undu wa thina wa higo akindwara kwi ndagitari wa higo ndagitari wa higo akinjira ona ndronekana ta wina chronic kidney disease maybe kwe AKI ni acute kidney injury iyo ikoragwo onset yani ni kindu kingikuhappenira all of a sudden and it can be reversed no chronic ni kindu kidevelopaga kahora for a long time na gitingituika reversed so akiandika no nakio akweragi AKI akinyandikira akinjira so ni ndirenda uthii huro mbica tondu test cienyewe citingi confirm wina thina wa higo hindi ni kindu tari uguo hindi yo yari 2022 riu ngithie ngitwika indi nayo ndiathire tondu riu ona ndera mamu nui tene mwagia thina wa higo kana thina wa cancer kana kindu ta kiu muri family ingi andu mecia maybe ni kurogo kana andu meciragia ni spiritual kana ni kirumi nona so tukiuga tereke tuhoe twasiumu maundu macio na nie ngiasiumu horo ucio ndiathire
so tondu riu nie ndambiri kwiyuria nie ndeko mredi ndambie kwira nyambi guthimo thina wa higo ndikota so nasi uria ndariti nake akingora wodi akinjita taicio no bia go practice weta nase ndio dai clinical practice okay akinja atiriri ni wathire go testo ngimwira asa akinjuria niki ngimwira dire ready but she was so concerned akija chukua namba yangu tutaongea ngimwira ni sawa no riu ngirwara ringi ndarwara ringi niguo anjitire akija ko ne biotari ni kugeria uria gwika biseyo for free so ona niwe wandwarire ugekwo ukahurwo bica akindwara oku PGH akigithimo riu ni hao donire rino parenkaimo na ni bilateral ku ni kumanisha higo ciothe ni thiru na ni both higo ciothe riu makijokia kwi ndagitari akinjira riu tondu wina ci ni ndiguthie hivi ngukwaya things as they are wina thina wa higo na ni chronic meaning uguikara naguo for the rest of your life so tondu ndikwenda uthie dialysis ni ihenya what I would advise kwali na ndagitari wetao Dr. Kiapi one of the best nephrologist ngiro kwenda uthie wone Dr. Kiapi ari ha ugiri 5 kuma muthe nduriria irio riaga so ni kwenda uthie kwi nutritionist alafu ni kwenda ugure dawa itago na kinyandikira matawa maingi riu nie ndaikara ugo ngirigwa atiriri nie kwambia ko so ni official your kidneys have failed niwerwo ri ugo ni ndero na ndero day stage 1 no ni stages ni stage 1 to 5 koguo riu nie ndari stage 1 nio mildest iramanisha your kidneys are functioning at 90%. Ni stage 1 stage 1 stage 2 stage 2 imanishaga higo ciaku ni 89 to 60 then iwege stage 3 then kwena stage 3 59 to 30 then iwege 15 to 29 then stage 5 which is end stage iyo ni 15% and below no ndathoma kaundu so matumagira icio creatinine na urea na body weight ku calculate sietago glomerular filtration rate ni akumenya higo ciaku ciracunga at which percent so hidio yari 90% na nikio gwecia diari na science nyingi so na githie na riu the funny thing ni atiriri one of the leading cause ya higo ni high blood pressure kuhaisia thakame na diabetes onicungagirira thina wa kidney nisio one of the leading causes cia higo cia kidney failure even worldwide no kwina maundu mangi no icio nicio leading so no ona diari na icio ciothe igiri ndu na diabetes ndu na BP thina uria urangia ni wa thakame muno so after that ngirwa atiriri ngihingira nyumba wiki ngima ni kugia depression no wamakire werwo ni ndamakire ndero no at the same time na tonda rikaona mamu niwe werirwo oke ahingurire ajere nyume nyumba ni arimu ngithie cancel thukuru ngiharirio ngiro thie na uniform ndaita ucio ndakundihia but ndiwe niki kianyingirire ndeciriri maybe giki ni kiundu tungihoera nona tonda rito mburi-ini cia thinjiro kiki so nie ngeciria this thing I can pray about it nethire na nie ngenderea na maica makwa kuriaga uria ndiraria o kawaida uria urariaga o kawaida uria ndiraria ona ndiathire kwa nutritionist we in denial yeah I'm in denial ona ndiathire kwa nutritionist ngienderea oguo kinya 2024 niguo ndekaga kigeranio giakwa kia final qualifying exam na ndiraririkana ndingika paper 3 ona ndarutirwo nja nigutahika na kuharo riu yo ni akumanisha urea yari iguru riu
Ru koguo na ndaigua ngĩhũma ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru nona ngerekia na ndarĩkia niĩ o ũrĩa ndĩ aggressive ngerekia na ngĩthiĩ wĩra ndathiĩ wĩra nĩ kũndũ ndeikaragia no ndathi night shift ngaigua ngĩganda magũrũ kinya ũndũ ndĩralimb ngarigwo kana nĩ heho na ngasi kinya kwĩ hĩndĩ ndaririkana ndamera nipe time kidogo nilale dakika 10 you were exhausted ndaukiragio 6 na ngomire thaa 2 cia rũcinĩ. Oh no, the whole day. Yani ngeruga nĩ ofu ngaigua extra fatigued kwanza ndina menses he rĩu ndarutaĩra kũu Keno so no kũu nĩ kũraihu na mũciĩ na nini ndeikaragia koguo na ndirarĩa wega rĩmwe nĩ umire wĩra wĩ mũnogu nĩ umire wĩra wĩ mũnogu oya irio na hau warĩa wakoma so niĩ ngĩigua ndaremerero ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ bado ngĩona wĩra ũngĩ ũgathiĩ kwĩ mũkũrũ ndacoka mũciĩ bado ngĩona wĩra ũngĩ ngeruta no ngĩtembea handũ ndathiaga magũrũ ngaigua biũ ndiraremwo gũthiĩ ngahũmaga rimwe ngeria ndagĩtarĩ ũcio akanjoini kĩũrĩire mathaa maingĩ ũguo nĩ nemirwo kũrĩa biũ gũtahĩka ngamba igũcũnga kinya ndĩ wĩra ũkanya tũikarĩte na anda igũcũnga akĩnjũria atĩrĩrĩ na unajua hata nikikuajiri nilikuwa naona uko pale kinya ngĩigota waruta nda ndũrĩ mũruru na rĩu ngiuga atĩrĩrĩ kwandĩka mũirĩtu ũyũ agwĩrĩre arwaru haha nona nĩ atinda akĩnjũri na akanja atĩrĩrĩ thakame yaku yathiĩ mũno nĩ 7 niĩ ngarega nĩ ndĩramenya ndĩrĩ sawa no ngamwaca ndĩ sawa ngenderea na wĩra ngaigua hũmĩrĩire biũ ngaigua nogete biũ mũgongo ũkĩnduraga ngĩkate kwĩ hĩndĩ kinya ndambiri confuse ndawa nĩ njigire ndawa haha na ndiramenya ciĩkũ so nona ngĩona nĩ kũriski arwaru ngĩtiga wĩra rĩngĩ rĩu ndatiga wĩra rĩngĩ ngĩikara ũguo ndĩna depression rĩu nona kĩa mam nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ta wathoma wĩke atĩ thaa ici nĩ ũtigire mawĩra merĩ nona so ngĩenderea ũguo njikarangĩte ngĩambi kũigua ta ndĩraremwo kũhuhia shortness of breath na no ndĩracimu ngauga tokorwo nĩ rĩera rĩtarĩ rĩega but finally ngĩthiĩ thibitarĩ gũthiĩ thibitarĩ ndambire ngĩthiga clinic-inĩ ngĩthimwo ngĩrwo HB yakwa ĩ4 na no ndĩratembea nĩyo nĩ severe anemia rĩu ngĩthiĩ Kijabe tondũ ndaigua Kijabe nĩ kwega ngĩthiĩ ngĩrwo ndĩna HB ya 4 no tondũ ndarĩ na knowledge makĩnjĩra atĩrĩrĩ you need to be admitted immediately nĩguo ũheo thakame tondũ thakame ĩyo nĩ nini mũno niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũndũ wa knowledge tondũ ndamenyaga ndatransfer thakame na ndĩna thĩna wa higo potassium no ĩhaice ĩndehere cardiac arrest nona rĩu koguo niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩna history nĩ ndathimirwo 2022 ngĩrwo ndĩna thĩna wa higo nĩguo rĩrĩ ona makĩhe thakame kwĩ ũndũ wĩtagwo potassium binding ũbaindaga potassium ĩyo ndĩkahaice so magĩthima rĩngĩ higo makiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũguo reke tũgũthime higo na tũcokere test magĩcokera ona makiona HB nĩ 4 na rĩu the worst thing twarĩ na mam makĩni breakera the worst news tondũ niĩ ona ngĩmenya ndĩna thĩna wa higo ũyũ no ndahoete ndece either nĩ weherete kana ona okorwo nĩ thiĩte mũno ndirĩ stage njũru maybe the stage 3 hau makĩnjia you are in your end stage renal stage 5 no na hĩndĩ ĩyo function rate tũtiugire nĩ 15 and below yakwa yarĩ 2 so ciachatĩte biũ oh no hau nĩho mamu rĩu namenya rĩu
ukirora mamu ureciria gwiciria atia akuona na mwana wake ni guthii arathie so mamu hau niho abreakire akiuma nja mamu ambiri kurira kuma hau na hau kuma haria stage 1 cia deteriorate cia kinya stage 5 girode 2% ona ti 15 functioning ya kidney 2% sira function to 2% na kiria itagwo atia na HbA4 tajira mundu ucio ahana atia na no ndiratembea ru ucio niguo thina wakwa ndionekaga kiria nguite you're such a strong girl nejo ni ukumiriria andu maigana no muthi tukirikiriria no mbere ndenda tuikirie tuthie methenite ya mohoro nekataithana uguo na Fidelis Wang'ang'a tugicokereria ri tukwandika ciaku ta twendi uguo. We need to talk to people no mitaani na ko mena mathina macio ma kidney mena ciana cina mathina macio mundu ararigwo ni nako. Fasting, it is not the end. Itiguo na ni condition manageable. Thank you Mary. Ndagwo Mary Wanjiko ageire mathina macio nginya agithie gwika nursing niguo ateithagia andu aria angi. We ohana atia Fidelis Wang'ang'a haha katobe tamukire mohoro ma mathathi tatugicokereria ni mucio tuginota na Inoro FM and once more happy birthday mucio wotugi no utana Inoro mogene motare miaraho mohoro maitha riri ria thaa thita cia miaraho tukwambiriria o kuria gicigo-ini kia ubunge gia Karau kuria mihango ya wikia wa kura ithiite na mbere iceceni-ini ngurani cia wikia wa kura riri muingi wa gicigo kiu rokire gucuka miti niguo gucagura mubunge wa omweru na kundu kuingi wikia wa kura urathio na mbere wega rori cia kumijia mai nacio ikihura miriungo gutigirira ugitiri ni mugacirie riu tuthie mwe kwa nginyagia mwena wa Ngorika tuiguria maundu maikaire mwena ucio riu tukunyitanira na mwandiki witu Patrice Simbili uria urarumanirira na mihango ya ithurano gicigo-ini kiu. Simbili. Fidelis Wang'ang'a thiini wa mucii wa Ngorika kuria dina aikia akura aria marikia guikia kura thiini wa thukuru wa Ngorika na Fidelis Wang'ang'a dina amwe aria maikia kura witagwo atia amari twajitagwo Teresia ni waikia kura ni ndaikia kura na ni ndakena tondu guku gwitu kwina thayu muingi andu ni akenu na niturakena ni kwamurania Fidelis Wang'ang'a ndiriona muikia ungi wa kura wakoro aikia tu kura thaa ici thukuru-ini wa primary wa Ngorika witagwo atia witagwo John Ng'ang'a na nitukenete ni undu wa nginya ugitiri ziona ni kiega tondu ni Fidian Fair mundu ataya kuhara kutoka natia ni sawa na ugitiri waona atia ugitiri ni mwega gutie na thina na kanini Fidelis Wang'ang'a ndiriona muikia wa kura ungi haha witagwo atia witagwo Nancy Waithira ndi muikia kura wa Ngorika ni twakena ni undu wa guthurana tondu githurano mwena wa Ngorika kwina thayu muingi muno ugitiri wa wiyukia atia ugitiri ni ndawiyukia wega tondu ni kwega Fidelis dina muikia ungi wa kura haha na already ni akoro aikia kura na tutwire atiriri we mwenyewe witagwo atia na wayukia atia ndeto ino ni njitagwo Ernest Njuguna kuma Ngorika na thuranagira kituo kia Ngorika na guku thayu twina muingi muno ugitiri Fidelis wina njira iguru muno oguo tutinona thina ona hanini ni tukwamurania na njira ya Ngai akwenda oguo ni gukuhana thiini wa cukuru wa Ngorika thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkalau kuria muingi wiyumiritie na ni waikia kura na acio ndaria nao ni amwe aria makoro maikia kura kuma thiini wa mucii wa Ngorika gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Patrice Simbili. Ni ngatho asante Simbili na atumenyithia mwena ucio wa Ngorika maundu no maragithie na mbere na njira igwete na no tugwithie na mbere na kumenyithia maingi thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira mathaa mugwanja tukumenyithia uria iceceni ingi cia wikia wa kura mihango irathie ona uria ugitiri ugitarie mwena ucio
Tugitigana na icio riu ni atiriri thirikari irarugũririe ikereka ria keri ria uheani wa kigina gia kuhura mbeu njithi Jeki Kianyota. Amwe aria mamukirite kigina giki mwena wa Uasin Gishu ni mataririo ria kimagunite. Sharon Chebet wa miaka 29 augite ni umwe wale mamukirire kigina giki ikereka-ini ria mbere na akihota kwambia biashara ya kwendia mathanduku ma kuiga miri yaku. Salome Murugi ni aratariria. Sharon Chebet. What do you do? I'm a coffin seller. Ulikuwa before that ulikuwa unakuwa broker. Mimi nilikuwa broker. Unasaidia watu. But sasa venye Nyota first range ilikuwa disperse. Nilikuwa na saving ya broking plus hiyo 25. Nikaweza kununua jeneza zangu 5. So that's how I started my business. Ni Sharon Chebet akiaria mucemanini wa kugaya itena ria keri ria mbeca icio cia Nyota guku Eldoret. Mihango iria yatongoragio ni Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen kuria atariirie uria arikitie kugunika. Chebet arauga ati atuire itua ria kwanjiriria biashara iyo thutha wake kwaga wira. Ukizunguka kila mahali ni connection. Na hiyo connection kupata kama una connection. So ikawa siku moja nikasema acha nitembee town nikapata watu wanauza jeneza. Rafiki yangu mmoja akanipeleka pale nikaajiriwa kama muuzaji jeneza. So from that time nika learn the skills pale venye wanafanyanga mpaka nikafungua yangu. Nyina ucio wa ciana igiri arauga ati kuhitukira wira ucio wa kwendia mathanduku ni ahotaga kwihe irio ciake cia oro muthenya oro hamwe na ciana ciake. Tunamsaidia kujikimu kimaisha, bills zangu naweza jilipia. Na kwa mimi ni single mom, maisha unajua lazima nijitume ndio at least watoto wapate. Ona kuhana oro uguo ni arauga ndari na indo cia kuigana gutwarithia biashara yake kurumirira namba ya nene ya aguri aria marikitie kwiyumiria. Sasa hii unapata kununua jeneza ni pesa mingi. Na hiyo production wameongeza bei, tangu vitu ipande bei pia vitu ikaongezwa bei. Na mimi bado ni mdogo, ndio nimeingia tu, sijekaa kwa muda mrefu. Pale nimekaa karibu miezi 6. Na hiyo kupata hiyo vitu zote mara moja si rahisi. Napata mteja anataka sanduku kubwa na mimi sina ile executive, niko na hilo ndogo ndogo. Napata client tena anataka gari na mimi mwenyewe sina gari. Sana lose client. Ningi Chebet ni ogirire kuga ati andu a family yao oro hamwe na arata ake ni makoretwo makimumenereria ona makamutiganiria kumara na wira ucio, no akauga ndagukua ngoro. Wale kutoka familia wengine wameniblock, wataki nijihusishe nao juu ya biashara ninayofanya. Community ngiete na mbere kuria mbeu njithe matigacagure mawira. Ujumbe wangu kwa vijana anaweza waambia kazi ni kazi, bora usijihusishe na kazi yenye iko illegal kama kufanya usherati, kuuza dawa za kulevya, kuiba. Atongoria a mbeu njithe kuma kaunti-ini oro ino ni magathiririe mubango ucio wa thirikari wa Nyota makiuga ati ni urikitie kuerera miturire ya mbeu njithe aingi. Nyota program inahakikisha kwamba yule ambaye ako na ndoto ya kujiajiri ya kufanya biashara ako na ile startup capital. That startup capital is actually a game changer to every young person in this country. Na Chebet agathie na mbere kuria andu a wendi mwega kumuteithiriria niguo ahote kwandandura wira wake. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Thita muthikiririe handite wega na ndagika 11 mucio tuginota na Inoro FM
Thank you muno kundu gwitagwo Tulaga Sako ni ithu mathikireirie. Teacher Waiharo asante sana. Helen Magnesius andakwana ona wewe thini wa mitambo. Steve Touch asante sana. Olivia Kefasa thank you muno. Niko ndani ya mitambo tena sana. Wakamano wa Kirere ona wagithika sana wa matha. Tunadeka ta 20 uguo nicio twenda kunegera kairetu gaka tuna ko thini wa studio. She's a fighter, she's a warrior. Na rero ikana mundu toyo kaigwa ni aromiria mundu ungi noge na ukenda wikaranga nake niguo we uraigwa kinyete mwisho ringi we wina nginya murimu toyo kana thina uyu enaguo ona we korwo ni uramenya hena andu mararwa na makawina kana makahotana 22989 nina baito SMS ogethie mweno cio no twaririe Facebook live Inoro FM, TikTok Inoro FM ko wothe YouTube Inoro FM ogethie mweno cio ni gutunyita reke tumenye we Thursday yako ira gutwarithia atia reke tumenye we uratomukira na njire hana atia no uratomukira we mweno riku 22989 ajitagwo wakarite mucio tugino tara Inoro FM. And once more happy 23rd birthday Inoro FM. Laishi thita tondu na ndagika 10 twina wajiko kinya kindu thita na ndagika 30 gwici 20 reke tuthomio wagatu reke tumiririo reke tumenye ati wira ni wira chiratire ciko gaitu ati washoka thibitari round 2 wakorwo kiuma round 1 ri thina waku wa kidney wari stage 1 washoka ria keri wakora we stage 5 in fact functioning ni a 2% na yo HB ni 4 ugo ni kuga mwiri ucio uhana atia mwiri ucio kurigana na mundu age expectire ukorwo na ndwahota gutembea no ni Ngai ni ahete grace ona tha ici Ngai ni ahete grace so ni ndahota gutembea ona ndagitari makindora matie cira-ini ni ndirero ndina mathina mau mothe no riu ni ndakiadmitiro ngikara ko 1 week hindi oni preparation tondu riu waonekana ina murimu guikanagwo the whole of your life ni kuri andu metao palliative care makwaragiria makorio guikana murimu ucio uria muturiro waku gucenjia to ni ucenjagia halafu riu ngikoro ndina kwina ndagitari maroka magathima uguo to no ginya uheane consent niguo wikiro katheta katheta wetumagiro niyo ikoragwo access ya dawa ya gwika dialysis ya kuruta giko kiu ukona fistula ukona katheta temporary na permanent. Fistula ni itimurimo fistula ni kiria ni mundu anyitithanagio mikiha atari en veini kanyitithanio haha guoko undu urihota gwikiro kuruto thakame using that fistula then catheter mostly kirago haha so iyo niyo etumagiro guthambia thakame reke nguri atiri Naomi innocently mundu ena murimo wa kidney ri niki mwiri utahotaga gwika mwiri rimwe ni kuringana na hinya waku hari ukinyite tondu mundu ehagiro different ways kwi mundu gukora ena end stage renal disease ona sura ni thukite fiu mwiri ni uhinyiririkite fiu and then ugakora kwi mundu takota kuruta wira kwina andu ma affectago kinya mwiri physically tondu ni affectaga kinya mahindi ugakora mundu ni ambia ku deform mundu ni ambia kuinama ari straight ona ni abiko inama andu amwe kinya ni mathia wheelchair-ini so it dependaga na uria mwiri waku ura react o toria mwiri uri reactaga na dawa tha ici no tunywe dawa nawe ugie na reaction na ni ndikage na reaction so na dialysis na kidney failure korago uguo it reacts with people differently no ru nikio tari twiraga mundu atiriri dawa ici ni cire goro ici supplement cia mahindi tondu ni wirago unywe vitamin D na calcium supplement vitamin D ni tondu riri higo eno function imwe ni ku produce vitamin D na riu higo eno ni kwa
So vitamin D no ndungikira dialysis ni tondu dialysis ni ya guthambia thakame irute giko kiria toxin itairo ko mwiri no hormone ta ya erythropoietin yo ya guthondeka thakame na vitamin D no ya mahindi iyo ndingi produce so rimwe ukoraga turatheco erythropoietin niguo ikuhe thakame it's like an artificial hormone halafu iyo vitamin D wagirwo kumenywa niguo irugamirire vitamin D no higo yaku itara produce so wagirwo kunywa vitamin D yo no nywe calcium supplement hamwe nona so na nikutwekaga biochemistry maybe quarterly a month biochemistry niki ni kuthima kiria calcium iganite atia tondu riu nyingi no unywe nyingi ikurehere mathina so ni wendago ugathimo level icio cikamenyekana cihana atia so hindi orathimo ni unyuaga dawa so wagiro unywe vitamin D yo no unywe calcium tondu vitamin D no tio ya mahindi vitamin D no ni agutuma calcium itweke absorbed so wanywa calcium supplement na wage kunywa vitamin D gutiri undu ureka na dawa icio cigoro muno so niguo najugaga atiriri murimo wa higo ni murimo wi goro so na andu magirwo wona mundu wa higo ukamu support haria wahota treatment ikoragwo ihana atia like support ya thirikari uguo kana gutritwo tari murimo wa bit special ri ni ukoragwo ho na mundu anganganaga kivi yake hau thirikari ni tuteithĩtie tondu tari for example in terms of dialysis dialysis urihaga wagirwo kuriha 20 per week you go for dialysis every week every week ideally according to WHO yugagagirwo guthie dialysis thrice a week nona tondu riu ndungi compare mundu uria higo ciake cira work 24 hours na we uranidi only 8 hours kuthambio giko kiu but now sha thaisi irihaga 2 dialysis sessions no kwi mundu uria urahota ni arihage yo ya gatatu cash no riu andu aingi matihotaga so mathiaga twice a week so twice a week sha ni hota gukurihira iyo dialysis so tutiriha dialysis no riu ya ithimita ici ndirauga cia biochemistry na maundu mangi gutumwo ni ndagitari na dawa icio wiguragira cash tondu riu kurigana uria ndauga complications cause different kwi mundu gukorwo na mathina maingi kinya ascites ku ni kuibada mai makaibada kana kuiba makayuko na mundu the head is looks swollen iyo ya head gukorwo swollen ni tondu kwi mundu tathugumaga so mai maka accumulate tatwire wina kidney failure kana wina thina wa murimo wa higori ni uthugumaga kwina andu mathugumaga na kwina o matathugumaga but andu aingi ni aria matathugumaga andu aingi ni aria matathugumaga so hindi orathi dialysis kwi kindu gitago ultrafiltration ru iyo niyo irutaga mai itago UF ukaruta kiasi kigana atia kia mai so nikio utana ingira dialysis uthima okiro no kiuma gathima okiro tugaga kwina dry weight na weight ino o accumulated mai niguo nasi ahote ku calculate amenya atiriri hindi no utarari dialysis ura accumulated mai maigana atia niguo agakuruta nikio ona mundu atathiete dialysis kwina omako maibete uthio maitho maguru no ru kwina ngitagwa ascites weibagada iyo ndingiruto ni dialysis rwe ikago tapping ugathio ugatheco hau ukaruta mai so no yo ni bei ingi tondu andu amwe ni kinya ni marihaga 100 kuruta mai mau maundu ni maigi na tuthiaga tukithomaga muthenya muthikiriria tariu ni ndikazi ni yakwa by the way koragwo na issue ya kidney na guko India currently na ndwangaga micii tetatu ugo gakora ucio wina icio ya kidney ndiramanya nike murimu ucio ni wongererekete muno so tukiaria haha ri hena andu aingi muno marahutio na hena nginya mwana kenyonete online retwa Josephat ni muonete mwanake weho mweru na onake no mathina macio ma kidney failure maramugia riu ri Wanjiku ri
thina yo wa kidney hena thina ngicungirie mwiri-ini wako hindi yo ndauma Kijabe nindekire mathina maingi muno to hindi yo nderwo ati nyambio immediately dialysis it's an emergency dialysis tondu na potassium yakwa yari iguru hindi yo na ru potassium iguru no kugie cardiac arrest ngigia ndagitari na ru hau ni ndenda kuga atiri nikio ndireka awareness tondu utari na knowledge no udeceive ni andu ingi muno wi murwaru ngia ndagitari wanjiri atiriri we athomeire Germany agathomeire ko ati narona thina wakwa ni hormone so hormone icio cingi liver no cirujuvenate kidney ciakwa cicoke no mo so ithui tuki sign live against medical advice tugithie ku twathie kou we ari hagia 1.5 million agitwira ni agutwikira therapy na ngeka therapy yo like 2 months ndeka therapy yo 2 months ngiambi kuzindiro ngiambi kuremo kuhuhia ke ngimo text ona ndiakomaga toro ni ndarika those 2 months ona sister yakwa fosiro kuma thukuru niguo ma exchange shift na mam kuni massage riu ndathie ndathi mo potassium yali 7.9 na idea ri agirirwo guthie to 5 yagirirwo ko 3.5 to 5 na yali 7.9 no ne one kujuraga yajuraga riu we ni ndare mo kuhuhia ndagitari ucio akinjira atiriri endo uangaliwe ufanywe x-ray ngithie thiftari eta PCA Kikuyu ngithimo ngionekana njiuire mai around the heart ngoro-ini o ire ari ndwaru wi munini njiuire mai kiria around the heart na ni undu wa strain yo ya potassium gukoro iguru na thakame thi ngoro ikineneha oh my god ngoro ya neneha nie ngihuria mundu ucio niu ndikimwire result iria ndirona no guthima thimire thimu orire oguo so ari koni mani na akorirwo aturia 500,000 oh no akorirwo aturia 500,000 twathi kou ndonekaga riu we ni twambie riu gucugurika tondu riu thakame ni yagwite ringi yari 4 riu tha ici umenye A4 potassium 7.9 ngoro ni yo ni nenehire riu ni ona ngiadmit ndathire casualty njikirito oxygen njikirito kiria yani njirito ndirathie HDU immediately na riu ni ona ndi hau we ndi indi nayo ngamera ni ndi na ndagitari urenda ku rejuvenate kidney ciakwa ndirenda dialysis ni ndaregete dialysis fiu riu koguo ona ni kuhenerio ndahenereirio na ngwĩcia hĩndĩ ĩyo tondũ ona urea yakwa yarĩ 50 plus ni kwĩ hĩndĩ urea yathiĩ igũrũ ĩkosa ikĩndũ ĩtao uremic encephalopathy ĩgathiĩ brain-inĩ so kuna watu ni kwĩ hĩndĩ ũkoraga kinya andũ nĩ mahetwo gĩtanda-inĩ nĩ ũndũ wa urea ĩyo tondũ hana ta maindi yaku yathuka so I think even that time I was not okay mentally rĩu ndirero atiriri ru ni ndero adimito ni ndegire fiu ru ngiabikora ndagitari ni nyona andu mathi dialysis ntamachiza yakenje atiriri thisi waga uthi dialysis ona ni ugo guchizi fiu nona ru ndaikaraga na oxygen na rebreather iri amwiso fiu na already ndirero ati ndina heart failure already ndirero ndi end stage ona ni maugite ndi muru fiu oh ima ndiakora moni endokira after 1 week ikarire wiki imwe utagukira moni endokira ndari bedridden kinya guthambio gwikioro kira kindu moni endokira moni re ngai moni re ngai tondu ndari na 34 kgs kilo 34 ndajugeta fiu riu imagine ndina 34 kgs ni ndahuririo matawa ndiraria wega potassium ni yo ni haicire riu wena kilo cigana thaa ici reke ndige kuga no ndire muru ni ndahaicirie so currently ngoro yaku iri na condition ngoro yakwa ina condition tondu nderirwo condition yo ikari solve after deco transplant. Oh, you need to do a transplant? Yeah.
nderirwo ikariso when I do a transplant tondu no ameona hindi oreka dialysis ni ngoro itumagira gupampu thakame unaona tondu ni ona ndingikira fistula iyo tondu ithia direct to the heart no iwaseni. So dialysis yako ikoragwo ihana atia? Dialysis yakwa thiaga maita meri per week. So rugero atiriri I need a transplant. Atiriri Naomi, experience ya dialysis ikoragwo ihana atia? Is it painful? It's not painful. Okay, adu mona atare painful. No hedio we masini ne ndoigwa ruo. But as any other medication ni gukora ona side effect. Kwe mundu kuma ni arauga ni arario ni mutwe tani ni ndio ni mutwe muno. Kwe mundu kuga ni aigua akihithira hinya maundu ta mau kwe ndio kuma we sawa utembe uguo icio nicio challenges isikorago riu currently tatu yatiriri campaign no reka niriko campaign thaisi Mary yagwita Naomi Mary ni yako create awareness to the community ni undu wa maundu mau gereire maundu ma ngoro maundu ma higo ni njikite research nyingi tondu you see like actually me as I said diari na thina wa high blood pressure diari na thina wa diabetes na those are the main cause no kwina thina ungi witagwo genetic genetic disorders kwina polycystic kidney disorder kwina like Alport syndrome iria andu matatwikaga diagnosed here in Kenya mostly so then kwina thina ungi like in terms of structure of which taruni igikamenya ka thina wakwa ni misdiagnosed na mirimu mingi muno kinya ngero ndina autoimmune of which diary na by the time ndeka biopsy yari limited tondu already higo ni shrinkete so thaisi kuligana na study yakwa ina query it's not confirmed but it's a query ge conclude maybe I'm inheriting a structured disordered kidney hedio ni riria riri kwina thina uyu wa genetic unyitaga andu maybe waciarirwo na higo emwe hau ona ni onde athomithia undu muno tondu ni nyonete news ni andu makiuga atiriri ndathire thiftari ingeko maybe CS after CS ingeko andi na higo emwe ati ni ndarutiro higo no ngamoria atiriri no amenya process ire teka kuruta mundu higo na go test na gwika maundu mau mothe so ndungiruta higo uguo yes maybe kwina some few people magethaga but si vile watu ana normalize so gerado atiriri ona mugikaga check up ithe guthikona check up yo thia ya mwiri maybe once a year or something make sure no ahuro bisa ya higo umenya kana ukona higo emwe umeka ni ukona tuhigo tunini umeka ni ukona higo sietago hosho. So I should not wait for symptoms now. Agai Mary usianitoke kwa akili tokinya jeterere dariri Mary kwena ingi cietago hosho higo cia kwithe citihana go ta bin ruicio scosi nyitanite haha bottom so icio higo wina emwe kana wina tutunini kana wina hosho ukoraga atiriri ni undu wa mundu no mwakorago na higo ina 1.5 million nephrons kana 0.8 each nephrons nicio citeithagia kufilter waste iyo cihana gicungi nona so hindi no ciaro na disorder no higo eo ikorago na few nephrons so nona by the time urathie ugakura with years higo icio cithia cikinogaga cianoga cigaska so ugo niguo murimu wa higo thio develop it and you remember tondu do we na thina wa higo ni ukulivale a lifestyle iri ngi affect higo ta maybe kunywa njohi ta maybe kunywa dawa cia over the counter icio nicio turarega muno antibiotics ate waiguo ukathi antibiotic kinyane kinyora igwa homa na homa ti akunyura antibiotic ugathi ukagura antibiotic haya kwina ndungi ici ne NSAID cietagwo class ya NSAID cia painkiller
neta brufen diclofenac ugakora mundu arathia akauga ndi harĩ o nĩ mũtwe brufen kwanza brufen nĩ cinyuo mũno na icio nĩcio cithũkagia higo so nona angĩkorwo waciarirwo na kahigo gaka kamwe ugacoka gakahe trigger niki gagwikaga guthie kanogete nona ka develop kidney failure no ko ni kamenyekanire ogiciaro nona ni uko avoid trigger icio and you will work with your nephrology doctor nona arafu ru murimu ucio wa genetic disorder ya structure uko genetic nikio wonire dadi arwarai ona nie ndarwarire nona no korwo ni twari na knowledge hindi yo ni ingia testro de munini jero maundu maria gwa avoid na jero trigger siria go avoid and jero in case I would need a transplant ona digati dagingira dialysis nona so then kinyogiciara mwanai ni uko akwithio genetic doctors nephrologist umenye uri ungiteithio mwana waku ndagakorwo na murimu ucio wa higo so no ungiaga kumenya ni kuri genetic disorder yani murimu ucio koragwo atiriri nona andu aria ma albino kana dwarf ithe duona ataru ukugiko kwanyu kwina thina wa albino kana dwarf because it's genetic kuna high probability ukiza mtoto anaweza kuwa na hiyo condition, anaweza pata hiyo condition na mtoto wake pia same as this condition ya genetic disorder oko mwali na higo nini ona kwina high probability mwana omwe kana eri ni wakogia higo nini but the good thing about these genetic structured disordered kidneys is because aya diabetes magikiro higo enge kana ya lupus nephritis ino ukoraga autoimmune ira attack its own organs ni ugukora makiheo higo enge ni marero you have to manage diabetes ndo diabetes is affect the transplanted kidney no we waciarirwo na disorder ya higo ni todo iyo higo yaciarirwo nayo niyo yari na thina your success rate ya transplant no iko ye high todo ino higo aheo gutire kindu kirame attack unless ru indo icingi cia infection and everything infection reinfection yeah okay thank you Shiko hena kaire tukarare gukugucia ne kara digire trema ndaki gweta ritwa riako ena kaire tu ikarete o hago ikarete ngani kana digire ka Gusia ndeta na ritwa ndireciria oko God is good, God is great na nijwe he mundu ringi ungienda kwaria nawe ringi no wakumiririe ringi ndagitari wi handu aramenya I work with such patients ringi no wende nginya kuria ciuria igiri ithatu ringi nginya no wende maundu maingi na tondu na andu aingi muno maraguthikiriria ri nyukuma he namba yaku ndijuge unataka aje na tu rekwa tungikuona social media mundu ungienda reach out to you ri angikuona atia Facebook Jetao Shix Gethenji very good TikTok Jetao Shix Gethenji Instagram Jetao Shix Gethenji bado na bego follow right away TikTok wajira utagwo Shix Gethenji kana bego saria Wanjiko 35s Shix Gethenji Wanjiko 35s Kenya bego fororo leo niguo tucaria aria tugukana uko ndana kuona handu ndakuona 6 Gethenji the meantime muthikiriria ni njui he handu wathoma he kindu waigua 6 Gethenji uyu hahorore eko hena kindu ngienda kumuria kana ndu ngienda ginya kumwira ungithie mwena ucio ni ukumuona ino ina 49.5 Ereko Jetao Wanjiko 35s take ujaririe profile iyo roriu niguo tugufollow tucemanie nawe mwena ucio nya mundu ngienda gukorwa giteithiria in one way or another ukorwo kereria Shiko na njira. Asante sana mami kwa kukuja and everything will be fine. Na namba ni 0735 yaku 95 526 072 07 95
526 072. Thank you mami. Yeah. And all the best. Inya kaida ga transplant ga kinya kai athie nawe. Maundu maku mothie mathiete wega. Umejipata? Nimeona. Etagwo Siko. Etagwo Siko Mere Wanjiko. Mere Wajiko. Nyire tware uria akiria ndimenyaga ni kiria cikire no sawa. Njitagwo Ruthu. Ruthu ri. Mathainlo wake etagwo atia? Naomi. Ethi andu maigana na makoigwe makoinoro. Ageithia andu maigana na maraguthikiriria ringi ni makumenyaga ni uroka iguo kione riri gwa kuinuka. Ngwenda kwamba kugeithia mam Agikuyu. Ni ngwenda kugeithia sister yakwa etagwo Angeli. Ni ngwenda kugeithia committee members yakwa. Na ni ngwenda kugeithia murata yakwa etagwo Monica. Ni njui ni aranjindorera. Ana ni ngwenda kugeithia fans yakwa othe aria mathikagiriria aria mafollowaga Facebook. Na ni nguga atiriri tumenyerere higo citu. Wow. Very important. Tumenyerere higo citu. To reduce kiria kunywa muno. To ni njui kuu nikuo turemereirwo ta Gikuyu. Alcohol. Alcohol ni cungagirira mathina ma higo sana. Oh my God. Na smoking. Kinya smoking. Na riu centro ni kwa tuiheiro ni undu riu turaria kiria turanywa njohi and you are not taking it in the right way. Maybe occasional kanini ukanywa mai gatagati no riu tunywa nyingi o rimwe gutororikia nduraria na riu ni ra affect higo na ka affect ni most of the time. Arafu riu ona kwaga guthimo high blood pressure ugithie na kugicaini gukora andu aingi pressure kireire mwiri na pressure ni silent killer. So reke andu marore lifestyle yao waru to avoid kuria hindi ciothe. Waru. Ni kuga turore kinya kiria turiaga turore kinya kiria turiaga mai tunywe kwa wingi ona kinywa njohi nywa mai maingi. Arafu umenyere kuria balance diet, vegetables, kaugali, kanyama, uka balance diet ndugekire waru hindi ciothe. Arafu tumenyerie guthimago niguo tukareduce mathina maya. Checkups nicio cia bata muno. Checkups nicio cia bata because so many people are getting misdiagnosed. Kaigwa mundu ni agia cardiac arrest ni akua na maybe arari na thina rakireire mwiri. So na tugiethaga bia ireke tuthimo. Thank you. Thank you mami, God bless you. Na iroga fatara ri ama phone call away. Thank you. So, do you need a hug? Yes.
ogiteire moyo wakwa ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa itangĩnyona ira mathagu-inĩ maku we Ngai ira harĩa itangĩnyona. Itha mathagu-inĩ maku we Ngai hitha harĩa thũ itangĩnyona tagwo Joinga Roya rwĩtagwo hitha mathagu-inĩ thaa 7 mũthikĩrĩria ĩtigetie ndagĩka 18 mũciĩ tugino tana Inooro FM. Good afternoon kwanyu kuhana atia wa mathaa no ũracimatha kwanyu gwĩ thayũ mũndũ thoko-inĩ thoko itiganĩte thoko ya kũndũ gwĩtagwo Mũthurwa Kariobangi North Market Gĩkomba thoko-inĩ Uhuru Market Kenyatta Market Umoja Wana Market kũrĩa mwena wa Mũtindũ kũu kuhana atia gwĩ thayũ Gĩthũrai thoko-inĩ kuhana atia Kahawa West kahawa Sukari kahawa Wendani mwena wa Ruiru kũrĩa thoko-inĩ atumia hae kwanza mwena ũrĩa wendagio itũngũrũ nĩ mageithĩke sana mwena wa Thika harĩa stage harĩa matatũ ikuagĩra thoko icio ciĩ hau nĩ mageithĩka sana thiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo kũndũ gwĩtagwo Makongeni kũu kuhana atia ingĩra Kirinyaga County no ũtanagira Kirinyaga hĩtũkĩra harĩa Keno mwena wa Keno nĩ mageithĩke sana iko wĩ mwendia wa thoko na wĩ Keno wĩna gatuka thoko-inĩ kana wĩna gatuka kũndũ gwĩtagwo Keno atawesalimika sana wĩikorokete ũguo nĩ mahĩtũka Kabiti nĩ ũcio wĩ harĩa makutano ma Mwea atumia acio na athuri acio marendia nyanya hau barabara-inĩ acio marendia waru acio nginya mararũgĩra ngari ĩgĩthiĩ nĩguo mendie ona nĩ mageithĩke sana anake acio marokire gwĩtũma acio marendia nyanya makendia nginya hoho harĩa makutano junction-inĩ wasalimika sana bara ĩgĩthiaga Mwea kana ĩgathiĩ Embu County aikorwo wĩ kũndũ maeria macio mwena wa Mũtithi mwena wa Mwea mwena wa Ngurubani na kũrĩa Samson Kona kũndũ gwĩtagwo Kanjirũ nĩ ũcio thiĩte we pia yothiete Embu salimika sana wahĩtũka rĩrwa Kavingasi nĩ ũcio kana Rũpingaze rũnĩ Rũpingaze ũkĩingĩra Embu County mũndũ wĩ Embu nake ageithĩke mũndũ wĩ thoko-inĩ wĩna gatuka gake mwĩkari wa Embu County aketheka sana mwena ũngĩ wa Kirinyaga hena andũ mekagio hena andũ meharĩa Sagana ũngĩamba toguo na barabara ya Kĩangwacĩ nĩ ũgũthiĩ ũguo ũkinyio Karatina ũngĩthiĩ ũngĩ naguo nĩ ũgũthiĩ ũtũgĩkagio ũingĩre ũguo ũthiĩ Kutusa na no umere ũguo thiĩ ũkinya nginya Samson Kona
Hauni magaitheke sana fana gere haria opposite agefara keria egia guthie kondo gwetagwo Kiberaza ni wona gefara keu ikigathiaga gukwetagwo Gicogo onacio ni magaitheke sana ni Central Kenya mwena wa Nyandarua ona kuni magaitheke acio ni mararia umothe ene muno muikari wa kondo gwetagwo Olkalau yo ni constituency umothe nirio mena by elections acio. Salimika sana Olivia Njoki Burunda kuona itheka sana pano elo wainaina agaitheka sana mundu witagwo Njorogetro Kadero ndakuona na nidona MC Kaparo Senior Helen Magnesius ndakuona aga muhikio cio ni anyingiriria ngimakawa no ritwa ria ndirakweta kagwire ulirwo ni wonago Lama goja tigetia kuata ne kumagara turamagara getha giatherereka ko inekerera tukabakora kire antifidelizo ngangaro kagotwera thutha ucio ne ngoya thimu ithatu tu rekemenye ground kuhana atia rekemenye Naikuru kuhana atia rekemenye Mombasa Eldoret ko guothe kuhana atia reke tumenye Nyeri mwena wa Nyahururu mwena wa Nanyukie ko guothe reke tugicokererie tuke tumenye kuhana atia. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidel Zwanganga aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ mũndũ ũmwe gũikio ngono mĩhang'o ya ũikia wa kura ĩgĩthiĩ na mbere mwena wa Olkalau. Ogiteri kugacirithio na njĩra nene mwena wa Olkalau borithi makĩamba nyambo cia gũthũrima ngari na mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ gũkaya nĩ moritũ ma wagi wa mawĩra macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Maitondo gĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itune njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Ithe nĩ mũhiki mathako, ithe nĩ mũhiki kĩrorerwa. Mũingĩ ũyũ kuona ndamũkorire mba ĩmwe Mũrang'a ya mĩhehu. Akoya thimũ igĩrĩ peke yake nĩguo tumagare rĩu tũthondeke mũthenya wa Thursday nĩ wathira. Hi. Yo. Anake mũndũ wa kwega mũno gwĩ thayũ. Ani ngakena nĩ gũkũigua getokia ide gũkũ mwena wa Maithori Ithathatũ Bahati na Kuruka ũcio. Hana atĩa my sister? Niko fine, thank you. Ngakena nĩ gũkũigua. Thank you. Ũrĩa gũkũigua twĩna thayũ mũingĩ biũ tũtikĩroretie maitho marĩa kũrĩa Karau. Kũu nĩkuo tũrĩ ithuothe na nĩ gũkwagĩra. Nĩ mũnene ithuĩ kĩrĩa tũrahoya wa Karĩndĩ witũ rĩ.
no thayo muingi kinjire mundu gwitoma ina maguru na thia ngoma na bita githina moke hanike iyo mairu ithathatu teo ni wakarindi. Thank you. Renda thimu ithatu yo ni ya Brent warikia nayo yaku yaingira niyo nguo yeri ya keri tucoke turikie na ngemwe guthikiriria ground tumenye mwena ucio kuri kana kuri ori kuhana atia. Hai wakarindi wa ndithi ti wa ndithi we nawe ndunginje toguo kwanza muthenya pole ate wa ndithi uga ndeithi gai uga ni we kwanza uraje toguo muthenya oi wakarindi uga wa ndeithi ti wa ndithi asama wakarindi wa ndithi ti wakarindi wakarindi wa ndithi na ti ndithi ma kwanza ndukana uge ndithi muthenya ringi oi pole sana wetagwo atia egethenya kuma hiro titi boroi wajeta ndithi ndaigua ndahoka rimwe aja ne kanduga gateretha wa karinde witu gona atia baba guku gutire na uru wa karinde weko ne turaguthikiriria wega guku na tukwendete muno. Thank you. Geithiria Peter Githina na Stephen Ikambai na ithe wa Gaceri wa Oromagogo othe magie na muthenya mwega na kuria gwitagwo All Karauri. Yes. Ne turahoya Ngai agitongorie githurano kiu. Thank you. Akorwe mbere itu. Asante. Mahinda mega. Thank you baba. Ucio ndagika defamation. Ona de wa karinde wa ndithi. Ona bathi akigua ati he mundu mwitire ndithi muthenya ri itiuru. Hello. Ndathi mwingi mwe Olivia Kefas ndakuona sana Steve Touch thank you muno. MC Kaparo Senior. Hello. Wana there, George Mohia. Happy birthday, darling. Good to hear you. Ndakena nego kuigua baba. Ngai akurathime na akwagerithia birthday yaku. Na acoke akwongera matuko maingi ma gikeno na thayo. Thank you George witu. Tagwo atia? Tata Muthoni Thank you George Mohia witu. We love you Okay. Madam Ngwithio koragwo haha nja wa Royal Media witagwo Jerry. Koragwo na gatuka hau niyo twendagiria magumu. Twendagiria mathambu hau kidogo. Hello. Wa karinde. Ni kwega muno we mwega? Ndi mwega. Wetagwo atia? Ndetagwo Wangari. Wangari weko? Kuma Kambarari. Aha.